Reungo ukiona ni utwikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio mutho ni uiguite ukamuhuneria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritu kaguthia watwikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritu kaguthia watwikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi Inoro shesheni hakuhe nawe. And the Artist of the Year Award, Guardian Angel. Thank you very much. Asante sana. Thank you muno. Iyo yuma tafarira ya gukera iria twakorwo tugitwarithio wega ni mundu gwitwo Ndiritu Waihura njamba ya wira ni mauma na mheshimiwa women rep wa kuria gugwitwo Laikipia na ni agikorwo agituhe maundu maingi muno megi Laikipia tugacokia ngatho muno. Asante sana atongoria itu tondu inyue ni inyue mugitwiraga uria bururi uikaire mugatwira uria politics cikaire uria ugima wa mwiri uikaire uria githomo giikaire uria maundu mothe maikaire tondu inyue ni inyue mugikuhiriirie haria mbere tugagicokia ngatho muno ni undu wa gugiuka gukinyitanira na ithui guku ni kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe ni nani ni doka tugaga ati the end of one marks the start of another one. Riu ni doka nigetha tugikorwo tugikira curia nawe ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hwaini mwega ni honokete na matuine no ndirathie thabari ya matuine nditigite uguo no nguthie no na ningi titha ici ndarora uguo ngona ni rikitie kwihanda thaa thita na ndagika 8 ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira ceceni hakuhi nawe Inoro ceceni hakuhi nawe tugite ni ithuĩ nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni muciĩ wa tuginotana Inoro muciĩ wa tuginotana kuma guku ceceni hakuhi nawe Inoro FM turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ muti munene ikoretwe rikegunye kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutete wira wa bata maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana
nyambotete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndenyeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndenyeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no njetereire ĩkĩarũe aembere ene na moko na njĩra harĩa gacũmbere nĩndĩrona Jesũ no njetereire no nginya ndĩkie rũgendo aembere namo na njĩra arĩra uge harĩa gacũmbere nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkie rũgendo aembere na moko kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we wĩ mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we wĩ mũtoria ndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkie rũgendo aembere na moko ndĩrona Jesũ niĩ no anjetereire ĩkie rũgendo aembere na moko make na njĩra ugarĩra gacũmbere nĩndĩrona mwathi wa anjĩra no anjetereire no nginya ndĩkie rũgendo aembere na moko make merĩ
nikumbatie kwa mikono yake. Haye naseme nikumbatie kwa mikono yake. Naseme nikumbatie Yesu kwa mikono yake. Shangwe kwa wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Pale kilele namuona Yesu. Kwa mikono yake. Naseme na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Na mimi nifanye nini? Nimalize salama. Nikumbatie kwa mikono yake. Naseme mimi mshindi. Thank you very much. Asante sana Dr. Sarah K and Shashan team. Hau ni haratugia muno kwa jaithu gikuyu Shashan team. Thank you muno. Asante sana ni rwimbo rwega muno rwitagwo Gacumbiri pale kilele. Rwimbo rwinitwo ni Dr. Sarah K. Cio ngane wetu rahota gutamuka muno. Na rwimbo ruru andu ni mambiriirie kuruina. Aini aitu ni marageria muno kuina rwimbo ruru. No please, rwimbo ruru rugithi gukinya haria muico-ini ndiikane ngota kuhataimithia haha uguo muico-ini haha rugithi gukinya haha please ngutaimithiririe haria itarenda atiri haria ndenda gukuhe mukana haria andu ndenda gukuhe mukana haha uguo aini aitu please na ndikire na uru na inywe haha ni rugithi guthiririkira haha no nginya ndimuhe mukana Hau. Jipe moyo dada, jipe moyo. Hau. Please aini aitu ni murageria muno kuina rwimbo ruru na mukaruina wega fiu nona hakinya haha gukaya ri mutingihota gukaira ta Sarah K ni muratumakia tundu muroka mugatwatakio rimwe please wachaneni nayo inaigu kukungi guothe ni muraina wega na turako tutwaranite wega muno mwakinya hauri ai guko kungi guothe turako tutwaranite wega tukakinya hau twarana hau please wona mwaina guko kungiri hau ha tigai wachana nayo tiganai naho nigetha rwimbo ruru rukorwo ruri na cama waruo o uria ruhana o uria rwagiriire o uria rurainirwo ni muramakia kwa jenyu murathi kuruina kanitha-ini na ni kuri atimia akuru matari maraigua rwimbo ruru na athuri akuru matire maramenya niguo mwene arakaira marecia ni rwimbo rwa ibuku na gutire rwimbo rwa ibuku rukayagirwo pale kilele please wachana nayo hiyo watia mwenyewe ona hari rwimbo rungi na wainia mugithi meka mahitia manene muno ruru rwa karibi ari augaga ona mutigacoke kuina wachana nayo wachana na hiyo
Hiyo nayo tuachie Karibi. Hii nayo tuachie Dr. Sarah K. Hey! Mutigashoke mutigakinyage hau. Please hatirauma wega. Afu murahale moni gu coordinate mundu wa keyboard na wa marefe no urakaira. Ugakora marefe no marahurwo. Na ni muraigua Sarah K ya bagu. Indo ici ingĩ ciothe cia bagu kira kinigetha gambe. Riu inyuĩ mũragambia indo ciothe nginya gita, nginya mareve, nginya keyboard. Ikaga kumwega mũgatũthitũra mũno. Otherwise it is a nice song. Na nĩ rwĩmbo rũraritũhĩra andũ mũno nginya kũhũra. It is one of the most difficult and well written songs. Asante sana. Aini aitu Agikuyu hindi iria mweruta rwĩmbo tũtũ twega. Nĩ mũtũmaga twĩtĩe na inyuĩ ona ithuĩ tũgakĩiguĩka tũrĩ rwĩmbo twĩna rwĩmbo twega. Tutigakihane andũ angĩ matakĩinaga wega. Nĩ cireketie gũkinya thaa 6 na ndagĩka 22 nĩ thaa 6 na ndagĩka 22 no tũrathiĩ na mbere na kũracũria njĩtagwo karwĩmbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra harĩ mũtungatĩri ũngĩ ndungata ya Ngai wĩtagwo Charles Wachira agĩtwĩra atĩ kũna nĩ tũkũĩ. Nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ Charles Wachira nĩ tũkũĩ tukĩracũrio na ithuĩ Ngai nĩ tũkũĩ. We know you God. Ngai wa igũrũ, Ngai wakwa na marume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli matiakuĩrĩire nĩ kũmaka. Nĩ twagũthaithaia mũnene wa Ngai, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika mũigero. Jehova we Ngai munene ma, nĩ twagũthaithaia mũnene wa Ngai, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika. Wĩtigĩrai, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika. Kola ni makararĩria Musa makiuga matigũthiĩ macoke Misiri, thĩ atũkire makĩmerio marĩ. Ũyũ ndathakagwo nake, nĩ twagũthaithaia mũnene wa Ngai, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika. Huyu ni mwake wa kiribi, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika. Huyu ndathakagwo nake, nĩ twagũthaithaia mũnene wa Ngai, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarika. Huyu ni mwake wa kiribi, nĩ tũkũĩ
Asante sana, thank you muno Charles King'ori Nyambengure, Charles Wachira ndimahitanagia muno na Charles King'ori Nyambengurege oro hanini ndiramenyithio kuria Karatina haria reri-ini Industrialia ndirerwo kwina mwaki munene muno uracina hau uguo kindly mundu uri hakuhi na Nyeri kana mundu urajigua tumai zima moto kuria mwena wa Karatina andu acio nigetha mateithike please. Mundu ngeigua haha ni erethe county government ya Nyeri Karatina kwina mwaki haria reri-ini Industrialia o hau reri-ini uhoro ndiramenyithio ni Job Igariura. Kwa hivyo zima moto kindly Nyeri County. Nyeri County ni koragwo very swift when it comes to such matters. Ni jwe wona maiguo horo uyu ni makuhiukana ni makirutaga wira mwega kwa andu acia department ya mwaki matiturekagiriria. Kwa hivyo kimbieni nigetha mugiteithie andu acia Karatina. Jokere ori Karatina haria Industrialia haria hakuhi na reri hena mwaki uri hau mwaki munene uguo andu acio no maremwo ni kwihoreria mwaki ni mateithiririo ni zima moto kana cia county kana cia G4S kana iriku kana cia army nduone katocio no aria mangehota guteithiriria ona andu aku Karatina kindly tusaidianeni nigetha mwaki ucio ugikorwo ugikihora. Asante sana Job Igariura, thank you muno. Ngwihoka county ni yake igwa nari othe mangehota guteithiriria tuthie hau Karatina hau reri-ini Industrialia ndio tuweze kuzima hiyo moto. Charles Wachira guthie ngikunengagiriria nginya turwimbo twa tene nie gugu riu nie njokete gukihingura tafarira tondu muthenya wambagiriria thaa 6 na riu nie ndirakiambaniriria nawe njitagwo karwimbo mukurino inde wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira ni kuracuria turaracuria ni thaa 6 na ndagika 28 guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe na turi haha tuikarania nawe uguo toria ngwiraga ndukae kundiga we tuikare nawe o haha oginya hindi ria mathaa macio ma rucini mari gikinya thaa 11 na ni undu umwe ndirakwirira ni ati kundu guku ni turipo turia tuothe okunjitia nituo nguguthakira turia tuothe okunjitia nituo nguguthakira. Kwa hivyo kana mimi Inoro shesheni hakuhi nawe. Hizo ni zama za kale, sangulo mapepe kale zilipendwa kizamani, kutoa kadi na maua zilipendwa, wanataka mani ukilipa unakwarua zilipendwa, ufundi kitandani soma nguvu kujikamua zilipendwa, unafika ndani hujatoa masaa unachanua zilipendwa, wanawake wa leo wanataka mikakati, ukiwa mzogaji haki ya Mungu wapati zilipendwa, mapenzi ya video yatakutoa kamasi eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi kupiga chabo geto zilipendwa, kono na deto sonche na kapeto maje ina mobeto hizo ni zama za kale, sangulo mapepe kale bolingo ndombolo zilipendwa, twanga chipolo polo zilipendwa, na maji ya kandoro zilipendwa, simba wa Morogoro zilipendwa, tani spati sukari guru kabisa zilipendwa, hivi ukwapi embi dogo Latifa zilipendwa, babu tale wapi papa misifa zilipendwa, squeezy party atwenda gikibisa zilipendwa, mpira na Pele zilipendwa, tanu na Nyerere zilipendwa, ashangedere zilipendwa, alusi mabere zilipendwa, eti uze nyumba weke heshima ba, eti lazimishe aliyekukata sabuni kicherema zilipendwa, mabanda ya sinema zilipendwa, Ibumba na Mlema zilipendwa, Diamond na Wema zilipendwa, hizo ni zama za kale za zamani, sangulo mapepe kale
akina sogidogi zilipendwa, chaneli analogi zilipendwa, movie za saibogi zilipendwa, bandame anodi zilipendwa. Unanibipu nkupigie umeiweka vocha, ule wewe lipe mie umeniona rofa tena, na madada wenye majina acheni visa, unaita ukaledina unakwenda tisa, nywele za kichina pochi za kwa zima, Zena na Betina bashite kwa jima. Izo ni zama za kale, sangulo mapepe kale, na mitaba chani zilipendwa, TV kwa jirani zilipendwa, Adira Ivani zilipendwa, Zari Aivani zilipendwa. Ya nini kunichunguza naishi wapi zilipendwa, nala chapati kwa maini au makapi zilipendwa, kutokunikalia chini unakamati. Oh ya Rabbi masikini kunizihaki, samba mapangala zilipendwa, kifanki kajala, onyango na jangala, lufufu mkandala zilipendwa. Fyanini vidomo domo tutupiane tunguli, kisa pesa za mgomo msimu wa makufuli. Bongomani yondo zilipendwa, Sikinde msondo zilipendwa, magari ya udongo zilipendwa, tabu wa lori yondo zilipendwa. Izo ni zama za kale, zilivumanga sana, sangulo mapepe kale, TV za kichogo zilipendwa, wakina Mandojo zilipendwa, wakina Iyobo zilipendwa, wakina Tupogo zilipendwa. Eti msiba ukiona bundi unataka kupagawa, tulale makundi makundi kuogopa popobawa. Zuena nitampata wapi? Zilipendwa, Zuena wazile nyakati kujifanya mapanga zuna, eti wamepinda, wengine wabeba vyuma na kuna malinda. Idi Amini dada zilipendwa, miuno ya echi baba zilipendwa, domo cha hijabu zilipendwa, michezo ya kibaba baba zilipendwa, Wale wapiga madili sasa limbaya, zilipendwa, hizi zama za Magufuli si za Jakaya, zilipendwa, ugombi wa Mr. Nice na Dudu Baya, zilipendwa, vikatuni vya madenge baba ubaya, zilipendwa, mwogo mchungu Mr. Bini, wapi bambo wale wasamiaji wa melini, wase wa ng'ambo ifiyo kwa Benjamini, wa mambo jambo wa vetenamu wa porini, vita na nanda mjela jela zilipendwa, Kidali Kombolela zilipendwa, Maxi na Zembwela zilipendwa, Jumane Chana Fela zilipendwa. Izo ni zama za kale, zama za zamani, sangulo mapepe kale, kama ndada zinunda zilipendwa, Alumanzira ndumba zilipendwa, simu za dole gumba zilipendwa, Johari na Kanumba zilipendwa. Wasafi zilipendwa, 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 zote zilipendwa, za hapa kwetu Kenya zilipendwa, zilipendwa, zilipendwa. Kedige mushene riu nikindiraina rwimbo rwega muno ruinitwo ni Diamond Platinumz, niwe watongoretie na Harmonize na Rich Mavoko, Rayvanny, rwimbo rwitagwo zilipendwa. Ngothi cia kuria Tanzania makanyitanira makainira maundu maria mari ma tene, no muthe ni nie ndirambiriria na maundu megie TBT ni muthenya wa Thursday na ni urikitie gukiingira na ni ukahituka na dakika 35 ni thaa 6 na dakika 35 uguo ni thaa 7 itigitie dakika 25. Umuthe ni muthenya wa kuririkana maundu maria mahanikire na gukiririkana hindi imwe tene muno, ndimwe tene muno tene ani tene we tene na titene ucio atiri uningi ati munene hindi ria twethaga atimia, ona ni ndigagwo tuonire atimia ati tondu ona aria matwetikirire no tha cia mwathani no tha cia Murungu, tondu gutiri ruo rugikirite rwa gutunywo muhiki. Ni ndiratunywo muhiki tutahitanetie gutiri tutwekanire wani kada igicio kakujira mwatiganire nywa ndiamenyete, by the way ndiamenyete ni twatiganire ndui hati ndungi mweka kari windi ona muiki no guikara thi mugacoa mukanyita na moko mugaikara etwo agathi
riu ni ndatunyirwo kandi ndimigwete no reke ndie kumigweta tondu nayo to muri tu cio yahikirie na riu akiri muthuri we na mucie wake no niwe wandunyire muhiki wakwa wa mbere uria twendanite nake ari wa mbere kidunya na utiundu ni twendu no ugitunywo muhiki umuhitiirie ruo ru ti runene muno no utamuhitiirie gutunywo utamuhitiirie magutunywo muhiki no uturwo muno hindi yo nirio twaiguaga turimbo twakoragwo turi tuthaka muno tariu gaka ndiracuthiria ngona mwene ari mwanake wari munini muno twambe twamukire gaka ka mundu gwitwo Kamande wa Kĩoi-inĩ ka hindi yo ya TBT. Kamande wa Kĩoi Rwari giakwa ndagurite na thina mairoge gitwa gia guthambagia nyumba rwari kiari miuko vote vai na muko na ikagio gathumuni eti yakwa kiari kia mata muno matirio yakio ndendeirio nekegia kuma Dubai kiandarua kiarori rwari kiu fundi uria wandumeire anetie goro ciringi nyana teni rwari kiu kiari gia kilo 20 na warie wakio wari wa futi kenda igikirite na kinyo kagio sese yenyale athuri rierirwo ni kwengea rwari giakwa ndagurite na thina mairoge gitwa gia guthambagia nyumba rwari kiari miuko vote vai na muko na ikagio gathumuni tuthumuni vote vai sio shiringi tu na kutoka wakwa wothe kiani ndogia muno rwari kiu kiari kiari benjute no nago kiura getia tonyania mai na riria ngukoma na getu agapiro etira na kio ndakoma gotakana ngeririkana mathiko mawateira nikio ndekerete na momuraika ciana na andu agima no nie meroragira nginya muhunjia akiuga ndongorie rwimbo rwari giakwa ndagurite na thina mwirio gigitwa gia guthambagia nyumba rwari kiari miuko vote vai na muhuko na ikagio gathumuni ukinyunuha ugetua dasta ondu waro ni akiendaga joendi roiru atomire wikiongo riria ndatigagia riria ndigikirite airitwa gitu matingia hitokire matangeithĩtie monaga hana jini acinaga mũhu korwo nĩ ndoi hĩndĩ ĩrĩa gĩatumagwo ingĩrire bundi agĩkewa yaringi na itarĩ nakĩo hana thitima mũndũ akĩhutia gĩkamũikia kakobu rwari giakwa ndagurite na thina mwirio gigitwa gia guthambagia nyumba rwari kiari miuko vote vai na muhuko na ikagio gathumuni unginyunuha ure ndatigagia acinaga mũhu nĩgĩkĩrĩte agĩtĩte banina Wale
Yohane tuotire Tonoigire gotire Riaragana rĩtio Inegwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata Magakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa Itinĩrĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ Cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ Ona andũ aitũ rĩgũkeka mũgĩcokio Kenya Origwa gũtirĩ rũru Gĩkũyũ rwagaga njaũ Na rũngĩaga harĩ ũgwati Itiĩra arĩa kana ngarĩ Kairĩtu nĩwe nyina wa bũrũri Mwana wa ngare nake agĩkunyagota nyina Airĩtu tiaingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi Aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri Tarai tũirĩtu twanyu Inoro Ũcanjogo ndingũrũ Mũthĩnjĩrwo mũrĩe Mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa Mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene Ũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ Ũgĩ wa mabuku Ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai Tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njitha Anjagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya Mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina Arĩkagĩria ũkainĩ kana makangainĩ Na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga Umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Eni Andũ mena ũmenyo Na athuri marutĩte mbũri ithatũ Bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri Wewe Iko cheza cheza Iko cheza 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 Rengo Weri nisha machaka Yawana rengo Ndauga njurire rungai njurire thina Ndakora kũu mĩrũthi yakĩtie mwaki Umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Ndauga njurire rungai njurire thina Ndakora kũu mĩrũthi yakĩtie mwaki Ai mĩrũthi ĩrĩ ĩrorire Rũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku Ndauga njurire nĩ kũkũngĩ ũko nyamu Andũ mena ũmenyo Ndĩraikipia kwa mheshimiwa ũcio uma gũkũ Ndauga njurire raikipia njurire thina Ndakora kũu njogu ciakĩtie mwaki Gwitũ nĩ thĩna ũrĩkũ tũtangaga by the way
cheza cheza. Hawa na Rwengo. Kweli cheza cheza. Hawa na Rwengo. Kweli ni shamasha. Hawa na Rwengo. Dauga njurire kirabu njurire thina. Ndakora kou mucere waketie mwaki. Acha. Kuratuika hari miruthi iri urite kuria gugwitwo National Park. Neratuike thamire mwena uria wa Rungai. No andu a Rungai makauga matiramaka ati tu twana tunyinyi tutoe gutonya kana kuma ati marenda miruthi minene. Ni mamenyerire ni thaa 6:48 ndi muhonoku na matuine no ndirathie. Kamonde ni muhonoku no rimwe ni aragia ta mwana. Mudu kuona Kamonde amwire atigae kwaria ta mwana. Mena wakaridi ucio wake marerirwo nio maguka tabarira ya kuihuria maramenya riu gutire ndeto ingi makuhoya cai nacio ati riu ni ndeto ciakwa. Kamonde utigae kwaria ta mwana. Kamonde araugire ati hetwo tabarira ya kuracuria ati nani tabarira rimwe thiage kauma nja wa uhoro riu akoria kandira ugo uhoro ucio ndina kiremba. Kamonde ni arandarire mena wa karidi ndiaragia ndeto ciene no ici ndingikire nacio tondu I believe I have a right of reply. Kamonde maraugire ati njuka tabarira ati aragia na andu agima ndirarigwo number 1 nie ndikienyu ati ndinjuka tabarira eno. Kamonde na mundu gwitwa wa karidi marauga ati njuka tabarira eno na kiremba ati na ndi muhonoku ati kaita ngigikira ga paper bag mutwe. Kamonde otige kwaria ta mwana na wira wa karidi ni no ndimuhuri ona igana ogu we Kamonde wa digitira tukirwa nawe yori mundu wa kuhuha mundu tungihiwa kurundana ni wa karidi kana muratwire to ni muhero tabarira ya kuihuria riu mweru muihurie thi shedwe sana. Tabarira njega muno iria nie na ni nie ndirarugamirira kwambiriria o hindi ria twambiriirie new year nginya riu haria tukinyite ni nie ngoretwo na tabarira eno ya kuracuria na nie tutwaranite wega muno na muthikiriria uguo Kamonde na wa karidi uhoro wa paper bag mutwe shame on you. Shame on you. Ni thaa 6:50 kuga ati thaa 7 yatigia o ndagika 10 peke yake. Shesheni hakuhe nawe. Uria muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka ni cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Chineke me, I'm with you, my love. Well, planets, yori, hey, rocket, I'm with you, my love. With you, everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Same thing, way they make me feel like say you go be my wife.
Now the same thing whipping, they make my friend talk, say I dey waste my time. Now because I dey respect you, girl, spend it for you every night and day. I dey pray for you, because of you I dey fly like butterfly, my love. Now this thing make people they say I don't lose my sense, my pain, but nobody can stop me from loving you. I'm with you, my lover. With you everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my lover. With you everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. You see the way all the things they flow. So I'm surprised to see how they love you so. Girl, I just suspect say them no. Say that you be the person where they make me flow. Ooh, I tell them say you are the blessing, and that's why you are so interesting. Nobody is understanding the way you are. Oh my beautiful girl. Now all these make people they say I don't lose my sense, my pain, but they can't stop me from loving you. I'm with you, my love. You everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Your love they affect my brain, and two they make me go insane. It go make sense if you come my place. If you no hear them, I go talk am again. Your love they affect my brain. Oh my love, I they go insane. Just leave them the way he be, the way he is. Oh my love. Now all this make people they say I don't lose my sense, my brain, but they can't stop me from loving you. I'm with you, my love. Everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. I'm with you, my love. Everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you everything is well. Your love they make my heart to do yodi yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Yeah, yeah, yodi yodi, yeah, yeah, yodi. They come see I jolly, my love, my love, ooh, my love. Nobody can stop me from loving you. I'm with you, my love. Wewe gaka niko kari ya gahidi yoleke. Wacha nikuambie enzi hizo hiyo ndio ilikuwa inakula. We twakaringithagia nginya ukaigua oh yes, wona gekirwo dashi-ini ukaigua oh yes. Gako kari karwimbo kega muno. Ni thaa 6 na dakika 55 uko ni ugucerete oinio ako ni ugucerete please ndi amenya andu ithaa riri kuri andu maceraga gucera we gucera mwirio ta kurumwangi no guthie ane ogwo ndi uka kurara gwaku uka kugeithia nie kuma na maikio kainuke ndia tucokere hamwe ithuothe mundu wothe uma kwene ngere guthie no guthie ndi uka kurara gwaku uka kugeithia nie mwire ringi tuge ai hamwe ithuothe 1 2 and we mean it, by the way we mean it. Ona ko ni uthambirie iratu na ni iria ita mai ndirathi na ciogwo ona ko shati ni waikia mai ni ndenda na ciogwo 1 2 3 tumerei hau uthie no guthie ndi uka kurara gwaku uka kugeithia nie kuma na maingĩ kainuke igwa murango muthuri wene guthie no nguthie kuinuka no kuinuka niene nguthie kaba gukire njira reke tukonana ringi moire tuyo wamenya uria ureka kuinuka no kuinuka kaba huro ni mikora
Kuinuka no kuinuka niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka kuinuka no kuinuka kamabuja murango uyu nyiko aro gwakwa kuinuka no kuinuka kabauro ni mikora niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka gukaga gukugeithia tuonaga kanitha-ini ngeciria uri ndanda niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uria kuria kanitha-ini ingura nyume nie ndiraga kwene kuinuka no kuinuka kuinuka no kuinuka ingiara gwaku kuinuka no kuinuka niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka kuinuka no kuinuka kabauro ni mikora kuinuka no kuinuka niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wahonoka wega yagukawa kuma nyide muruyu no ngindora ndukaga joro wa kanitha itu tondu ni kuna haria kwaya-ini geciuri muhonoki ingurira nyume kabauro ni mikora na ndikarare gwaku niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka tuonaga kanitha-ini ngeciria uri ndanda ugitokoria kwaya niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wa pasta witu ngothie ndingirara gwaku nima niene ngothie ingurira nyume leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ayayayaya etagwo Hekuru Mwangi na rwimbo rwake rwega muno rwiragwo nie no nguthie kuinuka no nguinuka nie ngukite gucera ndiuma na mibango ya kurara na ruo rugatukinyiria thaa 7 iri na ndagika imwe thaa 7 na ndagika imwe ni thaa 7 na ndagika imwe ndiwe kana cio tuku kana cia rucini iyo kitu ni changanya sana ndamenya wega kana utuku kana rucini guko ni kwa Inooro FM gacuthiririo gwate ni thaa 7 na ni arikia kuhitukia na dakika 1 peke yake mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma guku ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026.
Shesheni hakuhe nawe. Tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana. Salimia Iwe iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩ gũcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩagũire, no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe, tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ iria ene. Tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ iria ene. Kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire, na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩ wagĩire. Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ, na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe, tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Ihithĩria Khadija ũrĩa ũcubukia ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga, na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonye nyiki mwĩhia. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe, tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Irĩ ngari na mĩgũnda, ndege meri na mburoti, ũrĩa wakũhikirie taguo na ngoro nĩ mũthamaki. Na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete, na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirenda kuona. Na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirenda kuona. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe, tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩ gũcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩagũire, no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe, tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene. Ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire, na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩ wagĩire. Rĩrĩa
kinya kwa ngoma hine ngashino ringi na marengera gira ndithi nyona gatari maiganu nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete inda iria njega niriene nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete inda iria njega niriene tigano hari tamenyete inda iria njega niriene toirio tomwana mama tirolirorana narwarie igwa gita kuma korea kwa the Salim family. Asante sana shetago Salim Yanga na kanyudo Kanyudo ni aturingithagiria turipo twega muno kadogo lakini kabaya kakona tuwimbo tuzuri sana. Thank you muno the Salim family tondu na inyu ni mugicangiire muno uhoro wa music industry. Ngai amurathimage amuhe iheo nyingi. Karwimbo kau ni kandirikanagia we tu maundu uguo tari gukarora muhiki ta uguo tawakarinde wa ndeithi ukamurora akiingira agithia kienyukaga uguo agikinya wenge ugecirio mwire gacoka ukaina rwimbo ru indo iria njega ni iriene kana ungi ni thamugwanja na ndagika kenda ndireke indi mwire makai twira inyue nginya Saturday inyue mamutigake gukindigai na ndio walimukite muno kuria mwena wa Facebook kwanja. Wacha kwanza mimi ni watabure Kenya bedabure andu akuria Facebook ya Inoro FM ndirona andu ni mokite muno ndirona mundu gwitwo Nancy agona mundu gwitwo Saimo wa Kiria-ini George Kefiro wa Maera Saimo wa Kiria-ini ni woko ringi Samaina Msafi wa Elementaita Dennis Kabando Sam Nasri tuned from Gatanga Dunyu Chege Peter Munish alikuria Matara Gatundu Mwaura wa Moro alikuria Moro getting no ali niweta Mwaura wa Moro no arauga getting you loud and clear from Kino 87 Samuel Mushiri kuma Kagere Mahiga Uthaya kuu ni gwitu tauma hau Joshua thiria ka gwitu ni kuratoga umenye mami ni hindi araruga rajio tuku. Haya Mr. Man nicheze rwimbo rwitagwo by Peter Kegia John Tesuzi boy Kino 87 well represented Moses Juma Kenyatta kijana fupi nono around Kakamega Kakoi Malava Nikon Dani Ustadh Kareb Arajira Ndunguri on board. Thank you very much. Mwaura wa Moro mundu gwitwo Saimo Makiria-ini Washira wa Joki na kuona tena ndona mundu gwitwo Samuel Muchiri ndona mundu gwitwo Henry wa Mai Milka Kim Kimondo asante sana na ni undu wa andu akapo titu ndirona Adimiro Kingori akauga tumugeithĩrie aruti wira othe amukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua na aruti wira othe Sakeja kuma kwa haraka. Sakeja ndireciria ni driving school kama sikosei mundu gwitwo Kevo listening to you tukiwa kwa KDH 2838 Toyota Decan tukitoka Nairobi heading to Nyeri, lakini tukasema tupitie Muranga to support boy child with Halifax Modia agetia rumwe rwa nderereka kule na boy child urenda nake kufunja record iria irigite kuigwo ya 72 hours we araugire akumigira at 80 na ndo amwe ni marona gata record ya gutagirire. But I want to say this, record iria ciothe ifunjagwo ri citiaigirwo ni andu acio macifunjaga record ifunjagwo ni tondu ni yaigitwo ni mundu ungi sawa tariu ugakora atiri hari mundu waigite record ya kurugangerwa we nawe ugoka ukarugangerwa kumukira ukafunja record no ukaiga na wanyita mundu gwitwo Kipchoge afunjire record ni gutwika ni kuri mundu ungi wa meigite na ndiwe kana we wetagwo Douglas wa Kihuri
Ni kuri mundu watengeraga wetagwo Douglas wa Kihuri andu aria matoi na ni kuri mundu ungi watengeraga wetagwo Kipchoge hau ndekera Kipchoge onake ni atengeraga muno na record yake iga igoke kabunju mundu ungi akaiga record ya kuguthuka ta mundu gwitwo Bolt no ukone o manyara witu guka kumibunja ugu kaire tukaraga kuria gwitu Nyeri getagwo Trufena karaigire record ya 72 hours haroka mundu ungi arauga na niĩ record yo no ndimibunje niĩ na niĩ ni ngubanga ndirenda guthie 100 hours mathaa igana rimwe ma kuhagi muti na niĩ ndigukihagi muti o uguo nguhagi muti wa unduire mugumo ni nguhagi mugumo na nguhagi 100 hours na gutikire mundu ungikinjuria ugi ati tondu hari mwanake urakibunjire record kuria Murang'a ati riu ni nani ndigukibunja yakwa ya 100 ndigukibunja yo yake njige yakwa ya 100 hours nie kiria mathaa makwa mugwika ndikwenda makorwo mari hamwe ni ndiumagaraga ndahagi mathaa matano kuma rucini nginya kindu thaa 5 ngathi nganyua cai ngocoka oho ngahagi mathaa macio mangi ngoka ngacua ndarikia gucua kindu ta thaa 1 kaira irio ikuhia ngehe mathaa meri na nie ndikuhagi mutu umwe nguhagi miti ngurani ndahagi mugumo Nyeri ndoka na guku Nairobi na kutondu mugumo ndungioneka ri mukareka hagi muti wa Jacaranda wanyita wona ndathie na guku mugunda ri tondu tau ni thia mugunda na guku kundu gugwitwo Laikivia kwa my sister ri na kuoringa kora makigetha ngahagi mubebe riu ni ndikuhagia ati o muti umwe mathaa kiria ngwika nguhana mundu wa ngofu ni ngukorwo ndi mundu trustworthy o mathaa ndahagi ngandika o maria ndahagi ngandika na mundu arakihagi uria kwenda gutira ati handu wiritwo so nie ni ndira break 100 hours ya kuhagi muti kiria ngwika nie ni ndikona breaks ku na wakwa ndikuhagi nungie nie muti wakwa ndi uhagaga nginya ndenda guikara thi ngakorwo njikarite thi o uria ndenda nie niguo ndikaraga fata ni makinye mathaa igana rimwe kuu gatagati-ini ni gwetha sponsor ni undu wa commercial breaks ngauga kurekia muti ukireherwo ni Inoro igakorwo ni sponsite na wanyita riri ringi ukaigua riu mathaa maya mangi twathie mathaa macio karwimbo gukorwo akihagi muti agukorwo agisponsor ni View Sasa ithaa riu ringi ukaigua da sponsor ni We Go fata o haria hothe ndi ni ndiandikaga mathaa macio so I'm breaking 100 hours record etagwo Kidum ai kuhoreria ma ndira kuhoreria igwa etagwo Kidum na Lady JD Matibiti Kidum usia ukerege kuja tena wewe Kidum undisturb yeah Kidum tulum tum tum ikiwa umeamua kunitoroka, ikiwa unahisi kwamba hujisikii nami tena, napo nimekuwa ngumu kunitokeza, naona ni bora nilie leo badala ya kesho. Kupenda usipendwe ni kama kujitia kitanzi, nitachimba na sururu kwa ardhi nikitafuta penzi lako, hili lipigwe fimbo kwa mwili, sababu tajikuna ama tajikanda na maji moto. Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala jikandi na maji, na kula upasuaji yoyo. Kama kuna kosa nimewaifanya, kama kuna jinsi tunaweza leta, na kama kuna kitenda ningeweza tenda, nikafanya, nitatenda, nikafanya, nitatenda, nikafanya.
zozote za kusikia, bali kwa ushahidi niliouona. Msamaha mara ngapi umeshaomba na bado? Je, ni makosa mangapi niliyoyafumbia macho? Mpaka leo nahisi kufika kikomo, maumivu yanazidi ndani ya moyo. Sitaki kwenda mbali, kwani upo moyoni. Nikusamehe mimi mara ngapi we? Nieleze mpenzi, mara ngapi? Nikusamehe mara ngapi? Nipenda nikuvumilie mara ngapi? Wewe nikulilie mara ngapi? Sitoweza, Utaweza wewe, nimechoka, usichoke, nimeshindwa, usishindwe, ondoka, usiondoke mami. nimechoka, Usitoke, usishindwe, naondoka leo. ukihesabu ni mara ngapi umenisamehe, ni kama kuhesabu ni mara ngapi mtoto karibu nepi. Usichoke, usiondoke, usilie, niko hapa kukulinda. Kama kuna kosa nimewaifanya, kama kuna kitu tunaweza leta, kama kuna kitendo ligeweza tenda, nitafanya, nitatenda, nitadududududu, nitafanya, nitafanya, nitatenda, nitadu, I swear, nitafanya. Nataka nikusamehe mara ngapi? Usihesabu Nipenda nikuvumilie mara ngapi? ya mwisho, Wewe nikulilie mara ngapi? usilie, Sitoweza, unaweza, nimechoka, usichoke, nimeshindwa, usishindwe, ondoka, sitoweza, usichoke, yaja. Usishindwe baby, nitadududududududu. Shesheni hakuwe nawe. Isn't it great that T-Mobile's got home internet? Usiogade wa Jerry Shesheni hakuwe nawe. Emeario ngituka icungirire ngui ndierumagira mundu nothoriri ningi mugwi wotuko cokagio na nduma nogacokerio ro haria wokira sege waigua uru nenie wiurage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ Njũgũna wa Mũcafa ũrĩo Alabama Segio tuirio njampagia ati uria ndi mumbani ndamenya thayu wakwa ndionaga mathagira riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo ngengethe thayu itaneyũraga sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani
utire kundu kunene ukuhira wanjoka rongusa indingwete saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio sege uragira mutumia wakwa thimu kamuhenia wandiga na muhiki nowe watumire ciro andige na githie watumoe wathie manongo kuraga sege waigua urunenie wiyurage maishani makwa ngoikara uria ngwenda wanjoka rongusa indingwite saitani utire kundu kunene ukuhira wanjoka rongusa indingwite saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio mwasi wawiteithie wi wa bata buratha ndumwire sege atwiria njampagia nyuaga njohi niki na gutire akenywe kana muka migukunywa jasho yangu panda ya kazi waga gucenjia niugututanga sege waigua urunenie wiyurage maishani makwa ngoikara uria ngwenda wanjoka rongusa indingwite saitani utire kundu kunene ukuhira wanjoka rongusa indingwite saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio ego wakiroshe ndumwire mundu nikare maisha make urie kwenda niwe amoi wega rio wiki angikorwo gutire mundu urahitiria thie na mbere gwika uria kwenda sege waigua urunenie wiyurage maishani makwa ngoikara uria ngwenda wanjoka rongusa indingwite saitani utire kundu kunene ukuhira wanjoka rongusa indingwite saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio ai ewaigua sege gathe wanjerinde tigagiro ngai gathe wanjerinde tigirite ngai ai nie nanie ngwangerere ritwangwete muheshimiwa gathe wanjeri tigirite ngai tondu hindi ino ndwakiri na taito ya muheshimiwa aria makumuona mamwire ni muthuri wa bata ta mheshimiwa Gathe Wanjeri na ni muthuri wa bata by the way. Gathe Wanjeri is a very good man indeed. Ani mutongoria ugithiite yo wega na ni aratutongoria wega mheshimiwa kodi wakwa nyuni no nguhe kura tondu nawe you never changed uria twaikaraga nawe industry ine ya uini no we ikarire riu mundu gukiona Gathe to ni njui noko ari handu araina mukimwira ni ndakihitukio horo ucio ati ni muthuri wa bata muno twabe twamukire kamwe haho guo gaha ka before nigetha tuthi tukihingaga chapter icio turingithirio ni Wangari wa Kambera auga ari Misiri na ndiui niri ndiramenya niri hindi yene ndoka ciari na ndoka kia biu ikihota guturira thina ni ukiragiririo no indi uyu ni ukiritie njano mami witu nduire ndiaga no itikinyaganda nduire ndiaga no itikinyaganda nduire uragwo mami otandaramba ngagarioro na
ifoko otafunda gatungumanio the mutamoramba niendoire Misiri na ndigacoka Kounye dire kiene Yona gota ikumbiri tari membe Konge nyuo joi muthenyo cio Ndaraga rugito inirwa nyumba Ndithuna ndireta mwana utari nyina Ndithuna ndireta mwana utari nyina Ndoire uragwo mami otandaramba Ngagariolo na ifoko otafunda Gatungumanio the mutamoramba Niendoire Misiri na ndigacoka Oyoko Ciana ciakwa nĩ ngũi thũkũmĩra Ndĩnyitie mũthiori ndĩmbie mwari Andũ itarĩ na thayũ Kavandũra itarĩ na mũthuri Amutowe ũngĩndũria muoyo Amutowe ũngĩndũria muoyo Ndũire ũragwo mami otandaramba Ngagariolo na ifoko otafunda Gatungumanio the mutamoramba Niendoire Misiri na ndigacoka Matharao niendanonio maingi Kurerwa ikiginya nyumba Gerwo na ihenya tindi maheithio Gaũrwo alotaya gikombe Na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ Na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ Ndũire ũragwo mami otandaramba Ngagariolo na ifoko otafunda Gatungumanio the mutamoramba Niendoire Misiri na ndigacoka Ndigacoka Nĩtiganĩtie maũndũ make Reke nyambe rĩu ndĩtaware Tondũ gũkũ ti South Africa Nĩndĩgagũraga iboko ta cai Ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ Ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ Ndũire ũragwo mami otandaramba Ngagariolo na ifoko otafunda Gatungumanio the mutamoramba Niendoire Misiri na ndigacoka Ndoire Misiri nie na ndigacoka Thank you muno Wangari wa Kambera, asante sana. Ni rwimbo rwega muno rwitagwo Ndoire Misiri ruria ruratukinyithia thaa 7:30 guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Ni kuracuria turaracuria na niĩ njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na tũgũtwara noguo o nginya rĩrĩa irĩ handa thaa 11. Ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ na nĩ tũgũkorwo agĩtwarĩria nĩgetha twĩre ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikara kĩmera gĩkĩ. Nĩ tũreitangire mũno Dithemba, nĩ tũrarĩanĩrie mũno Dithemba. Hihi indo icio ciothe tũrarĩire rĩ, tũrabatara gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo detoxing? Nĩ kũrĩ andũ mahingĩirwo irio fulani no Dithemba mathiĩ maracemania nacio tondũ nocio irakĩrugĩtwo na warora ũkona it is very appetizing. Rĩngĩ we nĩ ũhingĩirwo choma no ũgakora makũrĩa kĩbruma nĩ kĩamwĩtĩra thenge kai icinĩtwo mawamiroro ũrĩa ĩratatia irũri ũguo kauga kama baya ona cio marahurũkire tikio kĩramarĩire. Ũkaririkana kwanja mũrata waku ũngĩ watũrage imĩte agicoka agituika ati riu ni oragwo nigetha mbeca cio ukauga reke ndirumire. It is a bad example but all in all ni maundu maria ma existaga guku in our community. Oguo ri
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ nĩgetha atwĩre ũhoro wa kũ detox, ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩire gũikara, ũhoro wa ũrĩa rĩu tondũ tũragĩthũkirie mwĩrĩ, tũkũthondeka na irio irĩkũ tondũ tũtirenda kũhũthĩra ndawa mũno, tũkwenda gũkorwo o tũgĩkĩhũthĩra o irio iria tũrĩaga nĩgetha igĩkorwo igĩthondeka mĩĩrĩ itũ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 32 kuga thaa 8 yatigia o ndagĩka 28 peke yake. Njitagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra waine mwega nĩ honokete na matu-inĩ no ndĩrathiĩ ona gũtuĩka ti thaa ici. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgagĩcemania rĩngĩ ona wacoka wathĩra ndani wathiĩ gũthoma gĩthomo kĩhaice ndege bye bye thiĩ na wega kura thayoni nĩ tũkona na wona wacoka kĩhaice ndege bye bye thiĩ na wega kura thayoni nĩ tũkona na wona wacoka. Itakuona takumaga gũkũ kĩwanja gĩkĩ kĩa ndege nĩigana taku tũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ arataku tũkũhoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai ũthiĩ na wega no kinye wega no thome wega tũkũhoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai ũthiĩ na wega no kinye wega no thome wega. Bye bye. Yo negeka no kingete na kyo kumagarĩtie negete opinge kiganu kuma kũrĩ arata kina wega na tigo na wega kura thayoni itingegiria tũgakĩona na wona wacoka kina wega na tigo na wega kura thayoni itingegiria tũgakĩona na wona wacoka. Bimenyerere no menyo wega nĩgũkoragwo andũ matarega kura thayoni tũkaretirio gĩthĩra ndani ũthiĩ Amerika na ndũgagĩthiĩ kwĩrĩanĩria kura thayoni ndũkae kuohwo na ithuĩ tugage no ũrathoma na ndũgagĩthiĩ kwĩrĩanĩria kura thayoni ndũkae kuohwo na ithuĩ tugage no ũrathoma. Maya nĩ mataro maingĩ maiganu kuma kũrĩ arata na njiari kura thayoni wathĩra ndani ndũkae gũthiĩ kũhahatĩria ndũkae gũthiĩ kũhua coro na kũrĩa kwariĩ kũhenererio nĩ ikeno cia thĩna itigathira ndũkae gũthiĩ kũhua coro na kũrĩa kwariĩ kũhenererio nĩ ikeno cia thĩna itigathira. Wani ũkenete niĩ nĩngenete nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ mũnene tũhotanĩte nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire nĩguo thiĩra ndani tũkũhoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai ũthiĩ na wega no kinye wega no thome wega tũkũhoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai na ithathaie twahoya Ngai tũrotie kaguo.
muhotani munene tuhotanite nikwirutira twirutire nikuthira ndani tukoya mahoya maitu makinyere Ngai muthie na wega no kinye wega no thome wega tukoya mahoya maitu makinyere Ngai na ithathaia twahoya Ngai kurotuika guo atia kero tara kienda wega wewe igwa gita Kevu gaka ni ukoi Kevu gaka ni ukoi kaka twagathikiriria twina Kevu na mundu gwitwo Halifax Mudia. Ni mwatiga boy child alio sawa, anaendelea vizuri. Asante sana. Hiyo ni jeshi ya kuria gwitu Nyeri na tukoragwo tuli Marafiki FC. Yona gaithiuri mwene tuli magone gutindanira na timu ici nene ugakora ithui tuli andu a Marafiki FC. Na bado tunadunda. Sasa turacemania kuria Kabiro-ini ni undu wa Dabe na Police FC kuma o hau kiganjo. In fact tuligainie hau tukiugiriria ni maiguaga Police FC onao ni maramenya o wanakuja kupatana na moto. Asante sana Kevo. Mwena mundu gwitwo Halifax. Oshietagwo Kariuki kiarutana nake na ni atukinyiria thaa cigana thaa mugwanja na ndagika 38 kuga ati thaa 8 yatigia o ndagika 22 ndagika 22 nigetha riu tukorwo tugikiingira ikereka ria thaa 8 no kwa ihinda riri tuthio na mbere na kuracurio wega na korwo uri na ka request no wega ukinjikiria hau uguo ndona Kevu ni ajira njigirire ka nderere ka thengio muno. Ni dona mundu gwitwo arajira ni aje karwimbo tuned in hapa Bei Power Rongai ni mushiri wa Ongata Rongai. Asante sana, thank you. Tuguthi tuthiete oguo na guku ni kwa Inoro ceceni hakuhi nawe ni njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutumio mo hakoroterwo ciana ni kwihangira twambe twamukire karwimbo gaka kera gwatiriri no thikiririe rwimbo ruru wega muno ndio yako twaringitheirio rwimbo ruru kahinda kariho ni Gloria Muriro rwimbo rwega muno rwiragwo ndio yako rwimbo rugaga ondio ingihota gutwariria ati Gloria Muriro ni ari rwimbo tuingi muno ni hari kangenagia muno getagwo na rudisha ati kiria giothe githukangitio na rudisha no kwa ihinda riri twambe twamukire gaka keragwo ndio yako. Nice song. Oh yeah. Still alive. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, ungekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ninataka ndio yako Yesu tu, yako Yesu ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio, wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio ya Bwana. Nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako, ninataka ndio yako Yesu tu, yako Yesu ndio
ninaposema ndio, mali yangu, akili zangu hazitaweza. Bwana sema, sema ndio, yatosha. Tuni tulivyo tulia tukoretwo tukitamba kutamba naigua nginya kau Kwa mwana mtuma duniani kisa na maana nipate uzima tutuothe tukoretwo tukihorwa kimera giki tukoretwo tugithii wega muno tulivyo tu mana nani tulivyo tukoretwo tugithii wega muno tuguigua nginya mundu araigua ukaigua wega na kuguo no kau ni tugukorwo tugikamukira githaa kiria kingi kiria tukoragwo tukihunjia kwa ihinda riri rĩrĩa twambe twamũkĩre gaka ka wa Mbobe nĩ ũndũ wa TBT. Are you there? Twende. Kotare matu yamu korone ore namo nyoge jigwete ne arere angora na taya gikombe e urora mwere waku oyo ironda koiye mwendo wakwa mwendo wako iye mwenda thayo tangothie kwa nyundere tha mwendwa nyambe ndikerie marakara kota iguaga kakwira icerarĩo tuko nĩrĩa tũirĩtu thayũ taiganĩtie raha tũkeikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetho ndarĩ nakĩo kũiĩ mwendo wakwa mwendo wako iĩ wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara Tamuzietiga kwe twabora matu Yana nitatona negwe yeyone tutu Yani etoza kweni kwa ngango nabio Koiye mwendo wakwa mwendo wako iye Mwenda dhayo tambothie kwa nyunde na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Koiye kerore wone
ciria kwa eu menetwa nginyanga menone ndothe esieko njuru ni wanyagithirie bata kuiye mwendo wakwa mwendo wako iye wenda thayo tambothie kwa nyune na mwendo wa nyambe tikerie marakara yetuenda kwanyu ando wagoikara nawe gothokia mwiri engwaciria kuma menye ni uiteirie kuiye mwendo wakwa mwendo wako iye wenda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendo wa nyambe thikerie marakara koiye nyitondo kuondu tondo kuondu oya mbegana ciana wambiothi kwanyu ndoreka marakara mauthautha kwaheri koi nenda salama koi we bibi yangu mwendo wako iye wenda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendo wa nyambe thikerie marakara tutu turingithagio ni Kamau wa Kang'ethe gavana wa Ngogoyo niwe turingithagiria tutu na ni tukoragwo rimwe na message personal wewe igwa gita no niki kingituma mundu akorwo akiaria uguo niki kingituma hihi ri niki kingituma gitumi kimwe kiria kingituma hihi mundu akorwo akinyite hau no ukorirwo we nawe wagitwikire atia kuja hapa wewe come here tago gacathi wa thuo tabarira ne kora shuria turara shuria jitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutumio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira akiingira kiharo na akiagetwo kamanda mundu gwitwo gacathi wa thuo na rwimbo rwega muno rwitagwo kumane twende Wajiro etiga kurira rege Wajiro etiga kurira rege Musara wa mehia no kwiraga nigikuo Taroro ligwititwo na waya Ini mutumia wa muthio tuko Wahoro kigwa kianda Oturwanirio njuere Irinda rwerero gima otigarumu Ewa mami nitaore kasiari Enawe marimagia make Eragore usukuru Ewe nawe atwikire sambaza Karuto magohetaga Wajiro kumane Komane Ati niwasha tamboranga Zeria mojos Mwedia wa nuru kasi theka Akoe mwakipio Wajiro ema mwe ubire waku Wajiro ema mwe ubire waku Utirio tiganu na guthi utario nake Udhoni we upagota jini Kanitha ukeugota jini Kirabu nota jini Ikoma nota jini Uria mwena kene Wiotiga na thoni Ewa mami Nete ore kasiari Enawe Mare
maremagia makera gorio cukuru ewe nawe watwikire sambaza arutwo magwitaga Wanjiru Kumane Kansora Thuo wa Naivasha twarĩria ciana ici mũthuri rũrĩrĩ ruora mwĩroreire Wanjiru itareke kuwe wara Wanjiru itareke kuwe wara nĩwonaga cũcũ ũrĩa wendagia thubu wende haĩtokaga tũkora twĩtũmĩnjĩria kĩgondoro thitima cingĩorire bata nĩakorwo eria rĩrĩa arĩ mũthaka akagĩa tatarawa ewa mami nĩtwaũre kaciari nawe maremagia makera gorio cukuru ewe nawe watwĩkire sambaza arutwo magwĩtaga Wanjiru Kumane Joguare Muru Buchare Aurelia Nyama Naivasha Itheria Wainaina wa Msafi Muthuri wĩ ngoro theru ta wĩra wake Wanjiru yuthaka nĩũthiraga Wanjiru yuthaka nĩũthiraga na kĩero nĩ wũimbo menya nĩkĩimbũkaga batangicenjia kairĩtu gaitũ ũthomeo gatwĩka kĩndoro ũcio raci tirathama rũme matirathama rũke nyumba rĩu ũrahota gũtua njoo ewa mami nĩtwaũre kaciari nawe maremagia makera gorio cukuru ewe nawe watwĩkire sambaza arutwo magwĩtaga Wanjiru Kumane Martini waro matirio kũrĩa Theka mwendia wa sunflower na irio cia ng'ombe Ngeitheria Moende Exhauster nyama ya asali Wanjiru yũguora nyona hana Wanjiru yũguora nyona hana tuye yuraino-inĩ nĩtũcindanaga mũndũ ũrĩa ũngĩ matũma kũraihu ĩno rĩu ingĩaga gwĩtega wega nĩũhũthũ ndĩmetwĩre nawe wĩbange ũmũthĩ na thogo na ihembe kĩbũgũ gĩgathera ĩgĩthome nĩguo ũrĩ na ũigo ũyũ ewe nyama tũmĩra mweke ũyũ gũtua matua marũmu ĩkogoguo mĩgũkũ-inĩ agĩcandi otebomu moya gĩkano tigũima Omathio wa matha ũhane ta Kamau wa Mofa exporter wa makorobia na Dennis wa Morekiri official official this is songs there's something about you I just can't say money feeling in my heart they bust my brain oh baby oh tell me what you say I the craze I the mad oh yeah what again oh yeah feeling in my heart feeling in my soul feeling in my body and feeling in my head yeah baby come do the official oh feeling in my heart feeling in my soul feeling in my body and feeling in my head oh yeah baby come do the official baby fine oh the girl is set oh my baby is sweet oh your melody they bust my brain oh I can never forget oh now you they make me freestyle oh official 9999999 9999999 oh yeah now you make me the best
tell me what you say. Boy, I dey grace, I dey mad, oh yeah, what again? Yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head too. Oh yeah, baby, come to be fishy. Hey, you dey make me back, hey, you make me back, hey, hey, you make me back. I say make my body go bam bam, baby make my body go bam bam. And you dey make my head go boom boom, you dey make my leg go sam sam. Hey, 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 oh fishy, my baby set. Oh fishy, my baby they smile. Oh fishy, see how she dey dance. Oh fishy, oh yeah shake 'em for me. Oh fishy, 9999999, 9999999. Hey, I say freestyle something. Just enter inside studio just to hear the beat they bust my brain. I don't feel up myself make I flow on it though. And as you dey like so, it be like say Nandito. Hey, I'm here on the beat though. Oh. Something about you I just can't say. Hey, the feeling in my heart it pass my way. Oh baby, oh tell me what you say, what you say, what you say. I dey crazy, I dey maga, oh yeah, what you say. Feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh baby, come to be official. You make me back, bam bam bam. Make me bam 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 bam. Make me bam bam, make me bam bam, make me bam bam. Oh my baby, oh fishy. Oh fishy, E-money. Oh fishy, and 999 oh fishy. Oh fishy, na di damenya oh fishy ne kuga ate. 99999 oh fishy. Oh fishy. Toto netwali yaga hidi yo. Our nice songs. About you I just can't. Elo inito ni Harry song. Feeling in my heart they bust my brain. Ate oh fishing. Oh baby, oh tell me what you say. Oh fishy. Oh fishy. Asante sana Harry song. Thank you muno Harry song. Nudwalu iboru wega muno rwitagwo oh fishy. Na nirwo tukinyiria thaa inyanya irugamente wega kar. Guku ni kwa Inoro FM jitagwo karwimbo mukurino de wa mutumia omwe wakoroterwo ciana ni kwihangira tafarira ni yakuracuria waine mwega kana rucini rwega ni honokete na matuine no ndirathie nona ningi ti thaa ici ni thaa inyanya cia rucini ihandite wega. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. It's Christmas time. Kuona mwaka ukiambiriria na ukawona ukiinikirira ni kirathimo kia Ngai. Turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩna ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mũciĩ wa tũgĩna ũtana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Machete. Wanirie Nende waku wa maisha ngoro yakwa Gikunengera ayothe miaka 10 Ruraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokerie me Eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro Tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Machete. Nathiĩ Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra gĩtuo supervisor ngĩgacũka na ngĩgĩtũma ndiamba ngĩthakara ngĩhana tũirio twega ngĩthakara ngĩhana tũirio twega njokerie me eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Wanirie Yukanjiarĩra twana tũtue maitũ Hau kangĩndue baba na rĩu na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica njokerie me eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro Tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Ndauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake hadisamu mena ithori na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩhika mboco-inĩ atĩa njokerie me eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Gũthinga ũkĩanjĩrĩte ijiwe na mũthuri ingĩatindi Jose ngĩhũbuata yaikĩtie angĩcione mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokerie me eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akamenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Ndauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi
mena idhori na mena pesa nyingi kekerigwo ikehika gĩcagi atĩa kekerigwo ikehika boco-inĩ atĩa Yokeria me Eona kũgũrĩire Tondo mbisha Nĩyo agĩikirie kĩoro Ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi Akĩmenya Gwĩtaga tũirio twega na gakena akĩnjĩta tũirio twega Achacha Wewe Gũthinga Ali Angarĩrĩ macete onawe Jose wĩ macari Otoria ngũgĩkwĩrĩte hau kabere-inĩ atĩ wona ithaa rĩa kinya rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩtwĩra hihi rĩ tondũ nĩ twathũkangia mĩĩrĩ nĩ ũrakoraga mũndũ nĩ ahingĩirwo kanyama no wakora kĩburu kĩmũthĩnjĩire gĩkamũthĩnjĩra kanyama wega atĩ ukona gaka ona ahingĩirwo nĩ ndagĩtarĩ magaka ndingĩgetigithia ugakorwo nginake nĩ ahingĩirwo ngano nĩ ũndũ wa cukari no ugakora ici ũrĩa ireyũnũra kwanja igacoka igekĩrwo marenge ici ndingĩciĩtigithia nĩ tũkugĩte nĩ tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ nĩgetha agĩtũhe ũhoro wa mĩrĩre mĩega tũkĩaria ũhoro mwega wa ũgima wa mwĩrĩ na ndĩrona ta ndagĩtarĩ arĩkĩtie gũkinya mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ nĩ ũranjigua Ere okay ndimugeni muno itũra rĩrĩ nĩ wanjigua rĩu rĩu ka hutagio na kũgaka nĩgetha goka haha Kũigua wĩ sawa bas rĩu nĩ wanjigua ega biũ bas ndakĩona ona ndikĩrĩ nyenje ndigirwo gũkũ nyiki nĩ cohi ndageria kũmwarĩria cohi ũkatũthi nawe cohi ũkatũthiĩ nawe cohi anjĩra atĩrĩ mutemi wa thano tiwe wa themithũ wĩringie nĩ rwanyarĩrĩ ndĩringie nĩ rwanyarĩrĩ na niĩ ndakiuga atĩrĩ nĩguo gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnjaga akĩma gũtirĩ mũthũngũ ona tene nĩguo maugaga gũtirĩ mũthũngũ na mũhĩa rĩu ndakiuga ngĩũke gũkũ kũhana atĩa ndagĩtarĩ niĩ ndĩ thayũ wekoretwo hana atĩa na niĩ ndirĩ na ũru mwaka wakwa mwerũ nĩ mwega nĩ ũrambĩrĩirie wega na ũrarũgia wega na ndĩrarũgia wega tũrakũngũĩra mambura Jesũ araciarwo tũrĩ o kuo nĩguo tũgakiuga mwathani agocwo nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ nĩma we nawe gwaku ũraikaire atĩa na niĩ nĩ ndĩũrũgĩtio wega akira twagĩkorwo na ihinda inene mũno rĩa thigũkũ nĩguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro wa ma tũkĩona rĩrĩa onana nĩ warũgia mwaka nĩ hera matana ũrũgia ona hera mararũgire matikinyĩtio mũthĩ it is true koguo twĩna ndũ wa gũcokeria Ngai ngatho toguo wauga na nĩ mekĩte wega na makĩrwo na gũtũhe kanya gaka gũka na ceceni-inĩ mathaa maya nĩguo na nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM asante sana na niĩ ngagĩcokia ngatho nĩ gũgwĩta na gũgĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũgĩteithanie asante rĩu ndũkĩambe ũgeithie mũthikĩrĩria na ũkĩmwĩre we nĩwe ũnokoragwo kũ nĩgetha akĩambe amenye araria nau nĩguo ĩni asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno karwĩmbo no kũhe kanya gaka nĩguo na nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty K kana mũjita Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanjee Garden harĩa tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 ĩrĩa ĩkoragwo harĩa opposite cioro-inĩ cia Jivanjee mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa rĩngĩ nĩ ũkorwo na kĩũria nĩ tũkũheaga namba gatene ũmũthĩ tũgo wako wakiukĩmere marahutahutirie hapa pale nĩ merethũkangirie arĩa makĩanagia na ikeno tofauti andũ mecokagira kuga niĩ ndĩhingaga nyuaga o December agĩũka January agakorwo no gũtahĩka kuya tahĩke nyongo na nĩguo rĩu nĩ ndenda tũkorwo tũkĩmarora mũno mathĩna marĩa makorwo magĩcũngĩrĩra na mũno mathĩna marĩa maragia andũ mathĩna manda ũngĩnjĩtĩkĩra no tũmahe namba citũ cia thimũ tondũ wa mũndũ angĩkorwo na kĩũria nĩguo na nenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri namba citũ cia thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0724 200
magana mugwanja namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 magana merĩ magana mũgwanja kana nĩ ũtugaga nĩ 0724 200 700 wĩna namba ĩyo kũrokeranĩria na ithuĩ karwĩmbo njoke mwana waku nĩguo tũhe mwaro ũrĩa tũkwara rĩu rĩ mwaro ũrĩa tũkwara nĩ mũhũthũ mũno tondũ thaa ici rĩ mathĩna nĩ very common thĩna ũrĩa niĩ ndĩ naguo na ũrĩa nake mũndũ ũrĩ na gũkũ Kĩnangobu arĩ naguo na ũrĩa wĩ kũndũ gũgwĩtwo Laikibi arĩ naguo na ũrĩa wĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga mathĩna macio nĩ marathiĩ kũhana na mogima wa mwĩrĩ nĩguo so rĩu ngwendaga wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mahingĩtwo irio fulani ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mũhinge kanyama no gatimũteng'eragia mũno arũmaĩ no ũgakora hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ aratuĩkire tempted kũrĩa nĩguo mũndũ ũngĩ nĩ ahingirwo mũgate nĩguo no ũgakora hĩndĩ ĩno ya mambura rĩ mwathiĩ na gũkũ kwa buratha yaku mũthĩnjĩirwo na mũgakĩrugĩrwo tũcabaci ũgakora nĩ ũcemanirie natuo nĩ atĩa tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtikae gũkorwo tũkĩgũmĩrwo rĩu ningĩ nĩ thĩna mũnene thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu na njokie ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu njĩre mũthikĩrĩria atĩ hingo ciothe wanathiĩ thibitarĩ wanona ndagĩtarĩ na gakũhe diet plan kana nĩ ũtwĩraga mĩrĩre ĩrĩa wagũkorwo ũgĩtũmĩra for example togo karĩ mbuga he mũndũ athiĩ thibitarĩ akerwo kuma ũmũthĩ ndũgũkorwo ũkĩrĩa nyama nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte ũngĩagathiĩ thibitarĩ agakorwo akerwo ndũgũkorwo ũkĩrĩa ngano kana mĩgate ũngĩagathiĩ thibitarĩ akahingĩrwo nginya iria reason kĩndũ gĩothe ũkoragwo ndagĩtarĩ agĩkũhingĩra nĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩkũ-affect at that moment ũgakorwo wĩna thĩna wa nda ũrĩa ũracũngĩrĩria kĩndũ twĩtaga gluten resistance nĩ kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩka kĩa ngano ũngĩrĩa gĩothe kĩndũ kĩna gluten gĩthiaga kũ-irritate the mucosal lining yaku ya nda ũngĩrĩa kĩndũ ta iria nĩyo twĩraga andũ mbere kĩndũ twĩtaga lactose intolerance mũndũ ũcio angĩnyua iria hau noho thĩna wake wambũrũkaga wa nda mũndũ ũcio angĩrĩa kĩndũ ta red meat akwĩraga nĩ ingĩhutia nyama njua nda ĩyo nĩguo ĩratura mũno reason nĩ kĩĩ the moment warĩa red meat kana nyama ya ng'ombe kana ya mbũri ĩikaraga kuma mathaa 5 nginya mathaa 6 gũthĩĩka assuming patient ũyũ ena thĩna ta wa ironda cia nda patient ũyũ ena thĩna ta kũrĩa tugaga gastritis inflammation ya nda kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ he acid ĩitagwo nĩguo ĩhote gũthĩa ĩrĩa ũrĩire mũno ĩrĩa tũmĩtaga HCl kana nĩyo tũmĩtaga hydrochloric acid na the more irio ciraikara nda the more ĩno tũramĩta HCl ĩkoragwo ĩgĩhitanjĩka kana ĩgĩitwo nyingĩ mũno nĩguo ĩteithĩrĩrie gũthĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhetũka mara-inĩ gĩtaithĩkĩte kwaca kũrĩa nda na nĩguo ĩteithĩrĩrie gũthĩa let me say this digestion yambagia kanua na nĩkĩo wonaga rĩrĩa warĩa nyama ndũngĩmĩmeria karwĩmbo no nginya wambe ũmĩtanuke nĩguo but the moment yakinya ndarĩ nĩ ĩrenda further digestion oro he mũndũ akwĩra ndarĩire nyama no ndaikara njigua gĩacoka kanua kĩnyama kĩrĩa ngũrĩte kũmaanisha ndĩrarĩkia gũthĩĩka na nĩguo ndĩĩke ĩhinye nĩguo ĩikũrũke kũrĩa nda kĩanda ĩrahitaji kĩndũ tũragĩta acid na nĩ acid ĩrĩkũ tũrahitaji thĩinĩ wa nda ĩno tũramĩta hydrochloric kũmaanisha rĩrĩa ũhĩte kũrĩa nda thĩinĩ rĩrĩa gĩtanjira gĩaku kĩhĩire the more ĩno acid ĩrongererwo nĩ ta wongerere mũndũ ahĩte nĩ betũrũ arabu ũkongerera maĩ ũrenda kũnjĩra mwaki ũcio nĩ ũhoraga atĩ mwaki wa betũrũ ndũhoragio nĩ maĩ nĩguo makĩrĩa wĩkaga nĩkĩ nĩ kwambata wambataga mũno nĩguo mũndũ ũcio ekaga ũrarĩire kanyama December ũraugire no gaka tu akĩrĩa mwakũra maya tu no nĩkĩo ekire ũhana mũndũ ũcio ena ahĩte nĩ betũrũ wongerera maĩ wĩcirĩtie nĩ kũhona what will happen ũkora Januari ĩno acio andũ maragiagwo nĩ nda na ararĩ ndawa-inĩ na arauga nĩ arenderea wega Januari ĩno gwate ona ndanyua ndawa ici ndaigua irandeithia reason nĩ mwaki wongereire nda no nĩ togo uga ngano nĩ kona kĩndũ gĩtagwo gluten ĩno the moment kĩndũ gĩothe kĩa ngano ũngĩkĩiga mũno na wage gwĩkĩra baking powder nĩ kĩimbaga nĩ ũkaraga mũno na ũngĩiga ngano tu ũmĩkande wega mĩigĩre wakoragwo na ĩtarĩ na yeast kana wĩkĩte nĩ imbaga so the moment yaingĩra nda yaku ĩthiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũgagata na kĩrĩa gĩkaga ngano nĩ ĩrĩ cukari ngano nĩ ĩrĩ cukari ona yũmĩte nĩ ĩrĩ cukari na nĩkĩo ũkoraga na nĩ ũkarora mũndũ rĩrĩa ũrarĩa mũgate wa white nĩ wĩiguaga ona ũtekĩrĩtwo cukari wĩna gacama kaguo ithuĩ twĩ ciana nĩ twarĩ aganu mũno karwĩmbo ndigũkũhenia
nĩtũingĩraga mĩgũnda ĩyo ya ngano tukauga atĩ tũgwĩthondekera thwiti ya gũtanuka bado arĩ mwega na nĩ atuĩkaga by the way yatuĩkaga biũ na ĩtiarĩ cukari biũ no kũigua ta wĩkĩrire cukari na nĩ tigiti ya gwĩthondekera ya kambuni cia kũrĩa gĩcagi primary gĩcagi primary ithuĩ twakoragwo nginya na igwa citũ mangĩakorirwo matirago igwa twakona tũingĩraga mĩgũnda ya andũ ĩni ngwena mbembe cikinyire nĩ cia thukarĩ ciarĩ na gacama kangĩ nacio kega mũno kwenda gũkoya ũguo ndanguonie ngano ĩkoragwo cukari nĩguo so na nĩkĩo ũkoraga nginya the moment assume we have a diabetic patient ũmwĩraga onokorwo nĩ cabaci ũkũrĩa-rĩ ũkũrĩa kanini reason because of that sugar ĩgũthi gũtiriga cukari ũrĩa ũngĩ nyua ndawa iria natũmĩra cia cukari but at the end of the day ũgakora cukari waku ũrĩ igũrũ ũrĩũka ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũriga cukari wakwa tondũ wĩ inyanya nĩkĩ ũratũriga cukari wakwa wĩ 10 na nĩndĩrameria ndawa ũrĩa kwagĩrĩire diet plan kĩrĩa ũrarĩa na mũno to tũrarĩrĩria mathĩna ma nda the moment warĩa anything with gluten kana ngano na ngano ndirauga cabaci ciĩika rĩu gĩothe kĩrugagwo na mũtu wa ngano marĩ na celebration rĩu atĩ no gakeki he kanini tu ũkĩra celebrate ũrĩa gakeki o kanini ũngĩ maragokagĩra rũcinĩ kĩndũ gĩtagwo pancake angĩ marĩaga madad anything ĩrugĩtwo na ngano tondũ twana specify karĩmbo nĩ cabaci ũgĩkuga ndigĩrĩaga cabaci no nĩ ngũrĩa ithatu nĩ ngũrĩa kamũthiguiti ngũrĩa kamũthiguiti exactly nĩ ngũrĩa kadonut ndĩigua thĩna nĩ cabaci kĩndũ gĩothe kĩrugĩtwo na ngano the moment ũragĩa na irritation kũrĩa gĩtathĩra nĩ kĩambia gũtuĩka irritated kana kũgiĩka ĩno gluten ĩthiaga kũ-irritate makĩria tondũ nĩ ĩthiaga kũgagata na the more ĩragagata brashi ĩno tauga acid-itwo nĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ betũrũ ũkongerera kĩ maĩ nĩkĩo ũkoraga mostly andũ arĩa makoragwo na thĩna wa nda the first kana indo cigana ũna tũkoragwo tũkĩria diet-inĩ yao number 1 red meat number 2 lacto iria number 3 tweheragia nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩndũ tweheragia nĩ kĩndũ gĩtagwo caffeine caffeine nĩ kĩndũ gĩothe caffeinated andũ aingĩ meciragia angĩtiga kũnyua macani angĩnyua chocolate ye sawa it has caffeine so nĩkĩo ũkoraga the moment andũ magĩa mathĩna ma nda beside treatment no nginya ũheo kĩndũ gĩtagwo diet plan kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũgũkwanio gĩkĩ ndũkũhũthĩra gwĩciria ndacokia kĩũria kĩu nĩ ũcoketie wega mũno na nĩ twamenya kĩrĩa gĩtũmaga hihi mũndũ ahingĩrwo irio imwe na warĩa igatuĩka nĩ irakũrehera thĩna mũno rĩu rĩ kwa ihinda rĩrĩ nacio irio rĩ nĩ irathiĩ o igĩkunderaga mĩrĩre-inĩ appetite nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ rĩmwe ate appetite kwanja twana tũnini rĩ ta rĩu tũramenyerete kũrĩania ũgakora gathiĩ thukuru rĩu tondũ karĩa diet rĩ ũkona karĩ mũciĩ nĩ kararĩaga wega no ningĩ gathiĩ thukuru mwarimũ agakwĩra ĩhĩ rĩu ũyũ mwana ndararĩa ndananyua ũcũrũ thaa 4 tondũ rĩu tũ nĩtuo tũkĩrĩa tũrĩa twatinda ũmũthĩ ta rĩu ũngĩrora arimũ ũmũthĩ nĩ macokia irio nyingĩ nĩ maita irio nyingĩ mũno twana tũingĩ nĩ tũgũtigia tũirio tũu thani nĩkĩ gĩtũmaga irio ici tũrĩaga hĩndĩ ya thigũkũ ihane ta iratũma ciana ite appetite nĩkĩ gũthiaga what happens there mwana-rĩ ndingĩthondekaga ciana no nĩngũgweta briefly mwana nĩwona rĩrĩa agaciarwo keragwo konge mĩeri 6 kũheo kĩndũ 6 the moment mwana kanjia kũrĩa wambia kũmakamenyeria indo twĩtaga tamutamu gĩkire nĩ kĩndũ gĩtagwo tamutamu kũrĩa mũheagwo na gĩkĩnene kĩna kĩngĩ kĩracokia ngĩrĩa nginya andũ magakũra staki amũrugĩra ndũma yaku ĩgũikara hau amũrugĩra ngwacĩ yaku ndarĩa no amũrugĩra tũpancake nĩ arenda mũhe kamatumbĩ sawa mũhe kĩndũ ta gasausage sawa no maica ma andũ kũmakora cukuru mũndũ gwĩtoka rwĩmbo agũkora mũcere agũkora gatheri kora cũrũ ũcio nĩguo kũrĩa nyũmba na gwaku ti maita maingĩ ũrugaga cũrũ ũyũ na kũrĩa nĩ gacai kana mwana ũcio naheo karia ona cũrũ nĩ ũkora gwaku nĩ araũrega tondũ nĩ athiĩte na kĩndũ gĩtagwo taste
attention rĩrĩa mwana agĩa na kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka adapted to kĩu kĩngĩ mũheaga nĩ aregaga ona ngima nĩ ũkuona thikũ icio ũramahe makarega amenyerete cabaci rũcinĩ waikara kanyama ke hau waikara nĩ mwĩkĩrire ndũndĩro no nĩ kũrarĩ na fantasy mũndũ ũcio nĩ ikinyire mũihũrĩtie juici nyũmba one ũtiga ũraheteira taste ya kanua getagwo mũrĩo wa juici mũthĩ ũhe cũrũ ũkũnyua atĩrĩrĩ tondũ kana gaigaraga ũkonaga kauma na kagaragari ka mũtura aikaraga arĩa athuri ũkonaga ũrĩa gakarehere haha ona ningĩ gaikaikara mama we nake nĩ arokĩte na gĩthota gĩkĩ gĩatĩka wĩ thukuru kũrĩa mathiĩ maranengerwo cũrũ tondũ warĩ na ageni gwakwa ndagũrĩte juici na ngĩekĩra ngakĩmĩkĩringio wega na itonda nĩ ciokĩte ngacihe ndĩrakwĩra ũrĩa ciatharĩkĩirwo nĩ ciana rekagate twacokete nduka ndũgateka ciathira atĩ wĩna ciana nyingĩ ũkwe rĩu toguo ũrauga nĩ ũkora ciana nĩ ciendete kĩndũ gĩtagwo taste ona wetuĩka na manakinya tondũ nĩ tũthiaga ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ thiĩte ũgaspoti hoteli ĩrugaga wega hau nĩho ũkoragwo nawe nĩ ũrenda kũroka kĩroko na he hoteli ũngĩcenjia wĩigua kanyama kau gatinda ruo ũrĩa ũrĩaga hawang'ania oneho rĩu nawe nĩ ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona nĩ bicaga nĩ ngũrĩa gwakwa kĩrĩa no nĩ wega gĩthaa gĩakinya 4 rĩega nĩ ũkĩ mwena hau alfajiri mũkĩũha rĩeri nĩguo haha nĩ ũkoroka ũrĩetha mbutha na kĩna kanua nĩ kendete taste na nĩho ũkoraga ciana manjĩra kũheo nginya multivitamin mostly ciana itikoĩ ndwaru nĩ kĩrĩa ũramenyeria mwana na nĩkĩo njĩraga aciari mũno tiga kũmenyeria ciana kĩndũ gĩtagwo fast food tiga gũkũ ũtirendaga ũkĩgera na gũkũ gwa pizza hamburger atandũ atĩ gwaku kũraraga sausage mwana ũcio handũ ũramũtwara karaihu gatarĩ kega na nĩkĩo nakora nginya ciana nĩ iragia nginya kĩndũ tũragĩta obesity ciana icio irarwara pressure ciĩ-nyinĩ ũkarigwo mwana aruta kũ cukari mwana aruta kũ mĩrimũ fulani reason the diet ĩrĩa tũrafidi ciana citũ nyũmba na the moment twacitwara cukuru tiyo marakora marakora ihinda iritũ mũno ciana kĩrĩa kĩgathĩirie cũũ kĩaheo ngima kĩramĩrora ũkwaca na kabici kĩamenya kwa matiĩ kũrĩa irio itarĩ nyama no ũramũhe irio ngima gĩtheri rĩu rĩ ĩnji nayo na mĩrĩre rĩ twĩke atĩa kũringana na mĩaka na mĩrĩre tondũ ta rĩu nĩwona niĩ rĩu niĩ ndingĩkĩrwo ndĩ mũkũrũ mũno na ningĩ ndikĩrĩ mwĩthĩ mũno na ndũgekũrie tondũ nĩ ngũĩ rĩu rĩ niĩ irio iria ngũrĩa rĩ na iria igũgĩthondeka mwĩrĩ rĩu nĩgetha nawe ũtũtware topic-inĩ ĩrĩa ũkwenda rĩ niĩ njagĩrĩire kũrĩa o irio imwe na anake aya mĩaka 17 na ngĩrĩe o mĩaka ĩno na athuria mĩaka 60 tũkĩrĩe o kanyũngũ kamwe kana nĩ hakwendwo irio ici igĩtigane rĩu nĩgetha warĩkia kũnjokeria kĩu rĩ rĩu ũndware topic-inĩ ĩrĩa ũkwenda asante gũkwambĩria kuma mwana gũkwambĩria tũcoke kĩmwana tũcoke mwanake ũcio wa gwĩta tũcoke rĩu rika rĩrĩ rĩaku rĩa athuri anini ke arĩa athuri a mĩaka 60 nĩguo ũkore nginya arĩa makinyĩtie kuma itĩ kwambata kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo hingo yothe ũrarĩa diet ũrora kĩndũ kĩretwo growth the moment ũrahe kana gaka ka kuma 0 to 1 year mwana ũcio digestion yake still nĩ very weak mwana ũcio ndũngĩamba kũmũintroduce indo ta nyama kuma 0 to 1 year gwĩciria nawe to nĩ ũrorete nĩ kana ka mĩeri 3 nĩ imagine ũgĩkahe nyama nĩ nditũ mũno gũthĩo ona kũmeria no nditũ gĩbatĩrĩ koguo mwana ũcio nĩ arenda diet very right na nĩkĩo tugaga iria rĩa nyina rĩna all the nutrients because at the end of the day decide kĩrĩa tũrarĩa mũndũ gwĩtoka rwĩmbo nĩ twambe tũrore atĩrĩ what is the nutritional value tondũ he andũ marĩaga irio kũhũna nĩguo atĩ waru akĩngima na kĩ na nyeni ciĩ sawa ndĩenda ũnjĩre what is the nutritional value thĩinĩ wa irio icio twarĩa cia gĩkũyũ nĩ tũtwarwarire gũkũ nja ũngĩthiĩ thibitarĩ ciothe cia gĩkũyũ gũtirĩ thibitarĩ ũngĩkora ĩtarĩ patient ndauga kuma private iria twĩ nacio no thiĩ nginya cia thirikari
ona rocio wike kireta wa statistics ugio kiuma hau wambere na raini yo yanyu goitogo maithoro na raini goitogo maithoro na raini naige neithwe agekuru reason twina kindu gitagwo poor feeding ithu turiaga kubata irio ni wale wahona sawa no ndunamenya kiria wekira mwiri witu ni turakinya haru na nyanda kugutariria mugikuyu witu ati mwiri witu uradita maino na kiria uraufeed. It is true. Na go example mwiri ni wothe angikenda kiwaru gitungu ni hindi cibatarikaga mugundo ucio either ni renda fertilizer either ni renda dawa ya no icinaga etagwa ati ba ni handu gakinwo ni ba niguo ikinye erute kindu kiega ona aria mahandaga mboga niri kindu gitagwo ubaciriri munene muno niguo ubacirira your body indo tutibaciraga oraga andu ingi maiyuritie mboga ta ithano thito iyo ni riri okranji rugo na mucere rugo mboga na mucere nyitarega mboga na mucere yakinya hwaine ngima na mboga o iria arabu rocine nicio mukarokeraga kima karia ni for breakfast ni kega muno na tuboga aria ndenda unjire muthenya ucio kuma rocine urirega kima ka hwae muthenya ungi waruga ka mucere ka waru ringira tuboga turia there is nothing you are eating, my friend. It is true. Na nikio koraga miri tuko tuibete kuiba konora nona wone mundu ena kamwiri kega mugikondua na toko tukiroko mwenda mundu atari safety nibo turumago nibo turegagirio andu acio enda matare jiga tukiria tungu na tutiri na hinya kana kwa mundu cia kwate gukorwo ngo ni gutungu akinya maguru mahana miti riu tukuria atia nigetha tukiagire mwiri. Don't tell people this is what I want my people my community to understand kuria ni kindu gitagwo a healthy diet wapa kujuria mirire mwana ndako ni wa miaka mini ndoge muhe diet ndito na kirigu kigia kinya kuma miaka 3 kwa basagira miaka 15 ri mwana ucio kire twitaga growth stage acio yurendekana akoro ni hakonekana gatumbe he mwana kiroko kau au konekana kahe tutakataka tuothe twega tuheo the mwana ucio muhe wota gina guthia peanut njogo nake waitike cia kwaka tothi maguta utinde ukiongira mwana cholesterol nduthie njogo yaku we na blender tekaria ni kanini ndomote thini wa mugate waku mwana ucio amwe ijo tumetaga nuts they have protein also they have what we call starch content but the day ni araria healthy tutige utengera jamu na iria ingi batu ni to maru mwana wa kuma miaka 15 riu tugira kumenwege kuma 15 ngina miaka 25 haru ke mwana niho kirenda kumenya thi uri hana gigotiga gauya ko gitwikanitia kabeta itatu afrika coka hwaini tugikanitia kada no kire coka kure ningi mwana kiumiraga gigakurehera ngeithio karigo atiri ngai mukurutanite kuno ucio ukaigwa nyuma kwao wadago kwiro ni nako mwana ni ngoru masu ciake ira build na ni wona ru mwana kinya ni utugaga atiri there is a development of body from a particular age na ono wathomire class fine otwera gwatiriri what are the changes there mwana kinya pebate tukauga broad shoulder for boys the girl have a hip vision ono jenyabia ko ya kaiden so on so at that age ya kuma miaka 15 ngina 25 ha ni mwana ke arenda alie wega muno because ni itamaini miaka 40 na ni hora kora imwana nyikira hura ciana miaka 25 28 itire na hinya worume akwa ndikanetie no devi madire na wathi karigo wathiwaga wenda miaka utakinyetie thate na niturakwihokera miaka cingite kihiko-ini niwe twirorete iguru koguo haha ni orumirire na niho ndenda kumera haha niho mwana cio kana mwana ucio agirwo ni kurira mire ici ndo makoo ni kuoneka tiga kwambia kurehe muno nyumba yaku mwana waku akinya miaka 15 migate tigana ngano muno thini wa nyumba yaku na korwo ni gukumenya kona rucini ko heka guku murarugite hwaini kiroko mundu gwitwo karwimbo ugeto irio tu kamukimuka urarugite rucini karokiro na gaski urarugite
mwana amenye kuria healthy rucine to nginya ruge cai no amurukire no nginya cai unyuo kiroko mwana ucio ndume mundu ngirathi yakinya miaka 30 kwambata iria nda ya mundu mugima ritivikaga ona ngikoyaga iria atiru to ndaigua ndagitari wa tutikuruga cai nda yaku ndiwe guthia iria haiya mundu akinyia miaka igana kuma gate kwambata ngina ugakua ndago ugakua to he mundu na miaka igana ya mundu na nikonaga mwana ni hinya muno athukirwo ni iria na mieri uturaria na ne hinya twira mwana ne twamuhingira iria the moment wakinya miaka waje kuge mathina manda wiguaga no wage nakio tweta lactose intolerance niki wahingirwo iria ake ngwire ndagitari ni nona tene ni ndanyuaga iria na ndirianirie na kindu no tari winginywa iria makai matatu itari kindu ndite ndungienda wikara hakuhi na nie ni nda kururuma na ndiraturwo ni handu uti andu ndiraigua riu kuri ndiamenya ni iria riu kuri ndakoragwo na kiratathi kia munyore gigi kinegeni ndaigua kigamba ngagambia ndungiigua kiruruma kumbe ni iria ni miaka yo riu ndakinyia baya kurega indo naturally na diet system yako ikaja go slow ndio kunienda ni aja go slow to no igo ni aja kurega kiro ta iria riu ni togotha miaka 40 twambate ngina 50 ngwire karwimbo ni hinya muno wigwo mwana ni reciria tumitaga juvenile kana mwana agite cukari mwana akarwara cukari no ni hinya muno wigo mundu wa kuma miaka 20 ina miaka 30 muno kana 30 ngira 35 ni arwara cukari cukari mwingi wambagia kuma miaka 35 wote kwambata ona korwa ndaigua ciarira makucia akwira ni ndiranyitiro cukari ndio mugimo ni ndiragirwo ni pressure ndio mugimo niki because waga gukorwo ni ufidete mwiri waku wega atigati yanga age yaku mwiri waku utari wagutha 40 hau niho tumirimu twambagia cholesterol kanja gwibanga mwiri tondu rura yakavata vai wakire mwandike karwimbo ni ndina kaitore gaku ni ndokite kuria nyiri ria twakimuguragia nyamu yaku kuonia history yaku wale umite we mwalimu kwanza ndirikana okiwa ndathomire cukuru bana ngithii gutwika mwalimu kuu okuku no atetia kumenya atiri we na kumesa riu nikio tarara we na miaka orate vai orata kuingira handu ugetia nyama nuthu uria atagwikenia na gacoi gake agetia mundu weta riu tangano icio ukoraga na he mundu roni acio ati andu a ni ta ngoma ndagitari ni ta guru riria mundu atahota kwigurira kindu riu wino ti urero ndukuria ndagitari na andu a ndagitari bakomeraga thina riria twani magogina kugura turia nini gacukari kuota tuthie gukomba aitahota kwigurira kiro igire igaikara ona cinya ta hau ndiro itaguti uri mundu kai nirio mamundu araikunywa cukari riu haya ukinyete na nyama ndukuria na ni gicagi kanyama kangerehirwo go nyumba gutie mundu atamenyaga gicagi kuni murire nyama ona wake meiguaga alafu riu ndimenyaga kani anga nyama ni ciatigire kunu gutararika kamutarariko kega kangi ciatararikaga igikarangwo iri gicagi uiguage meciite tatu kamenya kunu kwarugwo nyama kai ciatigire exactly nĩguo ndagũkũrĩhe kamũtararĩko na hatiriko kwarwo ngina kamutu ka njogoto twakĩrĩaga wa namba yo kame gakima wa namba ĩmwe mucere nĩ warugagwo gatararĩka kamutu karĩho we rĩu ndagũkuonia mĩaka ĩyo twarĩ atĩ na kũigua menu rĩu nĩkĩ menu kũrathirire because every person can afford so it became the norm the order of the day exactly ũragĩkoragwo ku nyũmba ukiuma nyumba hawa teri nyama ne nduge kwa nduge cagi tondu gwitu gwitagwo karonga ka kuko na ikuru ri kira wahatoka ukaigwa mandathi matarikite kambi by the way kai mandathi matigire kununga niki na ndio kora gwakio ngona wera gwa wari arimwe ndire twacambagia na mandathi wira gwakio ngo kwirati mutari kuanunga ni kindu gitagwo wagi no riwenda kindu gitagwo woni na riu wona hau niho thina urokira na riu mundu ucio na miaka ni arambia kuria kindu gia ni arafo ucino kuga ni ndi ngima
eke ukinya thaa ciganona we no kiuma thaa cia kuikomio ukuma wona gakari urone hoteli kuhingure kamwira ukinya nyumba nywe gacai niguo kana nywe na turawita power uji power whatever you want no riri ukujira ati kare upurenda gukinya rucinyi uria ngima murara tende hinya ene history turari horo na twarie ma it is true maraya ri ni nini muno ni endo tungimetatare ona gwakwa so no kurikio rucini ukora riri mwire twa gwicira ni ndimwira ndo usiwe niuliza Kenya utapika ni nini hakuna kwa nyumba ule lakini nataka upike ABCD lele na kigota ukora rucini ukirago na pad check sikaigwa umuria kana mwae kuria tuni ni muno muno nyenda kwirugira niguo menye this what I want ni nyenda rucini to vegetable kamidiga kile to ka carrot tigaje kile to kumitumesiri mweneo gerege na tutumbe tushamule kono kana tukarange mweneo gerege hena gakagwashi isi mweneo gehena gashai be okimanya obeo no mtu ndongaleta konoga it is true ne mugate uraragurire akatiga onangi matiga ngina ki akauruta yo ya munywa na gai it is true rabia na ikero die shukuzi mekunya chai na mkate enda shule so atumia ni tokinya tucoke riko onjetekire tumere hau ando matienda kwirwo atumia ni matigire airetu awira mundu gwitwoka rwimbo wira wa riko obakomage kana werenda ehariria akore breakfast yeduge arie ani ona kedara maidi mulito amepika chai na mkate takura no ukira roshine na murato matumbe twako you know when you take a matumbe is a protein understand brother then wada tia kutokana kilo kireto protein niguo diet yako ni twenda kilo kireto starch yako ni twenda kilo kireto vitamins na hisi sio the itijuma na kuria mugate it's just a start it is true ya gakwira atire cayukire na iria iria content ya iria na twera ndakora mundu mugima digestion ya iria is very slow riu ndagitari ri nigetha uhariririe topic iria ukwenda tukorwo tugithoma umuthi ndirenda twambe tuthie bureki niguo tonda cuthiririo uguo ni ndirona thaa 8 ni rikitie gukinya na ndagika 40 kuga thaa 9 yatigia oro ndagika 20 tu guku ni kwa Inoro ceceni hakuhi nawe ni njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimio umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira turi na ndagitari haha nigetha akorwo agituthomithia maundu maingi megi ugima mwega wa mwiri mirire miega uria twagiriire gukorwo tugitiriti mwiri witu mbere ya gukinya hari ndagitari ithue enyewe ni twambite tukamenyerera mwiri na tugakorwo tukiuthondeka o ithue hatari dawa kuringana na ki uria turaria uria turaikara kiria turaria tugakorwo ni tuthondekete miri itu ati ugikinya hari ndagitari uramutwarira undu serious guku ni kwa Inoro ni ceceni hakuhi nawe Inoro ceceni hakuhi nawe Inoro ceceni hakuhi nawe tugite ni ithue nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni irathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tũginotana ni githomo kia urimi mugambo wa mũrĩmi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni muciĩ wa tũginotana Inoro muciĩ wa tũginotana It's Christmas time. kuona mwaka ukiambiriria na ukawona ukiinikirira ni kirathimo kia Ngai turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro ceceni hakuhi nawe Inoro ceceni hakuhi nawe Mwendwa wakwa we ningwendete na ndoigogwo ndi muti iguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwarwo kuria gutwara naguo ndukoiga
moime koro renge switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hane moime wene oyate witokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengonyitwo kerimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithire thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gya gwetwa hane mwendwa wakwa menye nä kä å rugo kä ra kä a må ciarä ndä ringa må ndå anoru mwendwa wakwa athiä kwä må ka akayå hä rio na thubua njege ndä må ringa under the belt below the belt na hauti hando hega mena oh yeah dirikanaga tukiendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi tiga kuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa gagwetereirie kĩhuruto rĩu ũkũina nenwe toimĩte wanga nyita guoko wendwa ti rũritũ no merĩ na kuna nyita guoko mwendwa ũkũina nenwe toimĩte kĩrĩa yondũ wa by far Saya gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ rĩrĩa thĩna woka agatũririkania thĩna mwendwa nĩ umagwo ningĩ ndũrĩ mĩri kanyite wega tũgakũnje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime nĩko mũnyaka waku mwendwa wakwa tondũ tiganĩko gĩahĩtũkaga mwendwa na ndikuone Saya gakuo kaira kamo kare ka mwĩrĩ ũmwe agĩtuĩka ka mahũa nĩ ũndũ wa ira kamo Saya yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba halibiki mjini mba
etagwo Wahome wa Maingi na rwimbo rwake rwega muno rwiragwo Gakukaira Kanyingi. Rũrũ nĩ rwimbo rũkoragwo rwĩ rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ Wahome wa Maingi, na nginya ngita nĩ akoragwo amĩkunyĩte wega mũno rwĩtagwo Gakukaira Kanyingi. Wewe mwendwa wakwa na ndacũthĩrĩrio guo ngona nĩ irĩkĩtie gũkinya thaa 8 na ndagĩka 47 na tũrĩ na ndagĩtarĩ haha nĩ mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM. Ndagĩtarĩ ũrĩ o hau? Aya rĩu rĩ twamba gũthikĩrĩria rwĩmbo rũmwe hau rwa Wahome wa Maingi rwĩragwo Gakukaira Kanyingi karĩ ka mwendwa wake nĩ ũndũ wa kwĩririkania mahinda macio tũrauga twethondekagĩra thwiti ya gũtanuka na ngano. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ ũmũthĩ ũkwenda gũtũthomithia kĩ? Ũmũthĩ tũrenda tũthome thĩna twĩtaga gastritis. Ĩyo gĩĩti andũ tambo. Na ũyũ nĩ thĩna andũ mataũmenyaga. Tondũ na mũno arĩa mangĩtũria haha kana mangĩũra thimũ ũkĩigua gĩkora nĩ ma niĩ ndĩrathire ndĩrona ndĩna gas. Na there's a difference between o mararia ũhoro wa gas na thĩna ũyũ tũrawĩta wa gastritis. Na nĩ atamĩrĩre ĩrĩa twarĩa ĩyo kuaga twahutahutia hapa pale ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mathĩna mara kana andũ arĩa mathĩna marĩa macũngagĩrĩrwo mũno kana andũ magĩaga mada nĩno tũramĩta gastritis. Nĩguo. No ngĩnjĩtĩkĩre no ndende tũmĩrore briefly tũgũkorwo tũkĩrĩkia gĩthaa kĩrĩa gĩa thaa 9:30. Nĩguo. Na njuge thĩna tũrawĩta gastritis nĩ kĩ? Thĩinĩ wa nda yaku kana ya mũndũ o wothe nĩ koragwo na raini ta rĩu ũngĩrora nja waku rĩ tugaga mbũri ĩtiga gũtuĩka mbũri eka atĩa? Yarutwo rũa. Ĩgetwo kĩ? Ĩgetwo nyama. Exactly. Na thĩinĩ wa nda yaku nĩ harĩ karũa kau tũragĩta raini. Karĩa gateithagĩrĩria gĩtambira gĩaku gĩtigacinwo nĩ acid icio cirarutwo nda. Njohi ũrĩa mũndũ ũcio arĩnyua. Bacteria ĩrĩa ingĩra nda ĩyo. Ona thumu before kinya nĩ gũkũraga rĩ kamũira ũtuĩkanie mũndũ angĩteng'erio ihenya nĩ ahotaga gũtuĩka rescue kana ndũĩ ũguo. But the moment yakinya yacina yatũrĩkania. Na ndĩrĩ gũkorwo nĩ bindire yathi kũrĩa ini-inĩ yathi kũrĩa kĩndũ gĩtagwo higo-inĩ na ini-inĩ. Ũnaigua mũndũ ũcio nĩ atoye. But initially ĩno tũramĩta raini-inĩ tũmĩtaga mucosal lining. Na nĩ ũndũ ĩyo tũheane ta ngothi ya mũndũ ĩno mũndũ arakĩona nja. Ũngĩconoka ngothi, how do you feel? Ũiguaga ruo. Kinya kũhutio nĩ kĩndũ kĩhũthũ ũguo nĩ ũkũigua karuo kamũrarako koru mũno. Rĩu na kũu thĩinĩ wa gĩtambĩra nĩ tondũ nĩ kũgire mathĩna nĩ tũka kũrora nĩ mathĩna marĩkũ macũngagĩrĩria nda ĩno kũhĩa. Ngũthiaga gũkahana ta ũguo mũndũ ũcio ahĩire haimba kana haconoka. So nĩkĩo ũkũigua nĩ ruo ũkũigua. Andũ rĩngĩ moka thĩinĩ wa thibitarĩ ũkoraga mũndũ ũcio arakwo niĩ nĩ ndĩrandura. Niĩ ndĩndurĩte mũno na kũimba kiugo nĩ gũturwo. Tondũ ĩno tũramĩta the mucosal lining yaku nĩ twĩkire affected. Nĩguo gĩe gastritis nĩ kĩgĩthiaga na mbere nĩyo raini yaku ya nda ĩthiaga ĩkaroruha. Na rĩrĩa yaroruha kĩndũ gĩothe kĩrĩikũrũka kũrĩa nda no nginya ũrĩigua ruo. What happened? Andũ a matũragio na nda tũciĩtaga antacid. Ũkĩnyuka antacid na mũndũ ũcio akũnyuĩte njohi aiguaga ta nĩkokĩra aigua nĩ eka atĩa nĩ ahorera. Noko nĩ akũrĩte kĩndũ kĩaregana na nda anyue antacid either nĩ omeprazole kana mũthemba wothe wa antacid nĩ ũiguaga gĩkwa nĩ ndaigua yahorera kũmaanisha kũrĩa rũa rwa nda nĩ rũgĩire na gathĩna. Thĩna nĩguo tũrawĩta mũtire yambagĩra kũgĩa gastritis. Ingĩaga gũthondekwo wega gũkaroruha na gũgaconoka. The moment gwaconoka ũkagĩa thĩna twĩtaga gastric ulcer. Ũiguaga mũndũ ũcio arerirwo ena ironda kĩ? Cia nda. Ena ironda cia nda. Gũthondekwo wega nĩ ĩkĩra nginya kĩndũ gĩtagwo perforation. Kũrĩa gũgatũrĩka. Nĩ korwo wĩ emergency ona ndĩkoragwo gũke twarĩrĩria kĩko emergency tondũ we wĩ mũndũ wa thieta. Ndĩkoragwo atĩ woka tũkũhe ndawa inũka ĩyo nĩ gũkũraga tũkĩaragia nawe ũguo tondũ one thing ũgĩe na kĩndũ nginya gĩtagwo sepsis. No twĩtaga infection. Ĩgũkũraga kĩroko. Ndirikanaga he kaũndũ kararĩ media-inĩ mũno ka mũtumia athiĩte gũthondekwo akĩenda ũthaka. Mũtumia wa gatagatĩ arathecwo makĩria kũruta maguta agĩthecwo nda ĩgĩtũra. Nĩcio no wonete ka clip kau. Nĩ ndonete. Nĩkĩ kĩamũragire? Perforation. Nĩ yatũrĩkĩte nĩ yarikaga gĩko nĩ kĩraitĩka. Itakuwa asubuhi. The same.
Teno yahuthiriria karwimbo kana mundu arakwira ndene ndura ndaradi korwo niki kina thina ukaiga mundu ucio aturwo ni nda na arakua. What caused the death? Na nikio kwa hadira ndo mari twagiria andu ta mundu ucio gutinda agikwa autopsy. Atutirenda tumenye cause of death. Na ni ukora mundu cimara wate turauga aturenda mundu wa thirikari au gagutoroda ki cause of death, but that is not an issue. Our concern now nino turamita gastritis. Thikara mwana waku ni urajigwa karwimbo ndirakwamukira wega muno gastritis ni cungagĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ na tuga gastritis iroka nĩ tondũ he kĩndũ kĩingĩrire thĩinĩ wa nda yaku gĩathi trigger line-inĩ ĩno ya nda yaku yagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũroruha na gĩthũngũ tũmĩtaga inflammation ĩno yayo nĩ tondũ hena kĩndũ kĩrarehe kĩndũ gĩtagwo irritation ĩkara wana thiĩ gũgĩthaka ũgacemania na ithuĩ gwitũ twĩtaga thabai wautio nĩ thabai wĩiguaga atĩa ka irritation yenge utangimenya kana ni kuhia urahia kana ni mwaki uriho kana ni ruo muthemba uriku that burning sensation ni gwatari kuhia urahia ona riu andu arĩa mena gastritis makota mundu ahutĩtio ni thabai na mũico nĩ kĩhekaga nduonaga nĩ hatundaga wahia ni thabai no ũrĩgĩa tũthundo tũnini tũmunyegerera tũnini iyo nĩyo twĩtaga inflammation o ũguo munyegerera ũcio rĩ noguo munyegerera ũcio ũrĩgĩaga nda Nukenda gukwena kindu waneona kindu rona physical. Tondeno tugutuma mbica etagwo endoscopy ukamba kungario na nduramenya kiri ureko afu karehe mbica ru ndumenyaga yu ni ndero ndina gastritis. No ndenda gukwe takari ohire ni thabai. Wararakwo wethwa no nikoka ngina kamwethwa yoraigwo ni wenda gwikura kura. Mwisho hakagia na kumutundo kana ukaibirira. That kuiba niyo twitaga inflammation. The same happens. Rĩrĩa kũrĩ kĩrũ kĩramĩcina kana he kĩrũ kĩramĩirĩtĩre ĩkagĩa na gũtũnda mũtũnda ũyũ tondũ ririkana nda ĩno tugire nĩguo irio ithĩke no nginya acid ĩrĩa itĩka nĩguo irio ciendelee gũthĩka tũramenya nĩguire kũrĩa na mũtũndũ nĩkĩ hagwĩka hatigũcinwo rĩu gũcinwo gũkũ nĩguo mũndũ cekwe nima ndĩraturwo nĩ nda ndĩrarĩa kĩndũ kana hĩtie hũte kĩo ĩnduraga ta kĩndũ kĩngĩ Nile ndagwikara ikigo ni gahota na kabadi yo gwika nyambe njete kindu kuruma niguo that is what we call gastritis nile wega turo ria kiriri karwipo gastritis ino ni irehagwo niki ni turigia kuria mutundo niki gitumire ino tome taga fai twira tutundia ri thabai ri racina kuria nda niki number 1 ni mũrimũ tũmĩtaga infection mathĩna maya tũkorwo tũthia tũgathima ũkĩra wĩna H pylori ũkahũthia atĩ waheo kiti na ndũgacoka ũrore atĩrĩrĩ ĩtoni ndanyuire kiti rĩ nyamũ ĩno nĩ yathirire kana ĩrĩ o mwĩrĩ nĩ gũkira ĩkirĩte nyamũ tũmĩtaga H pylori it is a major cause ya nyamũ tũmĩtaga gastritis ĩno tũramĩta icio tondũ nĩ njũa na mĩigua H pylori hasa ĩkoragwo ĩrĩ ndũi nĩ bacteria ikaheo ritwa H pylori ina nĩ tũmĩtaga Helicobacter pylori kĩrĩgwo kĩrĩtwo gĩkĩ H nĩ kĩhithe is a Helicobacter pylori niyo tugaga tarũngũrie in my life ndanarwara malaria thũ nĩ magĩthirire ti ta tene nĩtũ na wanahutio nĩ kamalaria kono wakiumagaraga ũguo niĩ tani manjikarĩire ndĩ kũrĩa Migori Teachers College nĩ gũthiĩ ndathiaga malaria nĩkĩ malaria nĩ matũ bacteria is a bacteria kuonia nĩ mũrimũ kĩragũthukia we na mũico no gĩkũrage ona nĩ wega na igwa andũ meragwo atĩ andũ marwara malaria magakũgũrũkia nĩ kũrĩ makũgũrũka na mũndũ ateaga mbaũ biũ aija malaria yokora is a bacterial infection itakuwa tukaikirite ha H pylori kwa betu ile mũrwaru ati eneke kiuragaga mũndũ mĩrimũ nĩ mĩthemba ĩtatũ number 1 nĩ tũrĩ bacteria number 2 nĩ tũrĩ virus number 3 nĩ tũrĩ fungal tarĩ ĩno tũramĩta corona corona ĩrarĩ virus ndĩrarĩ bacteria kĩũria nĩ gĩkĩ nĩroragaga kana nĩroragire ĩno H pylori ĩrĩgĩkũraga is a bacteria unyite he mĩrimũ andũ mahũthagĩra tondũ andũ nĩ H pylori ũkamĩhũthia
Ogothaka gonego kuruda rucini. Mwere witũ na nĩkĩo na henda tũciĩtaga antiviral na antibiotic. Na nĩ kũrĩ antifungal. The moment you have to antibiotic because it has to fight against the bacteria infection. That is why we have antibiotic. Exactly. The moment you have when the threat of virus, we have that antiviral. When a fungo, I am a mother, me toka na meri mwe ele kwa fungo. Otia kanaindi ohewa nya moto ta antifungal. Ya kuheria mokorosio. Ikano wanyita. Katira turere. Wahi kododeko. Nyamona nego koroda kade go koroda. Nego koroda. Now this is the thing. Atikuri mathodeka go dakura H pylori. Adu maigwa H pylori. Magecia ne togunyo twada. Pylori is not an they are not parasites. Amwepa ni parasite. Menyo ya twata eka gina yumaga na manioro ne parasite. Eto taka tepu omo. Ne twata gara uduo any type icho ne tika those are parasites. But here the meta is a infection. Infection ona rire waki ya kiroda. Kiroda kiu kia guthabio kana gutito tene kiumaga mahira. Mahira ni tone hagire bacteria. Kana mugaga atia nike kiratuma kiroda kiume mahira. Ni twagicokire tukimenya ni bacteria no tutiakimenyaga wega twaugaga ni giko. What it is that? Na nikiona nete wathi thibitari meka kindu gitagwo dressing. Igathambio. Henda etagwo iodine ingĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya gũthambia kĩronda kĩu gĩtige gũbom na gĩikara kĩrĩa gũthambia gĩkwanjia kuma igunyũ. Nĩ gĩthiaga ũguo gĩkathiĩ gĩkĩnenehaga nginya kũndũ gũtarĩ kĩronda ũkona nĩ kĩaramire. Na mũico gĩkauma kĩrĩ muoyo. Igunyũ wadudu. Kiumaga igunyũ biũ. Ũkwendaga gũkuonia bacteria if not treated. It will cause further damage. Now the further damage is not with bacteria, it's not with H. pylori. So the Korea ne bacteria, eviaga nayo. What happened? Yes, it's not with H. pylori. Evia kobaru kana kwenyitira thini wa mucosa lining. Now the moment ya baro Korea, eviaga egatiga nesiaraga na matumbe mayo whatever. Bacteria no ekaja Korea dani tone kwetero kirame kunya tera tumetire muthabai witore. What will happen? Nita kironda giki turaria wahe an example karare karonda kanini ka guthambio gambia gutherema. Noguo neo riu hau nio gastritis yoka to kuri ni kwambire he kindu kiramegia ni kwambire gutunda ni kwambire kurorua na hau niho ruo rukagira number 1 H. pylori. Okay. Ni kindu gitagwo alcohol unyui wa njohi. Kana wanathie kana wanakora arata mundu aranyuaga njohi ukaiwa gikora thikũ ici ni ndĩrahingĩirwo njohi. Ni mamari kuna ni aingĩ. The bigger percentage. Yes, mahikagĩrwo nĩkĩ? Andũ aingĩ nĩcio mahikagĩrwo nĩ tondũ wa ini. Andũ aingĩ meciria mahikagĩrwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo higo. But besides ni yoka ko affect ukagĩa na liver cirrhosis na mathĩna marĩa ma affectaga liver tondũ metabolism ya njohi ĩkaigĩrwo through liver. But you need to ata kuingira ko before thie kure metabolism ya other organs. Ile kuingira nda. Na kitu gĩothe maana nyua njohi ndana cama nĩ ũru kũhenania ndirĩ. Ndio mũhonoku na Ngai no mwathani. Niĩ ndirĩ maica-inĩ makwa niĩ ndirĩ ndacama njohi. Nĩ ndacama. Icamaga atĩa na yendeirwo ki? Tiga kumenya gũcama rĩu nĩ harĩ ũrenda ona nĩndorete kĩmũjinga burani ũtĩa nditarĩ ndamenya andũ mendeire njohi kĩ. Ndakũra nyamũ nĩ ndũru. Okay, ndirona ta ndĩna hope ya gũkageria. Na rĩu ndagĩte tondũ nĩ cihandĩte thaa kenda rĩ. Reke twambe tũrũgie ithaa. Ũnyitĩrĩre o ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũcoke nawe mũthikĩrĩria ũkorwo ũikarĩte o rĩu twambe tũigua atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩno ĩretwo H. pylori ĩtũteng'eririe ũrĩ. Gastritis ĩno ĩtũteng'eririe ũrĩ. Nĩ ondwe tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ. Niĩ njĩtagwo Karũbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. It's Christmas time. Kuona mwaka ũkĩambĩrĩria na ũkawona ũkĩinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026.
menyekana nĩ ndeteti ũrĩeo nĩ ngari ya matu-inĩ na hanu ngĩndĩthitĩti ndũkenjikie guoko mũhuko menyekana nĩ ndeteti tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ingĩakura ndingĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene arengere mbĩa ya nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga therio mĩia na thakame mũrateo nĩyo mbĩa kwehingũrĩtwo thitĩnji biti macungwa marigũ na ndimũ ũrorokana woya mangotore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ wĩna kwehingũrĩtwo thitĩnji biti macungwa marigũ na ndimũ ũrorokana woya mangotore ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ uyu mwitio na gĩcambio njohithigana wici no tharia ndũkwĩrĩa hingũre nĩ caitani nĩtũmĩte ngemaria hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga therio mĩia na thakame mũrateo nĩyo mbĩa ũiye yarĩ mwambura yuraga athimagacaria gwakwĩruga kariengĩũka hĩndĩ ĩyo wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ ibuiye yarĩ mwambura yuraga athimagacaria gwakwĩruga kariengĩũka hĩndĩ ĩyo wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ nĩwarĩngĩrio mathitĩnji kũgera ũkongona kana heho icio no imakania cia caitani arorekana warĩa hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga therio mĩia na thakame mũrateo nĩyo mbĩa asante sana. A very nice song. Stanley Njoroge. rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroiga ndararuti ũrĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩeria rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroiga ndararuti ũrĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩeria yũrĩte na gatagatĩte narua na ihenya mũtharaba-inĩ kwĩgatĩra tigiti wa igũrũ na mwakinya thitĩnji kwĩrire hihi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga therio mĩia na thakame mũrateo nĩyo mbĩa
rwimbo rwega muno ruringithitio ni mundu ugwitwo Stanley Njoroge tumwitaga aka Kamurigo. Asante sana ni undu wa guturingithiria rwimbo rwega uguo rwitagwo Fair tigiti wa matu-ini. Ni ngatho muno we nawe turathie na mbere kuracuria nawe no tuthiite wega ni thaa 9 na ndagika 8 ni njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira thabari ya matu-ini nditiganite nayo no ndirathie no na ningi ti umuthi ni ndiramenyithio mwaki uria uma munene muno kuria mwena wa Karatina ni warikia kuhorio. Thengio ni undu wa uguo acio tweta na marikia guteithia andu acio bila nyinyi hiyo moto hatungeweza. Tigane inywe ucio mwaki tutingehota kwihoreria na tubaketi. Ndirerwo ni hindi ria tutangathirio uguo twamemerekio uguo ni hokire fire machine inya ciakorwo iri ground na ciahurana na mwaki ucio nginya warikia guthira. Woi mutia mukire ngatho citu ni undu wa kumukaira na inywe mukaigwa murorathimagwo muno nginya ni gutigaga ati kwanyu mecii nigetha mukorwo mukihundumiira kana mukorwo mugitungatira muingi. Thengio muno Ngai wa muoyo amurathime. Thengio we nawe muthikiririe tuthiete na mbere na kunyitanira nawe kuma riria twambaniriirie twathii uguo twanyitanira na ndagitari na riu ari hana ni arikitie gutukuranira kindu gigwitwo H pylori agatuhe uhoro wa inflammation agatuhe uhoro wa gastritis. Ndagitari riu turathio tugikuranagirwo ni maundu maya tondu mamwe twiragwo magakorwo mari so much scientific no riu we ni urahota gututhathaurira nigetha tuhote kunyita wega. Riu twatiganirira ati onakorwo njohi no igacoke thukie indo taini na thukie higo ati kuria yambaga gukinya ni kuria nda. Exactly. Na kire githia na mbere tuga na nikio igwaga hiko ciothe nao endia kana athondeki ici magwaga unywe na ki na githimi magwaga uguo na magakwira haria don't drive. Yes, makwira niki don't drive no matirakwira uria ndeka magakwa ni uguthi gukua wa don't drink and drive. Nene marona kabo kwena gitathire ukuraga karo no ene rauma uguo nywete wata kuinuka rimwe. It is true. No matiratera the damage rere kana guku thini ya the same akogwirie ni nduru na asimu nduri kiona rigi ndararia wega mundu cio na angehere ngina maugaga ninya bagu ona yandi mokira kindu kia mbere akamba kunywa njohi mundu yara ngina manyita onika mugeta ngina gathimo ona mundu cio araina ngina kahana taagwa so ni actually addicted to. So sometimes ici ona ara manyuaga ona itakinyete acio makinyete to be addicted aria manyuaga mundu anyuaga mwiri wake ukaregana andu tu naturally mundu wake angitumira kindu fulani kiregaga hapa na riu tondu ni arenda gukorwo akienda kuigwika ni muthuri tari angi kana tatumia ara manyuaga makaigua wega akenderea kunywa mundu na gukwiraga anyua njoyo kona atahika ajo kona anyua atahiaga tahika na waikareka kwa mundu ucio ni arwarie ni athire thibitari. So kindu kireke arkonedia kwirite that mucosa lining na kindu kingi gicungagirira ni thina twitaga wa stress. You see stress twigagirira tu ati ni wangio ni muthuri muthuri akani ekire kama mutumia ni ekire mutumia ni akugire urorire andu mwaka wa 2026 maikareta ngire yakirio nitro ni utakimenya ona wira wao ni ikoragwo hau kinete yake todo etewe mathina ni moka wakora muikoko wikire neutral milito na goikara ni kuba ne free we we free no uthie mbere no ucoke thutha na no urugame o hau gari automatic kile neutral ne kina metekera twekire gari maguta tamatange kile neutral ndo itangonyua zigeikaraga hau neutral ine ikaraga neutral rĩrĩa andũ mekire ngio mũtũrĩre wa 2026 nĩguo neutral maũndũ kũrekia tũranyitĩte gũkua nĩ alsa na mathĩna maingĩ mũno nĩguo orapen nĩguo andũ magĩe mathĩna stress alsa kana stress induced problem nĩ kĩndũ nĩmo tũragia stress mũndũ ũcio na ndakona time ya kũrĩa ũndũ ũcio mwafekire wa mũhinyĩrĩria na the moment ũtarĩ na gĩkeno na andu mararire niki Christmas andu marari akenu no arĩa marakorwo in the process ya haha wakorwo kwina thigo na he undu woka ta gikuo iyo yuraga kiroko niguo
arori atiri andu marauga kwina Christmas ya andu ithu tutarake mefeel because Christmas yoka ni toni kuri gikeno kana the moment yona riri orari ni tondu wina gikeno wina kio kana ukora mundu aretanitira mutumia na aruga irio gaciraga gucirio gacitiga metha-ini orari gwate mundu kwanza mwitanetie ona ile icio tarakimenya kana uramwihokera niguo it is true Rĩrĩa yakũrĩa mwĩrĩ waku ndũrenda kũmenya gĩtanjĩra gĩtimenya wĩna stress. Wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta no kĩrĩruta na korwo nĩkĩmenya ũrĩa thaa ithatũ thaa icio no nginya kĩrita maĩ marĩa tũmetire HCL. Na nĩkĩugaga atĩ waikara wagĩte kũrĩa rĩ wĩigua ona ũrenda gũtahĩka ikiakara waikie ciara rũcinĩ kana ũrutaga maĩ maerũ nĩkĩ. Nĩ weyo rĩu ĩrĩa ĩraitirwo ĩrakora gũtirĩ kĩndũ. Nĩ weyo ugaga nĩ malaria. Malaria hatahĩka yeru. Kundu hatahĩka malaria tondũ ndũrĩ na appetite. Ndũrĩ appetite. Ũngĩrora mũndũ rĩarĩa malaria wĩiguaga kũrĩa rũcinĩ wĩiguaga gwĩka atĩa kũira ngoro. Atĩ ndagĩtarĩ tareke ngũcokie thutha hanini. Hĩndĩ tugaga mũndũ aratahĩka yerũ nĩ malaria rĩ nĩ acĩndie we koragwo yagĩte kĩndũ gĩa gũthĩo kamĩtahĩka. Nĩyo ona rĩu wĩna gastritis tũngĩ magĩtahĩkaga. Ona no nguga atĩrĩ ndariri imwe cia ĩno mũndũ kũmenya na gastritis nĩkĩ kũrũcinĩ wokĩra ũrĩgwo gũtahĩka kũira ngoro. Na kĩrĩa ũratahĩka nĩ kĩerũ. That's the juice itself. Kĩrĩa ũratahĩka. No rĩngĩ mugaga malaria atĩ watahĩka malaria macio malaria yakora malaria bacteria you can't see it. Andũ mũtũrĩngĩcaga andũ a Ngai atĩ ndatahĩka malaria ũmone kũ. Nĩ aratahĩkire malaria. Wetu athiaga rambu getio thakame. Warega gwĩtio matahĩko nĩkĩ? Ũrona tũgĩthima matahĩko malaria. Kana mata. Ndio tu ndagĩtarĩ ũngenagia mũno. Na malaria ndĩramenyire ndĩra malaria. Ndio kanehia kũtonda andũ matirĩ makuũkũra na gatũmakuũkĩre. Atĩ rĩrĩa watahĩka rĩera mũndũ ara malaria atĩ nĩ malaria tahĩ ndona nĩ aratahĩka macio nĩ malaria tahĩka. Ũregire nĩkĩ gwĩtio matahĩko? Ũgĩtware mo. Kana mata. It is true. Gwĩtirio thakame yake. Ethire rabu eterire ndagĩka 41 hour yake. They want to look at the bacteria through microscopic. True. Because bacteria you can see it with your naked eye. Don't give me on maitho. Ona kira watahĩka is not malaria. Ĩyo nĩ acid draria ndũrĩ na appetite. Ũjugwo kana nyũraigua kũira ngoro nĩ tondũ acid ihũrire nda ũraigua gũtahĩka mwĩrĩ waku wĩ respond acid ĩno ndagĩrĩirwo gũikara nda. Nĩagire kĩndũ gĩa gũtahĩka nĩagire kĩndũ gĩa gũthĩa nĩkĩo gwĩka kũira ngoro what will happen wĩikia ciara kanua tahĩka ũkaigua nĩ watuĩka relief. Tondũ rĩu wĩra wayo uma wago ĩthiĩ tukane na irio nĩgetha ĩthĩe ĩthire. Rĩu ndĩrĩ kĩndũ ĩthĩire koguo ĩikarire nda na ti njega ĩrĩ nda koguo no nginya yume. No nginya rĩetha way out. Nĩ wehia wakwa. Nĩ wehia wakwa mũnene ma. Tondũ ona niĩ ndanakĩrorera andũ amwe ngamera na nĩ malaria maya. Yo yerũ watahĩka. Ndagĩtarĩ witũ ũrathondekaga andũ. Now, kwenda kuga atĩrĩrĩ. Na ũrĩrĩ wahia stress. The same will happen. Ndĩrĩmenya atĩ wĩna stress icio cia mũtwe icio nĩ bangi ciaku wĩnacio. Etereire kĩrĩa ũramĩitĩrĩra. Tũrĩ kĩndũ ũramĩhe. Atĩ niĩ ndĩraigua kũrĩa nĩ ũrĩa ndakarĩte. Tuage kũrĩa ũrenda tũgũthikĩrĩ na niĩ ndega nyende kũgũra ithandũkũ ũrenda gũkua rĩ we. Want to die. Ikiwa mũndũ arĩ stress kama ũrenda gũkua rĩ. And you want to die. Tondũ nayo effect no iria imwe cia gũgũtengeria kahenya karĩa. At the end of the day you will die. The moment you kũigĩrĩra ma stress might mũico gĩkũrũnda kĩroko. Ndene tidege sinada. Tidege sinada. Ndere esine. Ikinya handũ nginya tũre. Kwĩrĩa andũ nĩ magĩakĩte perforation. Egũkũraga kĩroko. Atĩ mũthuri wakwa nyauma nja. Whatever happens is eat fast. Let me tell you. Tondũ wamũkorete virgin. Agĩkũikia warĩ virgin we. Eat fast. Niĩ ndĩmahũraga guothe. Wakoretwo tarĩ virgin rĩ. Nake kũrĩa ũkĩte ndarĩ.
Wamona geri haria karima kari Ndoi. ndokuria Ukiuragwo hau nĩ ng'aragu na acid. Niĩ ngũkoma gũtinda ngĩhora ndore ũtukũ mũgima nĩ ũtoro ndĩ mathĩna ma thĩno matikũngia karwĩmbo ũrĩte ũkahũna thĩna icio cikũmboeka nĩkĩo tumaga out of the order. It is true. Ngũkwĩraga rĩu stress kĩrĩkaga ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũkaenderea kũ-release those gastric juices. Na the moment release rĩ yaku ĩgakora hatirĩ kĩndũ ĩrakora nĩguo nĩkĩ gwĩka tugire nĩ rwamba rũrĩa tugire irritate the mucosa layer. Finally you get the gastritis. This is a thing ĩcũngagĩrĩria thĩna wa gastritis. Nĩguo twĩre tondũ wa mathaa maitũ ya kwĩkũrĩkia nĩ kĩndũ gĩtagwo autoimmune. Tareke ngwe itaingĩrĩte autoimmune. Andũ mathiaga thibitarĩ akarwĩmbo mũndũ ũcio agathimwo atirĩ kĩndũ aroneka mũrwaru ũyũ wakwa arwarire athimwo H pylori ndĩroneka atũmwo mbica iria wĩigua endoscopy cia nda na colonoscopy hatirĩ kĩndũ kĩroneka no nda ndĩramũkinyithia nda nĩ ũrĩa ĩramũtura. Nĩ kũrĩ indo twĩtaga functional induced problem. Nĩ kuga atĩa nĩno rĩu ndĩramĩta ta autoimmune. What is the function of the immune system? Immune system yaku nĩ thigari cia mwĩrĩ nĩ makũrũ booster ma mwĩrĩ marĩa matagĩra ta H pylori tũgĩkanjia kũrĩra nayo kaũndũ gothe kangĩingĩrĩte no hegĩre twĩtaga ona mũndũ kĩrĩ ta food poisoning. Makũrũ booster no ma before ĩkinye handũ ũgũigua nda ndaigua nda ta ya ngunyamũ ya kaĩ ndarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ igana mathiaga thibitarĩ sĩngĩ mũno unless the notion persist. The immune system negeragia go fight against any infection in the stomach before ikinya handũ ĩtuĩke sabia nĩguo thibitarĩ. Rather than any immune system ĩkorwo ĩgĩ-fight any infection in your system yonaga the system nĩyo problem ĩgathiĩ ka-attack that lining. The moment you attack wĩiguaga rĩu nĩwagĩa gastritis ĩrĩa ĩroka out of immune. Andũ aingĩ nĩ magĩaga that problem ĩrĩa magĩaga mũndũ ũcio arathondekwo ndarahona H pylori ũrathondekwo sasa cionekire ti gastritis ĩno tũrona no nda nĩ ĩrakũgia. It's an autoimmune disorder. Mũciĩ ĩgacũngĩra ũkagĩa na gastritis nĩ twendaga kũmenya what is the cause of this gastritis we know. Could it be caused through infection? H pylori Sasa uko mwokre todo wako nyo ajo muno ni de monyui de sawa kaba manenyu waga gamenya murwaru witu kira kiracungiria no thina wanda muthuri mutumia ni ukunyihia kanywaji kana wahota no tige nite kirakugia nyuka mundu ndari na press ndari na kunywa joy mundu ndari arwara H pylori mundu ndiki ni heto twagiana muno na mutumia wako higo twagiana muno biashara ni cia stress whatever Como no stress. Ukamenya iria gĩacũngĩrĩrio no nĩ stress. Iria gĩacũngĩrĩrio nĩ wetho nĩ twaga thĩna iria kĩracũngĩrĩria autoimmune. Wetha kuga mathĩna the moment nĩ gũtũka tũmenye diagnosis. Nĩ twendaga nginya kwĩra mũndũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩria thĩna ũyũ nĩ kĩna. Kĩrĩa gĩacũngĩrĩria thĩna ũyũ nĩ kĩna na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema tondũ tugire he mĩrimũ tũrĩthondeka gĩtathira gĩkĩ mũrata ũgĩtwo karwĩmbo na ndĩthira tondũ korwo ũnagia gastritis irareho nĩ njoĩ tũgathondeka ũkaigua mĩeri ĩrĩ ndũraturwo ũgacokerera njoĩ ningĩ ũgaikara watuĩka customer mĩeri ĩyo nĩkĩ wacokia karwĩmbo nĩ nda na ĩndũ ugĩte wĩ sawa na rĩu takũnjĩra atĩrĩrĩ Betty niĩ rĩ niĩ ndĩronire mũĩyo nĩ wĩtagia mũno na wĩte wĩragwo heo kĩrĩa wetia nĩguo iracoka harĩa gastritis ĩngĩaga gũthondekwo wega what happened nĩ gĩcokaga hau kũrĩa tugire kwa tũnda gũgathiĩ gũgacunuka kana gũgatigũka hau nĩho gĩũkaga hatarĩ gastritis there is no acute answer kĩonda kĩrehaga hata nĩkĩ kĩracũnũra nda tumekora either through drug mũndũ anyuĩte na mũno nĩ ihagwo pia drug andũ manyuaga atĩ tondũ nĩ turĩtwo mũno nĩ arthritis niĩ mahĩndĩ kana ndĩna ruo mũthemba ndĩagwo nĩ mũtwe niĩ ndĩ mũndũ wa kabrufeni ndĩ mũndũ wa kadiklofena ona nĩ ũcio ndawa nyua ndĩmĩsta nyuaga ndawa ciĩtagwo MR rest and insecure ndawa cia ruo nĩcio mũno tũciĩtaga NSA
nĩ thiaga kwambũra ndawa ya ruo ya cukari ĩrĩa kwayago cia ciana ĩrĩa cukari ndawa cione nĩ kũigua nĩ ndũrũ ciothe nĩ ikoragwo na ũrũrũ wacio ũrũrũ ũcio thia kũirĩtĩti nderia na tondũ nĩ ũranyua ndawa ici for longer period ĩgathiĩ ĩgatũndia gũtũndia kũrĩa mũico gũgacũnũka the moment gwacũnũka tuga this ulceration kĩronda kĩrĩa nĩ tuga mũndũ ũcio nĩ atiga kũgĩa na gastritis agĩa na thĩna twĩtaga gastric ulcer na complication ya ndĩrenda tũhutie nĩguo ndĩkie nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ gũtihũkire kũrĩa rĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo bleeding gũkanjia kura mũndũ arĩa ambagia gũkũra atĩ ndĩna thĩna wa nda na thikũ ici nĩ ndĩraigua thiũrũra nĩ thiũrũra ĩroka nĩkĩ karwĩmbo mũndũ atuĩkire anemic thakame ĩthirire mwĩrĩ na tondũ tũrathiĩ kĩroko na nĩ ũratatia thakame ũrĩthia ũkona kĩoro gĩaku nĩ kĩirũ kana wanarĩa mũtura wa thakame harĩ ũndũ ũrĩa mũtura wa thakame ũkona ta atarĩ we wathikĩro nduona gĩko gĩkĩirũ wonaga ta atarĩ we exactly the same happen ũrĩona kĩoro kĩu kĩhana coffee arĩa mananyua kahawa nĩ wona kahana brown ũrĩona na nĩ tugaga for you to understand you are healthy wagĩrĩirwo nĩ kũthi kĩoro depending na ũrĩa ũrĩte ũngĩrĩa kĩoro kĩa green ũrĩona nĩ kĩ green depending na ũrĩa ũrĩte no ũngĩona kĩoro gĩaku iko ciothe ũrĩona kĩhana kĩ brown kana kũirĩrĩra that shows is a bleeding na rĩu tondũ ndũramenya wĩna anemia rĩ thakame yahwa mũno what will happen mũndũ ũcio ndakũgwa thĩ nĩ tugire ndĩno tũrahũthia atĩ nĩ gũturaga ĩndo ũkiuga nĩ gas ndĩno tira ũkiuga nĩ njigua tarĩ ũkũhũita na kũimba teng'era thibitarĩ imenyeke tene nĩguo tondũ mũico ngĩakorwo nĩ ũigogo mũico ĩcũngagia andũ aingĩ makagĩa cancer ya nda ĩrĩa yambĩrĩirie kũrĩa H pylori coka yatwĩkĩra gastritis gastritis yatũcũngire gastric cancer wagĩa na cell changes twĩtaga metaplasia cell changes mũico gatũngĩ ũkagĩa na thĩna twĩtaga gastric adenocarcinoma ĩyo nĩ cancer ya nda cancer ndĩũkaga tu ndũkanahenia atĩ cancer yoka tu nĩyo yakũraga it is a process na wewe no ũraiguaga ndanĩrangia nĩkĩo ĩkoragwo na stages ikinya stages ona cancer yakinya ndĩkinyaga ĩ cancer tu ĩtĩokerwo stage 1 stage 2 stage 3 ĩthiaga na stages mũrimũ wothe ũhana ihu ihu ya mĩeri ĩrĩ ya mbere bado mwana ndaratuĩka mwana hene ningĩ ĩngĩ mĩeri ĩtatũ ndona he mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩtatũ nĩcio mwĩtaga trimester that is it tuciĩtaga trimester 3 means 3 ona mũrimũ nĩ ũrĩ stages gũtirĩ mũrimũ ũkaga pa rĩu nĩho ndenda twĩra atĩrĩ ũngĩnjĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrĩkia nĩgetha tũtirihe twatigia ndagĩka 5 mũndũ the moment tarũ no tarĩwe mũndũ atĩ na nĩko ndagĩtarĩ nĩ atwĩra ndari nĩguo mũndũ emenye thĩna number 1 gũturwo nĩ nda number 2 kũigua nĩ ũraigua kũira ngoro kana gũtahĩka number 4 ona number 3 kũigua ona gũtahĩka kana kũigua na ndaku nĩ imbire tũmetaga bloating mũndũ gĩatinda no kũruta rĩera hatirĩ ũndũ ũngĩ wee ũhana mũndũ ararĩte gĩtheri kĩgandu it is shooting mũndũ ũngĩ ũkaigua na mataĩko marataĩka mahana atĩrĩrĩ turungi ũngĩrũmana turungi kũ ĩyo nĩ thakame nĩ kuonania nĩ ũra bleed kũthi kĩoro kĩrĩa tũga kĩhana brownish kĩhana coffee ground kana kĩhana kũirĩrĩra na ndio mũno magiagwo nĩ gũturwo nĩ nda the moment you have that epigastric pain kana gũturwo nĩ nda kindly teng'era thibitarĩ nĩguo tiakuga nĩ tondũ tũrarĩanĩire mũno December tugaga wahota gũkorwo ũrarĩ na mũrimũ ũreũmbaga yagĩa kĩndũ gĩtagwo trigger tondũ nyamũ kũu ũrarĩire December karako nĩko karokĩrire thĩna ũkoretwo wenda no we ndũmenyete ũrarĩ na thĩna nĩguo so niĩ gũkorwo gĩteithia mũgĩkũyũ wakwa kana mũndũ wa rũrĩmĩ rũrũ tũraria gĩakũigua wĩna thĩna ũkauga atĩ ekendia over the counter thikũ ici nĩ tũradivocate mũno andũ gũthiĩ over the counter mũndũ ũcio hau business hau kwendia ndawa nĩguo koguo ndarĩ hau kwenderia wathiĩ ndawa no ũriuma hau nayo matikĩũria gĩakwa karĩmbo nĩ atĩrĩ wathimĩrwo kĩ nĩguo heo nda tondũ ndingĩũka gũkũhe ndawa cia pressure itambĩte kũmenya wĩna pressure ndingĩũka ngũhe ndawa cia cukari itambĩte gũgũthima ngwĩre we wĩna cukari ndagũthondeka kĩ tondũ nĩ wagũra ndawa na wanyua tonyo yake na wanyua ũkaigua nĩ yahorera you know what people do na nĩ kũrakora andũ nĩ tũrwarire biũ tondũ tũthondekaga ndariri
na rĩrĩa wathi harĩa wamwĩra niĩ ndĩraturwo ndĩnda kame ngũkwega penikira na ngoya antacid ũkaigua ndĩyo nĩ yahora ahoria thĩna no kĩmũrimũ no kĩrakũra ũgĩtũre ugaga ndagĩtarĩ ũrĩa ũĩ gũthondeka no ng'ania athondekaga immediately ndewe kahorera ai no ngũtũrihĩra ũngĩnjĩtĩkĩra no tũmahe namba citũ cia thimũ tondũ ndeto ciothe tũtingĩtirihĩra haha ndagĩtarĩ rĩ mũndũ ũkwenda gũgwetha ndũreke agwethe na thimũ ndũheane. Thank you so much. Na nĩ ngatho mũno ngũcokeria karĩbo no kanya kau na mathaa macio wahetwo atere tanga nĩguo na njokire na mũthikire wa inono ũrĩa angĩetĩkire gũkoma arega gũkoma nĩguo atũthikĩrĩrie nĩguo ngatho cia mwanya mũnyo na Ngai wa mwaramũra mwatwambĩria Januari wega mũno. Asante. Our first week of January twamĩambia wega mũno, is a good kick off nĩguo wewe ũngĩenda gũtũcerera kana wewe ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ũndũ ũngĩenda kwĩra ndagĩtarĩ nĩ kwenda ingĩamũria kĩũria tondũ ndĩ naguo namba cia thimũ mũthikĩrĩria nĩ 07 24 200 700 namba nĩ ngũmĩcokera nĩ 07 24 200 700 kana nĩ ũtugaga nĩ 0724 200 700 mangĩra gũtũcerera iro tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũkĩte Samoei Avenue ira yũkaga kumĩrĩria kĩwanja twĩkene ta Jivanji Garden ũngĩũka harĩa wone cioro cia Jivanji nĩ wakinya opposite nĩho tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion second floor room 40 na tondũ wĩna namba ĩgũkorwo ĩhũthũ mũno hũra namba ĩra ndĩ handũ hana he direction kana wakinya nĩ no woyo nĩ arĩa tũkonao na secretary nĩ magũkuoya anytime wĩna namba yo aranĩria na ithuĩ karwĩmbo nĩ gatho. Thank you so much. Asante sana daktari na ugethie na mbere na gũkĩhudumia aradu. Asante, God bless you. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mother maitu tukufataire tatuthase kunde nyinge kwe marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Muno twibere yaku tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga atũndũĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũhoya ũndĩrĩrie tũgũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Yataraga
cia maĩ nũguo ikunyoteire Kaithe witũ itume kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Kaithe witũ tũtwekĩtũkanwo gwatie mũndũ wa igũrũ riri waingĩhũmeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Kaithe witũ omwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũ ciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩthuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo etagwo Mother and Son rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rũratũkinyĩria thaa cigana ũguo nĩ rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rũratũkinyĩria thaa 9 na ndagĩka 35 kuga thaa 10 etigetie o ndagĩka 25 etigetie ndagĩka 25 peke yake tukorwo tugikinya ithaa rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtiriha ithaa rĩrĩa ngũheaga kiugo ithaa rĩrĩa ndĩrakwĩrire nĩ ndĩkiraga ũguo rĩmwe ũkaigua ndaminjĩrio ũguo ũkaigua ndaminjĩrio ũguo karugana ũguo ga story kamwe kahanĩkire andũ matakoragwo mekĩrĩire mũno rĩu kwa ihinda rĩrĩ harĩ mwanake ũratũringithĩirie rwĩmbo by the way nĩ ndakwĩra niĩ nĩ njĩtagwo karwĩmbo mũkũri wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na harĩ mwanake ũratũinĩire rwĩmbo rwega mũno reke njuge harĩ nyĩmbo iria ciothe cianainwo cia wendo iria ciothe cianainwo cia wendo niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũrahota kũ express wendo gĩthemba kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Domi Itugi ara express wendo ndirĩ ndaigua mũndũ ũkũhota gwĩta mũirĩtu akamũikaria thĩ akamwĩra ciugo cia wendo nginya we mũirĩtu ũcio ũkaigua yes onake nĩ araigua mũirĩtu ũcio nĩ mwende ndirĩgĩte gũcemania na mwanake ũrĩ na ũtungĩte rwĩmbo ageta mũirĩtu oya kamũinĩra nginya mũirĩtu ũcio akaigua biũ nĩ agũita maithori Domi Itugi na rwĩmbo rwaku rũrĩa rũrahotana gĩkĩro-inĩ kĩa East and Central Africa rwĩmbo rwa wendo Domi Itugi enda wĩra kĩembe gĩakwa maĩndi ya switi ndari nĩ manie nĩ ngwendete kĩembe gĩakwa buzubuzu kĩwendo ndari yakwa si pesio
riria we twendanire waheire ngoro yothe buzubuzu kiwendo ingikiga ngitaruta uraga mbica ngatheka uria twekanagia ndari ukite gwakwa Nairobi wendo werirwo ni uriru kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kiwendo ndari yakwa sipesio irikana tukiendana uria ndagwitaga ndari nawe ukanjita wanie mwiri ukagia kunyerere imaginaga ngatheka muthiria ndahuthirire niguo we unjitikire ona nie ngeinamiria kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kiwendo ndari yakwa sipesio Yonago gicimairo ukandirikania tene uria we wacimairaga njurika rugama ceni Yonago gikinyukia ukanjokia kuraihuma uria we wakinyukagia mwiri ukambururuka kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kiwendo ndari yakwa sipesio kindu kimwe ngwendeire ni kunyumagiriria ona itari na kindu nie ngagicokwo ni thayu ujiraga nyumiririe muthenya umwe wa mithenya ihinda no rigoka ngai witwe onanie kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kiwendo ndari yakwa sipesio Roigwa maikirwa brother yakwa King of Mugithi Yo Alex Drama House Music Maina wa Kimani Urio Marigiti Menderie Thiu Dani Muya wa Kang'a Danet mwenyewe washughulikie Miracle baby, Yana Kenene. Control, the real deal. Kiria mwendu wakwa heaga yendike mwera na kiria mwendu ambendete ndĩrona niĩ ngiuga kadogo ya bangia njigaga niĩ ndĩ na raha ndĩrekora nĩnjikutenie ngĩ maramara twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twahĩmbanĩria gĩbutha mairĩtua na tũkĩendana na rĩu twĩna kana roro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matũkĩendana wendo wa Mathare Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya Kanarume negayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane nĩũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri twarĩ Mathare nyumĩtwo
nyumeto nĩ ngoma na kĩa kaumo nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana roro rĩa kamoana tumaga ngoma twendanĩire mathare na tũkĩendana wendo mathare kere hinya muigia tene nyo mothe onana ya baby nawe utetage sweetheart ni mate wendo ni uri hinya angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machizi wendo nĩ marurume twarĩ mathare nyumeto nĩ ngoma na kĩa kauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana roro rĩa kamoana tumaga ngoma twendanĩire mathare na tũkĩendana wendo wa mathare mathare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre Kenda kinga ya korota nogoro kerege na dore wafata mani ate ndomire nawe dikima kona dagoroka wadora defomu sore madare nyumezo ne goma na yo kauma ne shaku maido monana goma ikengeka toibanelia efuda na yetua na tukiendana na leo tena tona rororia tukoana tumaga ngoma twendanĩire mathare na tũkĩendana wendo mathare Ocendi gũthamũrigo tabo wakwero kunyamũrigo Kalo katru Kena kenene Miracle baby Kalupoka kadiwe nikere mwepita wa Miracle baby mena kalo katru nyona atakaragia ma Nini nyona afijurali kumwalutanile By the way, did you know Miracle Baby is one of the best comedians in Gikuyu? He is a very good comedian. Ndio tuamuita Peter Miracle Baby. Asante sana mena, people yake itagwo Karoka True. God bless you. Na tutieregaine na kapo ino ita ya Miracle Baby na Karoka True. Na rwimbo ruru nyona atari rwa ma. Na nirwo rwatukinyithia thaa 10 etigetie dakika 15 niho tugaga ni saa 10 kasorobo hivi sasa ni saa 10 kasorobo ni thaa 10 etigetie dakika 15 riu no ambiririe kwihariria kwarahuka na ningukania kaundu kamwe ndukanarahuke ati umeoriri ugukomete ukire ucomoke na wambiririe guthie ndugekage uguo ukamba ukahinguria maitho ukanina second 30 uhinguritie maitho ta record ukefarafario kenyagunyo uguo koguo kuguru hanini uguo urio urire hinde urio gitanda-ini ugeka uguo moko ugaikaikia tumoko kidogo tuguru kidogo uguo ugaikagio uguo ugacoka ugaikara uhinguritie maitho second 30 ukirorire wambe uikare thi uikare hau second 30 iyo ni process ya gukira etera wambatie uiro riu kahora urugame ningi na ndukambe kwinogora urugame uikare hau ningi second ta 10 o hau utare 1 2 3 4 wambe urore nyumba uguo urore uthiururukie maitho hindi yo thakame no erarahuka mwiri no uratuika active riu ucoke wambiririe guthie ikinya rimwe makinya meri tigukiraga uguo fua utengerete ta mundu utengeretio process yo no ekuhe kindu gitagwo heart attack ukiri uguo igwe thakame ndina kinya mutwe ucoke igwe utwambiria gukuhihiriria ati ni uringikire have that good process ya gukira wona wokira we igwa ukamboke igwa uku ni kuigwa
kaboko ya kiguru giki uigirirwo gakeherio guo kigathi uguo ugacoka riu kahiguria maitho riu kabo karora winyagunyi uguo mwiri winyagunyi moko kuja gudi kujura taburukia guoko koja taburukia kuguru koja uguo ukira riu ikare thi o hau riri karathe hau uguo karingi uguo kujura moko kujura gudi koja uguo haya we rifarifi uguo kidogo uguo hanini ndiucoke riu niwe ucio uikare thi kitanda-ini urugame urore nyumba uguo ucoke ukinyuki ikinya ria mbere na ria keri riu no wambiririe gwika tu maundu na ihenya kidogo na ningi ndugagike vigorous muno ni kuri andu mari mutugo ucio wa gukira hua murengeti vua ati ugikinya nja murengeti naguo ni hindi uragwo riri vua ona ria mukomenta nake ni hindi aramenya nduri ku hua. It is not very good hari mwiri na nwaigwa ni twakiheo horo ni ndagitari ucio tukiuma nake haha ni atuheo horo uma mwega muno na ni atwira ungienda kumunyita ungienda kumuona no uthie umukore okuria thibitari-ini wake uri uri haria hagwitwo Jivanji ugikinya hau uguo cioro-ini cia Jivanji riu ni ugukimuona handu hariku ni ukimuona handu hau na namba yake atuhe ni huthu muno wandika 0724 icingi ni 200 700 0724 200 700 uthie withodekero no kamuria kiuria kiu kana matuhundira kwira ati ungiukira ndwagiriire gukira ati wa mirengeti umeiketie iguru tengerete kara mirengeti igicoka thi ni hindi nawe uri njoku ugikama gukira ni kuri process nigetha mundu akiambatia uiro njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciarani kwihangira na turi guku ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni kuracuria turaracuria na tukuracuria nawe o nginya ire kinya thaa 11 na ni ndirona andu ni mambiriirie kwarahuka riu mwalimu DDO is daily drinking officer ucio ni mzee Mwangi Jogo kuma kuria Tetu Nyeri. Kariuki Muchufi wa Gathambi kuma Kirinyaga kanjira my brother Karwimbo ndi mutambo-ini asante sana ni ndirona muhunjia Mwangi Macembe ari kuria Githabai aranjira ari mitambo-ini geithika muno Karwimbo ni ndageithika muno bwana Mwangi muhunjia Mwangi thank you muno maina witu ukinyite ku maina ni ndirona mundu gwitwo Michael Jogu Kibirigwe asante sana ni ndirona mundu ranjira Karwimbo ona Kihome kuri ndi Jogu ciokaga tagwo Jimo wa Kihome uthaya asante sana tuthie na mbere o uguo tuthiete oro wega riu ndirenda kwamba guguthakira kamwe haho guo kega muno Inoro shesheni hakuhe nawe tuineirwo ni njamba cia guku gwitu bururi-ini na ni Karwimbo kega muno nona ningi ni gagithweri no ri mweri ni kiminjagirio guo turwimbo twa githweri turia twega tagaka twega gakorwo tuminjio guo nigetha onake muthikiriria gakiiguo nawe okiri sawa ndugagitigwo na thutha muno kuri turwimbo turia tu international turia twega uguo we tigaka ndirenda we mira ko bibi abohorere uguo uyu ni mundu uria ndirenda kuja hapa na ka wimbo kako kazuri sana haka Karwimbo kega muno haha ndirenda onawe igwara thuthana okanake gaka ni kega okazusana Oh Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the ground with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now. Na kuona bali hapo kando ya Champs-Elysees, ukitesa na kamini none of my business. And I see you in London, silicone on your bum, shaking what your doctor gave ya, on your worst behavior, Susanna Vande. Hello. If you got to hear this song, somebody loves you. Susanna Vande. Hello. Change your mind and come back home. Somebody loves you.
Ukumbuke tabia, shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa tabia, na shepu kabarikiwa. Mwanamme hisia, pesa ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia, na pesa kabarikiwa. Na kuona Brazil, hapo Rio de Janeiro, ukiongezewa nywele senje, nano my business. And I see you in China with the latest designer, shaking what your doctor gave you on your worst behavior. Susanna Banderas. Hello, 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 hello. If you get to hear this song, somebody loves you. Susanna Banderas. Hello, hello, hello. Change your mind and come back home. Somebody loves you. Aisenje nakosa usingizi usiku kucha mina dua. Aisenje akilini moyoni bado we wanizuzua. When are you coming home Senje? Tell me are you on your way? Kife tukipendana Kiromeo na Julia. Aisenje nakosa usingizi usiku kucha mina dua. Aisenje akilini moyoni bado we wanizuzua. When are you coming home Senje? Tell me are you on your way? Kife tukipendana Kiromeo na Julia. Aisenje bane Senje. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. If you got to hear this song, Senje, come somebody on. Loves you. Oh, Senje. Hello, hello, hello. Change your mind and come back home. Somebody loves you. Landlord, yo. Mobile.com. A landlord, yo. A landlord, yo. Etago meja kaka ni kali othe matari hete nyumba. Najua wengi amujalipa. Nijue mwambire kuhe cukuru first priority. Tondu kana no gakeingatwo no gikahingirwo nyumba ri ni tondu ni uramenya uikarire biu ni uramenya we uikarire etagwo atia uikarire deposit najua siko peke yangu ate gaka ni gaku kama hujalipa nyumba. A landlord, yo. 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 Asubuhi imefika nimeamka bila balaa, nikamkeka chini napiga swala, enda zangu bafu kisha mambo safi, na vatini sneaker tunavaa shati, kisha sinaga marashi na kunywa kahawa nikiteremsha kaimati. Nasikia kuna mtu anabisha mlangoni, kwenda kufungua akatotoka jirani, huwa kananipenda yuko best yangu, mete usisahau leo kuniletea madafu. Leo ni lazima ndio inanibamba, juu kila station inacheza genge mbaya, juu nishashiba sasa ni kwenda kuhaso, nikienda kutoka ndio nifungue mlango. Jo besi siamini, napata mwenye nyumba na kivuli mkononi. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye ko we ni tafash tu. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye ko we ni tafash tu. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye ko we ni tafash tu. Mwenye nyumba mekubala menipamba kajioni, za tukuli atagomba tuloni kumbioni, napigia mondi sunu tupie mkopo, meta wena sahau siniko na dini yako wazi, nenda kwa vaite kutukulia ketepa, kuna maza kombele yangu amejibeba, mina yeye hapo natupa lugha, ashanza kudai imagine sijakula, staki ajue mukula mandazi surwa, tunakula
nimekula stias na nunua pia, kisha zikimbamba naanza kuniambia sikujui lakini nakutaka sana, itisha taxi tena haraka, kufika Keza kwanza ni kushtuka, tumekula stias na jalipa nyumba, sijui kwa nini nimesahau kukumbuka. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye go umenitafa shtu. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye go umenitafa shtu. Usikaribie siku bana landlord, umenifika kwenye go umenitafa shtu. Landlord rwimbo rwega muno rurarigithirio ni Meja kutoka Nyeri. Meja akoragwo umite Nyeri na ni one of the good guys that we have. Ni akoretwo anyitire industry no ya genge ihinda iraihu muno ona gwiciria sai bado anatamba mihakuhi nawe kula shuria turara shuria ni ndiraria haha eni ndirakwariria mugambo ucio uraigua na ndigukiuka ta uria waithe wa Wairi Mwanga ni uganitwo muno ku oti mugambo wa kuganwo waithe wa Wairimu niguo ukoragwo uganitwo ni njitago karwimbo mukurino ndo wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira rucini rwega ni honokete na thabari ya matuine no njohete ndirathangania matuine no ndirathie no ningiti umuthi ndirenda tukorwo tukiracuria nawe nigetha tugithie tuthie uguo riu twerekeire ithaa ria thaa 10 ithaa riri nirio tukoragwo tukihoya tukihutia maandiko tukihaririria muthenya uyu tukira Ngai atuteithie ni tondu riu no twineanire o moko-ini ma Jehova no twineanire o moko-ini ma mwene eke uria angienda na ithui amwe ni we otui kuma hindi iria tuombirwo nginya ha tukinyite tiga no gwitanga ithui twitangaga Ngai ni akoragwo atui no na ningi no nginya tugiikie guoko thi tondu nayo ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu. Ngai no ahe nyamu irio no ithui agatuhe moko agatuhe maguru agatuhe meciria nigetha tuthie tukemathire tuone kindu gia kuria gia kuhe ciana gia gutigia ona gia guitanga acio ona magiitanga no Ngai ukoragwo mahete by the way no favor yake ndukauge ati neo meheaga ni Ngai agakuhe meciria mega moko mega maguru mega ugima mwega wa mwiri riu nawe ugagithie hau mbere ugathie nawe kwihangira ndacuthiririe uguo ni ndirona ni irikitie kwihanda thaa 10 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma guku ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wega,
Aya etagwo Sara Kimunyi na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo Difei. No rwimbo ruru ngithikiriria kiria Sara arageria gututhomithia ni ati maundu maria rimwe Ngai augaga twike rimwe ni magaga ku make sense no wona wa meka tondu ni Ngai ugire undu ucio kahanika no gatwika wa ku make sense. Thank you muno Sara, asante sana, God bless you. Ni undu ni utoinagira turwimbo twego muno nawe rimwe ni ndigago tungihunjagia ati atutari na turwimbo twaku. Igwa rwimbo no muthi ni ndirenda gukorwo tugithie mandiko-ini na nguguthomera mandiko mari thiini wa ibuku ria K. Umuthi tuguthia ibuku ria Samueli. Ibuku ria Samueli ungirora ibuku ria Samueli ni ibuku rioka hindi almost hindi ya atiriri bururi ungirora wega tondu hindi ino Aisiraeli matiari na muthamaki makoretwo ni hindi maretha muthamaki wao no riu magiuka haha uguo Samueli wa keriri tondu Samueli wa mbere haria nirio okire akiamura mundu gwitwo Saulu ariwe muthamaki wa mbere nake muthamaki wa keri ari kuo gugicoka riu gugiuka Daudi no muthamaki uyu wari wa athamaki ya mokire ha gatagatiri matiari akwamurwo ni Ngai uguo tutimaheaga mweke munene. Gugiuka muthamaki wetagwo muthamaki Saulu no mbere ya muthamaki Saulu kwari na atiriri bururi hindi no ya atiriri bururi nio maruithagia bara na ni makoragwo na anabii aria makirethaga maundu maria magikoragwo kuo. Oguo riu umuthe ndirenda ngutware thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 10 turacemania na mundu gwitwo muthamaki wetagwo Hanuni. Muthamaki wetagwo Hanuni ndari ngumo muno tondu muthamaki uyu wetagwo Hanuni ndaikarite muno giti-ini. Aca kiria Hanuni ekire ri ni ati ithe ni gukua akuire. Ithe wa Hanuni agikua nake Hanuni ri akioya giti kiria geikaragirwo ni ithe. Hani ndirenda tunyitane wega muno. Hanuni ari muthamaki wa ihinda inini no ithe wa Hanuni ni athamakite ihinda iraihu na ni makinyete handu makagia urata na Daudi na ni maceranagira. Ririkana nyambe gucokia thutha kidogo enda gucokia thutha hanini ati Israeli hindi iria mathire Misiri ri ni maikarire ta miaka 500 o mariku no uririkane ti gutahwo matahitwo ni Misiri. Aca Israeli mathire Misiri kwa hiari yao no magithie Misiri ri tondu Israeli mathire Misiri hindi yao ndienda gukurutia hari kuma hari Ibrahimu niwe tuwi muno tondu niwe ithe wa ruriri no umenye Ibrahimu ndaciaritwo ari wiki umenye ni ithe wa Ibrahimu wetagwo Tera. Ndagucokia kundu kuraihu thutha ithe wa Ibrahimu wetagwo Tera na Ibrahimu ni maciaritwo na andu angi sawa sawa na umwere ni uria wari baba wa Loti na baba wa Loti ni akuite. Loti agathamira kwa Ibrahimu nigetha aikarage kuu arerirwo ni Ibrahimu no Loti ni akinyire handu akigia na indo ciake. Loti na Ibrahimu mari urata ni tondu ni kana na mama wao ni muihwawe no ni makinyire handu magia indo ri mundu gwitwo Loti akigia na ngombo ciake na Ibrahimu akigia na ngombo ciake. You get it? Ti ati gutiari andu angi makoragwo ku hindi ya Ibrahimu kwari o andu angi. It is only that the Bible focuses with the tribe of God. Uguo Loti na Ibrahimu ri kuria maikaraga ri mari handu gatagati-ini no kuria kianda ri kwari na 2 cities. Kwari na city igiri imwe yetagwo Sodomu iwe ngi yetagwo Gomora. Ndienda tunyite mandiko haha wega. City imwe yetagwo Sodomu city iwe ngi yetagwo Gomora na ciari kundu kianda-ini haha gatagati ga Sodomu na Gomora ri hari handu hari kiweru hau giakoragwo kiri evergreen tondu ni kundu gwakoragwo kuri kianda-ini na nikio wonaga Sodomu na Gomora ciathira hau niho hokire iria riria umuthi utwitaga Dead Sea. Ti Red Sea, Dead Sea riria rikoragwo na tiri na ndoro njega muno ya kwihaka uthio ukeyunura ta nyoka kahana kana. Riria rithie Israeli ndukanage gucera Dead Sea ni kuo ndathire ngithondeka umuonaga hana
ngithie ngihaka ndoro yo ngicoka ngiunura thiuru ngitigwo ndi mweru macio ni matuguti ma mandiko-ini karwimbo nduheane uhoro uria wi muoyo. Ibrahimu na Loti maikara ni magire indo. Ibrahimu akigia ngombo ciake, Loti akigia ngombo ciake, na mari na mahiu mao, no marima ma mai matiaiganaga, na kuria marithagia mahiu gutiaiganaga. Nirio Ibrahimu, nirio ngombo cia Ibrahimu na cia Loti ciambiriirie gukorwo igikararaniria ithima. Oguo mundu ugwitwo Ibrahimu nirio erire Loti atiriri, handu haturwerita withurire kuri okwenda. Loti agiikuruka agithie gatagati ga Sodomu na Gomora, kou nikuo areithagia, no riu areithia tondu kou gutiari gwake ri, athiaga agaikara in those cities. Nake Ibrahimu akiambata gature kirima-ini kimurathima ni tondu we uri mwega. Kou nikuo Ibrahimu ambatire kuria kirima-ini. No uririkane hindi no arambata kirima-ini, Ibrahimu ndari na mwana witagwo Isaka, no ni ari na kahika hindi ru ndari na ciana, tondu umenye mwana uria wambire guciarwo ni mwana wetagwo Ishmael. Ndirenda wambe unyite mwana wa Ishmael, that is a story for another day. Ndirenda gugutwara riu niki giatuma ngurutirie kou guothe nigetha ngutware haria uhoro wa kindu gigwitwo hindi ya Daudi na mundu ugwitwo Ibrahimu ona daraki exist. Nyita Loti nyaikuruka kuria kianda, ndienda gukurengera rugano ruria uri ni atiriri Loti gugithie gugicinwo Sodomu na Gomora ni tondu mari na waganu kou guothe ni uyo na ni wathomithirio mwarimu wa Sunday. Ndirenda guthomithia haria mwarimu wa Sunday school ataguthomithirie, ndirenda gukuhunjiria haria mwarimu wanyu wakirira atakuhunjiirie, ndirenda gugutwara haria we mwarimu wanyu atoi, haria hihi no ko nginya mutungatiri wanyu ndangikuruta tondu muno hatire githomo kiega gia kwiganirwo, no ni gwa kihanikirie uguo. Loti uma kuria kianda mutimia wake ni atwikire ihiga ria cumbi na agitigwo na airetu eri. Airetu aya eri mathie ni maheire baba wao njohi, magikoma nake na magiciara ciana. Ciana icio wona ciaciarwo ri nicio ciaumire kabira igiri, ikiuma kabira imwe yetagwo Amoni na ikiuma kabira ingi yetagwo Amoabu. Hindi ria uiguaga Israeli ni maruaga na Amonites, ukamenya maruaga na ruriri rwaumite hari o mbeu ya Tera, ni ciana cia guko mwe ciaruaga. Tondu Amoni maciaritwo ni mwari umwe wa Loti uria wari mukuru riria maheire ithe njohi nigetha ruciaro rutikahuke, magikoma nake magiciara nao twana. Uria wari mukuru agiciara Amoni, uria wari munini agiciara Moabi. Moabu aya uririkane wona edeno Ibrahimu umenye nake ni arikia kugia mwana, tondu muthenya uria Sodomu na Gomora gwacinirwo, muthenya ucio nirio nake Sara arathiirwo ni akugia mwana that same very day. Araika acio mathire gucina Sodomu na Gomora nio mahitukiire kwa Ibrahimu magitiga mamwira ni agaciara kana getagwo Isaka. Oguo no utare mieri kenda kuma kuria kwahia, kuria gugwitwo Sodomu na Gomora kwahia, you can count 9 months umenye Isaka aciarirwo ri. Na wairetu acio magicoka makiohanda na ithe makigia ciana Moabu na Amoni. Magia ciana icio ri ririkana ni ciathire na mbere na gukura, nacio ikiambiriria guciarana ikigia na ruciaro turi hamwe. Ciagia na ruciaro rwa Moabi na rwa Amoni ri, nake Ibrahimu mwena uyu ngiri ruciaro rwake no ruratherema tondu ni aciarire Isaka, na Isaka agithia akihikania ahikania Isaka akigia ihe igiri gietagwo Esau na kingi gietagwo Jakubu. Esau agithamira kwa mamawe, no Jakubu agithamira kwa mamawe, Esau agitigwo nake akihikania o guku tiatio nake athiriire hao. So all these tribes of ruriri rwa Ibrahimu rugikura na ruo ruria rungi no rwakuraga. Ibrahimu na ruriri rwake rwa Jakubu ri nirio magi nirio athire mundu ugwitwo Jakubu akiheo airetu eri Lea na Recho. We know that story. Rugano rurio toi ni ati ni ari na mutimia ungi wetagwo Zilipa na Biliha no ndamahikitie, twari tusaidi chiki twake tondu twari tuboch atukitie guka we tondu nake ni akomaga na tuiretu twa wira. Ndu nake guka no gwa gikite guka we Ibrahimu tondu mundu uria tari mitugo miuru au no mundu ugwitwo Isaka.
Omundu gwitwo Jakubu anengerwo rea aikara nake rire ari na muiretu wake wa wira wetagwo Biliha anengerwo recho ari na muiretu wake wa wira wetagwo Zilipa uguo akomire nothe magiciara mari atimia ana makimuciarira ihe 12 na makimuciarira kairetu kamwe ihe 12 niho tuguka tukore Juthubu uria wari muru warecho uranyita na ni mari kahi kangi karia kao kari kahinga ndagetagwo Benjamin Juthubu ni we wokire akiro ni ihe 12 ihe 11 ihe 10 tondu Benja kari kanini kabenja kari kanini uguo irwo ni ihe 10 ikimwendia Misiri cia mwendia Misiri agithia agituika munene atuika munene akigira ayangi ao magithie nao hindi no yothe maundu maya mangi mothe marathie na mbere kuruta wira miaka 7 kuruta ingi 7 gucoka kuthama kou guthie Misiri guthie magoka magathie makirwaga na muraika na kou hindi no mauma kwa Ravani uguo uririkane Amoabi na Amoni no ruriri rwao na ruo no rurakura Ishumaeli na akiomenye ni agimarire ruriri rwake no rurakura uguo Isiraeli hindi ria mathire magithie Misiri ndugeciria ati kabira ici ingi itiari kuo Amoabu no mari kuo Amoni no mari kuo riu ni ndakuhe kindu gigwitwo foundation riu ni tuthie nginya haria Samueli wa 2:10 no mbere yo Isiraeli ni mathie makorwo kuria ni Mutha moka mathie werũ-ini maikara moka makorwo maratirirwo ni mundu ugwitwo Mutha moka Joshua na Karebu wa nyina moka mundu ugwitwo hari na Joshua uyu ungi muthigi wake wa merire ndothi etagwo mundu ugwitwo Haroni moka magitindika uguo ruriri rwa Isiraeli moka kwagira tiriri bururi nginya metia muthamaki moya Saulu we uraga Saulu ndetikirire kuragwo ni thu ndagacambe moka moererwo ni mundu ugwitwo Daudi riu rugano ruru ruri haria ri ruri haria thiini wa ndakwira ni thiini wa ibuku rigwitwo ria Samueli wa 2 Samueli wa 2:10 turona mundu ugwitwo muthamaki ti Daudi ni gwakua mundu ugwitwo ithe wa Hanuni baba wa Hanuni ni akua baba wa Hanuni akua ri Hanuni oya matamu ma wathani arikia kuoya matamu ma wathani hindi ria nake mundu ugwitwo Daudi aiguire muratawe ithe wa Hanuni ni akuite kiriekire no andu ake atumire Hanuni ri ithe wa Hanuni ri atongoragia ruriri kana andu metagwo Ammonites aria mari tene muno ri toria tugaga hindi ria kwari Gikuyu na Mumbi tugiuka Ndemi na Mathathi ri hindi yo Amoni ri aya mari haha ri no mage kumenya ati Amoni mari ciana cia mwari wa Loti uria Loti wetaga Ibrahimu mama kana baba mukuru tondu ithe niwe wari munini so ni andu o amwe uguo na tha cia thakame ri mundu ugwitwo muthamaki ti Daudi agituma ambassadors atumire mabaruthi make mathie magacakae gikuo kia mundu ugwitwo ithe wa Hanuni akioya ambassador ake ta 10 uguo akimatuma nigetha mathie macakae gikuo kia mundu ucio na magita participate mathiko na obviously no nginya ngikone aneanite mucumari kana ana mucumari uria wonaga atetire mundu yari muteti ari president ni uria wonaga president akirora mundu wa 2 term uria uri ku uguo kona niwe waneo mucumari atware you get it that was the situation tondu thiko nginya mathiko ni magitwikite political kwa ihinda riri twambe twamukire rwimbo ruru rwega muno rwetagwo mbeu ya Ngai tumenye atiriri andu amane o mucumari matware kwa baba wa Hanuni tondu ni akuire ri na hindi yo gwakoragwo kuri kindu gietagwo uria ithe akua murio niwe woyaga murio akua uyu ungi murio akoya riu atwarira murio
uyu hanuni niwe gwatuika athie agacaka yonake na neo mucumari no mbere ndaya ri ndacuthiriria ni thaa 10 na ndagika 22 njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia umwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira hurucine rwega ni honokete na matuine no turathie ndire ndirathangania thabari ya matuine ndio nayo no ti umuthi atiriri mundu gwitwo Ruseng'ang'a mbeu ya Ngai ri Nugerera toge kurunoka na matire metekia te toebeo beo ya Ngai de omaga beo ya Ngai de oaga beo ya Ngai de sinagoneo beo ya Ngai etoragio no Ngai maige agera gora kirererie dekigerio na igerio te otagwetiria beo ya Ngai de omaga beo ya Ngai de oaga beo ya Ngai de sinagoneo beo ya Ngai etoragio no Ngai Niria nedena no maroria onekaga ko beo ya Ngai de omaga beo ya Ngai de oaga beo ya Ngai de sinagoneo beo ya Ngai etoragio no Ngai mumene kwaka mwetera beo yake akamimenyerera beo ya Ngai de omaga beo ya Ngai de oaga beo ya Ngai de sinagoneo beo ya Ngai etoragio no Ngai igwai maturebo tungirimo matukoragwo na message njegai ni aini aitu agikuyu-ini mamangenagia kana wiciragia ati kabira iria ingi ati kuria kungi gutaragio ruthiomi ruru ati ni mari turwimbo ta tutu tukenagia mundu aini aitu mumenyage ni tumwendete muno tondu ona tungiremwo ni kuhunjia ona tungiremwo ni kuhunjia inyuĩ ni mutuhunjagiria na rwimbo thengio muno na ni ndiraiguirio na rungi na ni tugukorwo tukiruigirira ruinitwo ni Dr. Paul Kifisho QBE. Asante sana ni gukoragwo mutambo-ini wa Inoro hindi ciothe QBE. God bless you.
na aria angĩ othe mokĩte nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo kuja hapa huyu ni QBE thank you muno very intelligent man thank you muno Michael Jogu Kĩbĩrĩgui shabiki sugu mwega muno nake ũyũ ndake ndatiganagĩria mũndũ arĩ gũkũ studio nginya mũndũ aigua akenete geithia wa Kang'ara OGW na Mankush Mary Kiaragana Kĩrĩnyaga asante sana thank you Ngai akũrathime asante sana huyu aradirikania rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Suzana rũrĩa tũraheanaga rwa Danieli na Suzana thank you muno asante sana Kariuki Mũcubi wa Gathambe God bless you nĩ ndĩrona nĩ tũthiĩte oro wega ndagũkinyĩria rũgano rũrũ ha atĩ Mũthamaki Daudi nĩ oire maambassador make akĩigua atĩrĩrĩ baba wa Hanuni nĩ akuĩte baba wa Hanuni rĩ etagwo Nahashi atongoragia rũrĩrĩ rwa Amoni marĩ rũciaro rũrĩa rwaciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Loti na mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ ũguo aya nĩ andũ metainwo gĩthakame kũraihu nĩ wanyita ũguo thakame no ciagucanagia ona akorwo andũ aya nĩ makoragwo na mbara rĩ nĩ kũrĩ athamaki mokaga ũkaigua mũthamaki ũyũ wa Juda no wa Israeli ni maraiguithania na ni marathiĩ mbara hamwe ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Jehoshafatu na Ahabu athamaki ũcio ni makoragwo marĩ hamwe muno Nahash na mũndũ gwĩtwo Daudi ni makoragwo marĩ hamwe muno no rĩu nĩoka mũndũ gwĩtwo Nahashi nĩ agĩa na kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkũrũ gĩtagwo Hanuni ithe arĩkia kũhurũka o ũguo rĩ niwe warĩ woe matamu ma ũthamaki ũguo immediately akioya nake Daudi kũringana na ũrĩa moyaine na Nahashi agĩtũma ambassador mathiĩ magacakae na mũndũ gwĩtwo Nahashi na kawaida ya athamaki rĩ kana atongoria rĩ kana ma president rĩ nĩ maroraga andũ arĩa marĩ close nao makamatũma magatware mũcumarĩ ona ũmũthĩ ũyũ Rukata wa president his excellency William Ruto angĩigua andũ kũndũ maracakaya rĩ nĩ ũiguaga nĩ arora mũndũ ũrĩa werekeire kũndũ kũu akamũtũma akonda gũtũma rĩngĩ deputy president wake gũkĩringana na mĩhang'o rĩ ũkaigua nĩ atũma kĩ mũndũ ũngĩ ta rĩu angĩkorwo tuge nĩ for example nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ona akorwo marĩ close na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũkaigua Nyĩrĩ nĩ atũma mũndũ ta wa Mũmbi are you getting it you get it ũguo no ũguo kwari rĩu Daudi arorire kana akorwo rĩngĩ nĩ ta mũndũ ta nĩ kũndũ ta koguo tuge kũndũ kũngĩ ta koguo ndirenda kũheana mũhano ũgũkĩoneka tarĩ mũhano tarĩ rũgano rwa ma no nĩguo gũgĩthiaga aroraga mũndũ ũrĩa angĩtũma agagũtũma na ndũmĩrĩri ya macakaya na agagũtũma na mũcumarĩ ũguo no guo mũndũ gwĩtwo president wa Israeli ũrĩa warĩ king hĩndĩ ĩyo wetagwo King David agĩtũma ambassadors kururira kiugo ambassadors agituma ambassador uyu ni balozi eniju ya ambassador no mwe kwa ihinda riri tene ni ndamo ma ambassador no thikũ ici ngadi menyaga ni ndateire bao cia ma ambassador agituma ambassador ake mathie kwa Nahashi mutigaire Nahashi uyu okuĩrĩirwo nĩ ithe athie macakae nake na obvious of course agitware mũcumarĩ magĩthie mathie makinya kũu kwarĩ kwa Nahashi rĩ kũu mũciĩ ũcio warĩ wa Nahashi rĩ kana itũra rĩu rĩ Hanuni ũyũ arĩ we mũthamaki rĩ akĩmona Aisraeli nĩ mamenyekaga mũno nĩ ũndũ wa nderu na njuĩrĩ ciao tondũ hĩndĩ ĩyo cheo waheo mũndũ nĩ arekagĩrĩria nderu mũndũ nĩ arekagĩrĩria njuĩrĩ just to show atĩ we mũndũ wĩna cheo ona ũngĩrora andũ arĩa othe tuonaga Biblia-inĩ magĩcorwo a Mutha a Haroni ona Haroni nĩ tũiguĩte ũrĩa maguta maikũrũkagĩrĩra nderu-inĩ ciake Joshua ũngĩmarora nginya ũrĩa tũcoragĩrwo Biblia-inĩ tuonaga andũ mena nderu nene andũ mena njuĩrĩ ndaihu andũ mena njuĩrĩ thaka ũguo rĩu Aisiraeli nĩ mamenyekaga mũno nĩ ũndũ wa glory ĩyo yao ya nderu Hanuni hĩndĩ ĩrĩa monire magĩũka rĩ akiuga atĩrĩrĩ arĩa ithĩtie Isiraeli arĩa nao andũ arĩa mamũrigicĩirie ti Hanuni ti mũthamaki andũ arĩa marigicĩirie Hanuni rĩ
magiuka makimwira atiriri aria ithitia Israeli wina mamoka ni undu wa wega, wina mamoka ni undu woria maroka gutwira wega, wina mamoka gucakaya andu aria kana moka gututhigana, andu aria no akorirwo moka gututhigana na nigetha matikana tuthigane ringiri makinyitwo makihingirwo matiahurirwo ni mundu matiariririo ni mundu gutiri undu mekirwo no Hanuni ona tiwe waumire na horo cio ngithoma mandiko wega no thome history wega Hanuni tiwe waumire na andu acio no horo cio andu aria mathiunurukiirie Hanuni nio mamwirire atiriri Hanuni andu aya ni tuma embarrass ni tuma frustrate aya mokete ati moka gwicakaithia aya mokiri ati merehithia mucumari wa muthamaki wa Israeli ni tuma frustrate andu aya ni tuma embarrass oguo manyitire andu acio makioya magathi makimeja njuiri mwena omwe tathikiriria makimeja njuiri mwena omwe magicoka makinyita nderu iria Israeli oe mamatienjaga makimejania tikumeja ni kumejania makimejania nderu mwena omwe andu magutumitwo ni muthamaki wao moke macakae na marehe mucumari makinyitwo makienjanio magicoka magiterurirwo nguo ciao haha njohero-ini hip around the hip bone tarora muthuri tarora ithe wa ng'ania akoragwo ari ambassador niwe utumagwo akarugamirire bururi ucio wao akaurugamirire kundu kuna otoguo atumitwo athie agatware macaka ya bururi muna athie agatware mucumari kundu kuna agatware mucumari countainer ona agacakae na thome ndumiriri ya mutongoria magithie makinyita nguo ciao makimaterurira haha hipsini tacuthiriria hip ya mundurume urore nguo eterurirwo hau ri tarona ni kwaroneka we tarora mundurume muterurire nguo haha hip-ini no menye andu acio matiagikira mivuto hindi iyo ciakoragwo ire lobes ihana kanjo andu acio magiterurirwo nguo ciao haha oguo hakuhe na hip-ini undu ucuthiririe riu mundurume ni ambassador no menye ambassador kaingi ni magitunguhaga kidogo ni bakoragwo makirite indo ciao mena tuhigo acoke aterurirwo nguo iyo ucoke urore mundu mwenjanie uru mutu akenjwo mwena omwe agacoka agatemwo nderu ciake mwena omwe niki nigetha aconoke nigetha acambe magicoka makiingatwo makirwo riu mai muthie cokai na kuu kwanyu urugano ruru ni rurathie rimwe rugecokera guku bururi-ini uyu witu mundu atumitwo na ndumiriri ya macakaya ni araugiririo muno na agaconorithio muno na akerwo acoke na kuu kwao nginya macakaya matari marathira kai turitwika bururi wa Amoni kai turitwika bururi wa Amoni tuingatage nginya mucakai mathiko-ini tukamwita tukamwenjania na gutumitwo na ndumiriri ya macakaya ikuna kuna tukamwita tukamwenjania tugacoka tukamugiriria ona tukamuingata tumuterureire nguo oguo hipu-ini na hindi iyo ni tumwenjete nderu mwena omwe ona tukamwenja njuiri ciake mwena omwe hihi Ngai ni akenaga hihi Ngai ari iguru aiguaga atia nao Amoni makinyita ambassador kana mabarothi macio mari ma mundu gwitwo King David makimeta makimenja njuiri ciao mwena omwe makima embarrass uru muno na makimaingata na makimera macoke na kuu makumite ona ndumiriri icio cia macakaya matikwenda ona ndumiriri icio cia ona mucumari ucio matikwenda makima frustrate nayo ndumiriri igitwika ni yakinyeire mundu gwitwo King David muthamaki Daudi ni akinyeirwo ni uhoro ucio akiuga andu acio ni matige guka Jerusalemu matigaconoke muno ni maikare o kou Jericho ni maikare kou na nguo icio itigekirwo iraka na nguo ni makuheo nguo ingi ona njuiri icio ciao ni maikare kou mariage na makanyua nginya hindi iria njuiri iyo yao ikamera nginya hindi iria nderu icio ciao ikamera ni ngumahitha giconoko matiguka Jerusalemu magiconokaga
no guo gukoragwo gutarie nginya umuthi uyu ngirora maundu maria tureka andu manoka Nairobi ugoka ati we woka wira-ini no ugoka ugacemania na mukwandiki agakwenja njuiri agakwenja nderu na agakwira uinuke ukarigwo makuna kana ukuinuka gicagi kianyu kia Jerusalemu harite oguo wokire na kiratu ukainuka na tari. Muthamaki Daudi aromenya uhoro ucio kwire uikare oku Jericho nginya hindi ria njuiri we kamera na nderu imere. Umuthi guikara Jericho ni atia ni ukona wira ungi hari urarutaga ukona wira mwega gukira ucio ui njuiri yaku igatuika ya kumera ona ningi nderu ciaku igatuika cia kumera ona nguo iria irateroretwo guku uguo njohero-ini igatuika cia kugurwo ingi. Uguo niguo nake Muthamaki Daudi ekire amerire maikare oku Jericho nginya hindi ria njuiri na nderu ikamera mariage na makanywa no matikae kurehe giconoko kuria gugwitwo Jerusalemu. Oguo kwenjwo nderu na kwenjwo njuiri umuthi uyu ni hindi ria woyaga kari karoni goka gataho andu othe meroreire kuu nikuo kwenjwo njuiri na kwenjwo nderu ugacoka ukerwo ume uthie kwanyu Jerusalemu. Muthamaki Daudi arogutumanira auge ndukae guthie na njuiri we tari meru na uge ndugathie na nderu icio ihana oguo ukaheo handu Jericho nginya hindi ria nderu ikamera na njuiri imere ona nguo icio kagia na ingi nguo icio itigekirwo iraka. Niguo mundu akoragwo ingateirwo mwana thukuru ugathie gukomba hii kwa brother yaku kana ona kwa sister yaku ugathie ukaimwo mbeca mbere ya mutimia wake kana muthuri wake na mukwaragiria hitho-ini ona ciana ciake ikamenya ugukite gukomba kana nginya nduka-ini ukenjerwo nderu hau ukenjanio ruti kwenjwo ni kwenjanio inokenjwo nginya njuiri ya mutwe nayo ukenjanio ona nguo ciaku igaterurwo guku hipu-ini ugacoka ukerwo inuke kwanyu Jerusalemu nigetha uthie ugiconokaga. Muthamaki arokuigua akwire ikara kuu Jericho nginya njuiri we kamera nginya hindi ria nderu icio ciaku cienjanio ikamera. Ni maisha maria turaikara umuthi but taking it literally down ni tuonete andu mathiko-ini makiuganiriria ati tondu mundu uyu mwanga gutumitwo nu no uyu ngi gutumitwo nu na mucumari ukona mundu ucio ni augiririo uru muno ona ni aigatwo mwenja ndungata mwenja ambassador mwenja barothi ni inywe mwenja barothi mwenjania nderu na mwenjania njuiri mwacoka muterorera nguo na muingatwo na ataheanite ndumiriri ya macakaya ukai tugutuika Amoni tutige gutuika Aisiraeli ikai turituika rurire ruria rwari rwa Loti ruria aciarire na iritu ake eciarire agiciara rurire rwari rutaki kurwaga gutuika uguo thiini witu. Ngai aroteithia nguo citu citikanekirwo iraka tutikanekore ati nguo icio matutembũrangĩirwo hindi ria tugutwara ndumiriri ya macakaya. Ngai atuteithie muno itikanekirwo iraka akaingira nake na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo nguo cia iraka na ni thaa 10 na ndagika 40 twatigie ndagika 20 peke yake tukorwo tugitiriha tabarire eno ya kuracuria njitagwo karwimbo mukurino ndi wa mutimia umwe wa koroterwo ciana ni kwihangira nguo cia iraka na Mirugi Edition. Inamereria guto Jehova uherere kwiria ria kwenda andu ni ndirenda ndionge ingitwarira mathina makwa tutu nio ndirenda ndionge ingitwarira mathina makwa Mandora moiga ndiketeithika injaure kuwe na iraka
yairaka Ubenja ruma menyondonge Ni gutura Kaiwa Ni kuwa yairaka Kurega wele Ubekejeru Tekera tuwe Tekera kotejeria leto Kaiwa Ni gutura Ninogetio ni kuwa ya thina Ejaore Ubekejeru Tekera kotejeria leto Tekera tuwe Dena mathe na ndogetiga Dena wedi kegeiro na cianda Dena mathe na ndogetiga Dena wedi kegeiro na cianda Dena wete ni gutura Dena wetio ni kuwa yairaka Dena ure ubekejeru Dena wete tekera kujejeria leto Nekegete ni gutura Tunakurega Nenogethio ni kuwa ya thina Ejaore ubekejeru Tekera kujejeria leto Na tuduka iwewe muigwaga Nendatekia Ngai ni wajigua Oria njuene we mwene indo ciothe Kuma mothe njuĩ ndĩgĩtonga Oria njuĩ we mwene indo ciothe Kuma mothe njuĩ ndĩgĩtonga Nĩnogete nĩ gũtũra Nĩnogethio nĩ kuwa yairaka Ejaore ubekejeru Ũkaĩ kũrega kujejeria leto Nĩnogete nĩ gũtũra Nĩnogethio nĩ kuwa ya thĩna Ejaore ubekejeru Ĩtĩkĩra kujejeria leto Nĩnogete nĩ gũtũra Nĩnogethio nĩ kuwa yairaka Ejaore ubekejeru Ĩtĩkĩra kujejeria leto Nĩnogete nĩ gũtũra Nĩnogethio nĩ kuwa ya thĩna Ejaore ubekejeru Ĩtĩkĩra kujejeria leto Asante sana Ngai jejeria ritwa na ninde ndukareke ringi njikire nguo cia iraka Ngai iraka to ici cionagwo na maitho afana iraka ni nyingi muno ndacuthiririo uguo thaa 11 yatigio ndagika 14 peke yake nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ino ya kuracuria ndiramenyithio na kuma kuria Murang'a ni kuri mwanake urageretie pastor ukugeretie kubunja rekodi ya kuhimbiria muti mathaa 80 no ndirerwo agutigitie hanini tu nigetha arikie no ni ahotwo muno ni mwiri na ni aringika na akiguthurwo thibitari wa kuria Murang'a no ni ageria muno mwanake ucio he has really tried ni athie mathaa 70-80 agutigitie kindu kinini muno nigetha akorwo akirikia gukibunja rekodi iyo no already ni akibunjite rekodi no we haria agutanyite ndanakinya ni ageria muno mwanake ucio amejaribu sana Ngai aromuhe hinya na amuhe gutorania kwa muthemba ucio tondu it takes a heart onani no heberie muti na heberie mathaa 100 no ti mari hamwe ati maumanite thutha ni ne ngaheberia thaa ici mathaa 3 ngauma ngathi handu hangi
riu ndakinya ku nguthiaga na ngahimbiria ungi mathaa mangi ta manoguo ngaikaikara ningi rucio riu ngathie ngionganagiriria mathaa rucio ngahimbiria mangi ta matandatu uguo ngongerera haria ngathi ngahimbiria matatu hamwe no haha gatagati ngekira kaburiki ga kwamba uthi kuria ranji njoke ningi mangi manana no haha gatagati ri ngoka ngamba ngacoa ngathie ngahimbiria muti handu hangi uguo ongithia na njuguri ciakwa na mbere nie ndingihota take koguo nie no njugire congratulations young man, you have really tried and a quick recovery ni uguka wega yo no kono fatigue no ningi wina madagitari ri uri sawa twatiga ati mundu gwitwo Daudi ni atumire andu ake a birthday 10 magithie gutwara ndumiriri ya macakaya na matware mucumari ari amoni mamanyita handu ha mathikiririo ria magukite kwirwo makiuga aya ni athigani naya makwenda guthomithio a lesson makienjanio njuiri na makienjanio nderu ona muthi kuri mundu thiaga gikundi-ini ukauga atiriri ndina munyingirie group ino tondu igwire mukabona merry-go round ni muguranagira mirengeti. Okay, sawa ni tugwiciria treasure arugama akauga utwe nake gikundi kingina ni arire mbeca uyu tigana ino uyu achana na yeye ukenjanirio hau nderu njuiri no gaterurirwo nguo o hau maundu maya mari kuo ma kwenja mundu na reke tutige kwenjanaga reke tutige kwenjanagia andu tutiga kwenjania mundu ukamwenjania nderu no ukamwenjania njuiri ugacoka ukamurekereria ati acoke Jerusalemu nigetha akonwo Kariuki muchupe wa gathambe no aigua horo ucio mwena nduro wa njogu ati wokire makuna na sharpshooter na thuti ukainuka na kinyatha na nginyira nduro wa njogu thengio muno tondu nawe ndundiganagiria hindi ria ndi haha asante sana na nginya ndagiuka kuria kwanyu kuria Kirinyaga ni ukinyitaga ugenio wega na ugakigura thiguku wega thengio muno nduro wa njogu. By the way mwaka uyu no wangurira thiguku utire mundu ungi ni ndona mundu gwitwo teacher Elizabeth of Pishon River School. Well tuned and listening to you my colleague teacher at Migori Teachers College. Teacher Elizabeth asante sana uthie na mbere na kwenjania na guthomithia twana na ndukana twenjanie ni kuri hindi ona ithui mwarimu ma atwenjanagia uguo na ringi makuna ringi ona ni kwaga wagite mundu ugukwenja mwarimu akoya kigathi agagwikira mutharaba haha hua kou ni gukwenjania agacoka agakwira uthie Jerusalemu ndio Jerusalemu ni kirathi akwira uthie Jerusalemu nigetha uthie ugiconokaga no hau ndigukienda tugithie muno tondu ona ithui no twakoragwo turi aremi ni ukwirwo wenjuo nginya njuiri yambagiririe guita mututui hau ni twagiriire uguo haria ndi ni atiriri rekei mitugo itu itigage kwenjania mundu ati mukenjanagia mundu mukamwenjania nderu ukamwenjania nderu no ukamwenjania njuiri ithui tutire amoni na tutikae gwitikira gutuika amoni ati twenjanagia andu aitu tiwe urenjania nginya buratha yaku ukamwenjania buratha yaku ukiagiririo muhithahithire mathina hari muka ukamuhithahithagira mathina hari mutimia wake ona agikorwo no mutimia wake tigaga gweta kiburo ati ugakigurira cuba ithatu no mukarira nyama kambi we ugacoka ukagura ya kuinuka na kiburo wagigitira kindu gitingirega gukinyua ugithima kanyama onake muthimire gwake gukario ikari ati andu muhithire thoni agithie kununga nyama na njohi na gwake no mboga igituraga kuo tondu we nawe ni ugiikarite we reke tutige kwenjania maburatha ati ukamwenjania materu no ukamwenjania macuiri ucoke umurekereria thie Jerusalemu ati nigetha athie agiconokaga mwiteo mwire ambe ikare hau Jeriko aikare Jeriko nginya njuiri yo yake ya mbemere ona kimuvuto wagura thuti we ukigura thuti na ni kuri kiburu giikaraga kuria mucii tigaga gukienjania nderu na njuiri na gugiterurira nguo wagura thuti ugakigurira nakio kamuvuto ona akorwo ni ka 200 ndakuria mundu ucio ni wareka ikare Jeriko nginya njuiri yake na nderu imere agathie kuria hana uria hanaga agikura wake murekereria thie Jerusalemu mwenjanitie njuiri ukamwenjania nderu reke itumenyanirire andu aitu
kau karwimbo kari kuria background getagwo ka mundu gwitwo Mirugi edition getagwo nguo ya iraka ati Ngai ni ndakuhoya ndukareke ringi njikire nguo ya iraka na ndarora guo ngone tigitio ndagika 8 peke yake ikorwe kihanda thaa 11 na no kugune kuracuria turaracuria tabarire eno ikoragwo na mundu witagwo Njomo wa Nyathira na Cohi wa Ithabethi nio magikoragwo guku uguo riu nie ndirega kuringana uria hakiri ciakwa iranjira ndirathaithire Cohi anjire mekaga ati ararega kunjira so riu nie mutigakindwire no nie njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Thank you very much nundu wa guikarania na nie Shesheni hakuhe nawe. Tuthiete uguo tukirie gutiriha no hari rwimbo ruri haha na ruo ndirenda ruthikiririe na ni rwimbo na ruo rukoragwo na morutani mega muno nigetha riu tukorwo tukiingira tabarira ya kuhagaria na mwarimu mucwe no mba wa mukire gaka uguo na korwo ni ukoi tuine hamwe turi ithuothe. Saigwaga kabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwongithagia kũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethuru ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrĩa Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki musona mũndũ wakĩhũrwo rũgano rwa Musa atĩ nĩgwĩrĩirie wamenyeka kiurĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire tando tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Nĩ tũrĩrora rũgano rwa Musa hĩndĩ ĩrĩa ndĩkorwo na time tondũ there is another side ya story ya Mutha andũ matoĩ andũ matioi Mutha atĩ akĩũra agĩthiĩ kũu Midiani nĩ kũraga na oraganĩte kũrĩa gũgwĩtwo Misiri nĩ mũndũ atigire ahihinya. Rĩu rũgano nĩ ndĩkũhe mũthenya ũngĩ kũringana na ũrĩa mathaa magũkorwo maikarĩte no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona nake mwarimu mũcwe nĩ arĩkĩtie gũkinya. Mwarimu, good morning. Gũtirĩ na ũru na ndaigua rũgano rũu watũhe no na mbere ya rwa Musa ta nĩ ũkarũa rũgano rwa rĩrĩ tondũ nĩ njiguĩte wĩna wisdom ya mwanyarĩ atumia ndigwa ta nĩ ũkageria onogo nĩ mũthenya ũmwe atumia ndigwa rĩ nĩ manyariragwo na njĩra nene mũno na ndĩrakwĩra ũguo tondũ harĩ mũndũ na hĩndĩ ĩyo kwaragia rĩu ũhoro wa kwenjwo macigo rĩ nĩ ngũroraga ũrĩa andũ manenjwo macigo ũkenjwo macigo ũgacoka ũgatarũrĩrwo nguo haha njohero-inĩ no kerwo thiĩ Jerusalem ucoke na ndui Jerusalem it was a city full of people gutire handu ungiathire Jerusalem wage mundu no rĩu gũkũ mũthamaki arauga maikare o Jericho nginya hĩndĩ ĩrĩa njuĩrĩ na nderu kamera rĩ nĩ kũndũ na kũu ũguo we nĩ gĩcagi-inĩ so ũrageria kũmahitha njaga rĩu gũkũ wenjagwo na ũgatũmwo Nyairobi wenjagwo na ũgatũmwo harĩa mũtimia waku na ciana irĩ nigetha ũgaconokere kũu Jerusalem wĩyo andũ menjetwo macigo. Mwarimu, na reke njuge nĩ ũkarora ũhoro wa atumia ndigwa tondũ atumia ndigwa reke njĩtĩkĩre nĩ marĩ kĩrumi ona ngũciatigĩra handũ Bible yarĩtie wao harĩ mũtumia wĩkĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe agakorwo nĩ mũthuri wake nĩ akua na mũndũ rĩu nĩ athĩnĩkire biũ agathiĩ gwa cibũ nĩ ũndũ rĩu njũĩ athiĩ gwa cibũ rĩ cibũ akauma magagĩkorwo rĩu makĩaria rĩu harĩa nja nĩ mũtumia wake mũtumia wake nĩ arumanire atĩ niĩ rũga kuoya mũthuri wakwa ũrĩa oka ku apply bursary
na nĩ waigua rĩu nĩ arenda gũteithio no na kone akĩenda macamanie na mũthuri ũrĩa rĩ ndangĩũka gũkũ gwake mũciĩ, it is true. Rĩu nĩ waigua nake ona nĩ gwĩtĩĩa aretĩĩa tondũ we na mũthuri no arĩa ndarĩ. Andũ a mbere gũkua nĩ COVID rĩ, arĩa mathikagwo nĩ andũ a white, nĩ mũndũ cia white, arĩa makorwo mehumbĩte nginya ndũngĩmenya ũrathikirwo nũ. arĩ mũthuri wa mũtumia ũcio. Ngai nĩ arĩhagia tũthirĩ ta tũu rĩu makĩhanana. Ũngĩruma mũtumia wa ndigwa kwanja ũmũrumithanie na mũthuriwe wakuire rĩ, Ngai nĩ arakaraga mũno nĩ ũhoro ũcio. In fact kĩũndũ kĩu kĩ muoyo, ũndũ waigua ũndũ wĩ muoyo, kĩũndũ kĩu andũ nĩ makwenda kwĩrwo mũno. It is very true. Kana ona mwana wa ndigwa ũkorwo nĩ wa ndũĩ harĩ hĩndĩ ũngĩmũhe wĩra na nĩ wĩra araruta ta andũ arĩa no kũmũnyarirĩre wĩhori atĩ tondũ ndarĩ na mũrĩria ithe ndarĩ ho. Ngai nĩ arakaraga mũno na nĩ atuĩkaga ithe wa ciana icio, na nĩ atuĩkaga mũthuri wa atumia acio, na nĩ arĩhagia thirĩ na ihenya gũkĩra wa mũndũ ũngĩ ũhĩtĩirie. Ũcio nĩ wa gwĩciria Ngai nĩ akoragwo prioritizete, akaiga priorities haha. Ũcio nĩ ũrĩhagio na ihenya mũno na nĩ ũrĩhagio ũndũ ũkuoneka nĩ andũ othe ũkona no nĩ gathirĩ ararĩha. Ũhoro ũcio nĩ ngakũhe naguo na biblical angle. Yes. Na ngũhe ũhoro wa andũ ta rĩu mũtumia ũrĩa ũmwe warĩ aikio atunywo ihĩ ciake igĩrĩ hĩndĩ ya Elisha. Arĩ atunywo ihĩ ciake igĩrĩ igatuĩke ngombo tondũ arĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ athĩnĩte mũno. Elisha actire instantly. Amũririe wĩna kĩ gwaku, akĩmwĩra niĩ ndĩona tũmaguta tũnini na tũtirĩ kĩguni. Akĩmwĩra thiĩ kũu itũũra ũhoe ndigithũ nyingĩ mũno, ũthiĩ ũige kũu nyũmba, ũhoe bucket mĩtũngi, ũthiĩ ũiyũrie nyũmba. Yes. It was so instant tondũ nake ekire ũguo athia hoya rĩu ndigithũ icio tondũ nĩcio ciakĩhũthĩkaga hĩndĩ yothe earthen pots. Rĩu mũthĩ nĩ bucket na mĩtũngi, agĩthiĩ agĩciga nyũmba, akĩambĩrĩria kuonoria maguta tũrĩa twarĩ tũnini, atahagia maguta hau agĩkĩraga bucket-inĩ ici, agatahia harĩa tũrĩa tuma tũnini agekĩra, agataha rĩngĩ agekĩra, ĩyo ĩkaiyũra akaiga harĩa. It is in the Bible. Tũtiathirire, agĩtaha agĩkĩra, akĩiyũria mĩtũngi yothe. Akĩrwo nĩ Elisha rĩu thiĩ thoko wendie. Akĩendia akĩrĩha thirĩ ũcio na agĩkũra ihĩ ciake igĩrĩ iria ciarĩ cioywo nĩ gĩtonga kĩu igatuĩke ngombo. Maũndũ ma mũtumia wa ndigwa Ngai aktaga immediately and instantly. Ona ũngĩona akĩrĩo nĩ thĩna wetiga nake, Ngai no arĩũka. No kono kũmũteithia nĩ ũndũ ũngĩ no ti kũmũruma. Ti kũmũruma, kũmũrumithania na gĩkuũ kĩa mũthuriwe na kũmũnyenya wacha. Ũcio Ngai nĩ akoragwo na priority amũigĩte haha mũno. God acts very fast. Ona ciana cia ndigwa gũkorwo nĩ ũracinyarie, ona tiga toguo. Ona ũrĩa wa mũthĩni ndũĩ harĩa andũ ũngĩona nĩ kũnyarira mũndũ aranyarirwo kĩmatharau tondũ ndarĩ, yani nĩ mũkinyu mũico. Ona nĩ harĩa mũndũ ũngĩ Bibilia-inĩ. Kwĩcia nĩ Naomi. I think it is Naomi. Naomi akuirwo nĩ mũthuriwe rĩ. Ngai maũndũ ma Ngai na mũndũ ũngĩmenya ũrĩa mathiaga. Amwĩrire athiĩ akore kana etagwo Boazu handũ yahuhaga ngano, akĩmwĩra athiĩ thambe na athiĩ akome hau na eyonanie nĩ mũthaka. Agĩthiĩ hau agĩtandaia agĩtaima ũtukũ harĩa Boazu akomete, agĩthiĩ akĩmũkuhĩrĩria hau. Boazu akĩigua no nĩagĩra. No tiwe weciririe, nĩ Ngai wamwarĩirie, nĩ Ngai warĩirie mũtumia ũyũ warĩ wa ndigwa. Agĩthiĩ akĩingio nĩ gĩtonga. Ngai nĩ aroraga tondũ tũngĩ ũgateithĩke. Cio kwanja atũmirwo gwa gĩtonga yarĩ na ngano nyingĩ mũno. So I can give you like very many instances cia Ngai handũ actite akact immediately. Ĩyo na mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa warĩ wa Juda, wa mũrũ wa Juda ũrĩa gwatuĩkire eritwo arĩ kandĩrĩa etagwo Onani rĩ. Mũtumia ũrĩa eritwo akome nake nĩgetha maciare kana rĩ. Onani rĩ athire akĩrega akĩhũthĩra withdraw method. Mũtumia ũcio rĩ agĩtigwo atarĩ mwana. Rĩu kĩrĩekire nake rĩ athire akĩhĩngĩca ithe father-in-law ũyũ Juda magĩthi magĩciara nake. No rĩu nake Juda rĩ ndamenyire harĩ handũ ahĩngĩcwo.
riu karugano kau riu niko ningakuhe rucio story yo no nie ri hau ona rimwe ni ngeragia ku understand Bible ngarigwo tondu riri Nyambe no yakigeretie muno tukiaria matondu riri. You see the mistake he made? Tigweri tweke ni Ngai. Eri twatiriri uria ni mutimia wa muru wa nyukwa. Nuona ndari na mwana na muru wa nyukwa ni akua. Nigetha ruciaro rwa muru wa nyukwa kahukiri. Thio ciareku. Thio ciareku. Oni na yo riu yathire ogwikenie gicoke kirega guciara ku. Riu nake Ngai akimura. Tondu ni ndora ngona Nyambe ori. Tita yagire nitayekite kiundu kiri gitari na bara muno. Nikurege ngiaregire biu rimwe ndigagithie kuo. Yathire mutimia au choke kimutigania uguo. Ngai nake agikirakara akimioe. Ni maundu mamwe mama ritare ndama understand. Ni Nyambe yo haria yakwira. By the way do have atakuwaria ma. Yahitirie tondu tiguo marikanire na Ngai. Riu yonire ni yaheo rutha ikimenya yo niwe ku benefit no timutimia uriku. Timutimia uri au neho Ngai arakaririe akiona we urecire wi mugi muno. You are not that bright. Riu ri ni reke nyinuke nigetha ngutige tuhagarie. Tucemanie muthenya wa rucio na Ngai akurathime muno. Nawe muthikiriria asante sana angikorwo matwambaniriirie nawe ha otha thita. Twarehana nginya riu ni gukiire na gwathereruka. Ngai akurathime muno kauti ka undu tungi take for granted. God bless you. Atukinyaniria ni tugucemania haha o utuku wa umuthi. Jitagwo Karwibo Mukurino de wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good and blessed day. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Good morning, ni mitambo ya Inoro FM tugithii na mbere na kunyitanira muthenya wa umuthi ni muthenya ungi Ngai atuhe ni muthenya wa Thursday ni kuri andu maugaga kana ndimenya niki gitumaga ni kuri andu mangi ningi maugaga aramithi ndikimenya niki gitumaga no ithuothe tukoragwo turi right tondu twaragia muthenya umwe tu tukoragwo tukiaria muthenya oro umwe muthenya wa Thursday. Riu ukiri mwena uriku good morning ni wega riu tunyitanire mathaa maya tukorwo tukiaria maundu megie bururi witu hane ho nie thia ngikwiraga maundu uria marathie mahanikite oro nawe ugathie ukinyandikagira ukinjiraga nakuo uria kurathi kuhanikite nigetha ithuothe tugakorwo tugiteithania. Riu nani ni wega ngwire no tuguthie na mbere tugiteithanagia tondu ndina mbia. Muthenya wa ira ni ndirakwirire na ndirakwira tukwanjia na 500,000 nigetha mundu uria gukorwo akirokete ri anduma uria gukorwo tukiguithania mahinda-ini maya oronake agakorwo niwe wagiteithika. Muthenya wa umuthi no taira 500,000 kana nuthu milioni nicio tukwanjia nacio na ni thaa 1.5 bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Ni wega njugi ati muthenya wa ira mundu uria rahotanire ona ndarathikagiriria radio arathikagiriria online, yani ni gathimo agakorwo ni uria uthikagiriria wi thimu-ini kuringana uria aratwirire tondu arari kuria mwena wa Western Kenya ni plaba umite kuria mwena wa Kiharu gwisia rugano rwake ni uraruiguire no ndu uria uramakirie muno ona ti muthuri ucio. Ni hari hindi njirigite guthie haria hetagwo dam site Dadora. Muthuri umwe wa hau mutumia wake ndagia matunda wetagwo Mokoros. In fact rugano ru ni ruritu muno tondu wa mbere ni muthuri wahotanite utumaga nguo hau na kwao kwari mukurwe-ini
riu twathi haria mukurwe-ini ni ndathianga kiona andu ngikiaria na muthuri ucio na ngiaria na muhotani no hari andu aria mamurehete kuma Dandora. Umwe wao ni mutumia witagwo Mokoros na nditwa riu ndarimenyire na ngirienda tondu ni mbeu njithi ndeciririe imutuite oguo tondu ni mutumia mukuru na no endagia thukuma. Tukiruga weekend ino engi muthuri wa Mokoros akihotana ciringi milioni 3. Riu ira muthuri ucio no arahotanire ringi ni undu urandicire na njira nene muno muno muno. Tiete ni hindi wanahanika hari muthuri ungi wa Embu warite milioni 2 ngicoka ngimwitira 500,000 no iyo ndianyitire na surprise story ndirathitũkire muthenya wa ira tondu Mokoros ni ndamuonete yani kuri andu mari munyaka na no ngwire ungikorwo we nduri munyaka tondu kuri mundu nake ndari munyaka. Kuri mundu ungithie nginya ngone handu macakaya-ini ni cai muraheo hau macakaya-ini we nduri hindi ukinyagirirwo kana ringi waikara haha mbere cai wanjagio ikombe na thutha ugokorwo riri murathi gukinyirirwo gatuika ni wanja kunyiha mukanjia kugairwo kanuthu ringi ugaikara gatagati-ini kana ukanjia na thutha hingo ciothe maundu maku matingiranaga. Ni kuri mundu nginya hindi ria murathie mwarite raini mwikirirwo irio ni urona biu mutumia uria uragaya nyama ni aragaya wega no ni nyama itukanite na waru no we wakinya haria aikia giciko haria gigatega kiwaru githeri. Hari mundu ukoragwo na ndiro cia muthemba ucio ni woete tuindo tu tungiriu atigaria haria nyama-ini itukanite na thubu na tunyamu tungi uguo na ni urona andu ni marekirirwo wega no mutumia ucio hari arikiria giciko gigutega kiwaru githeri ugakirigwo kai uri ndiro cia muthemba uriku. Riu kuri mundu ukoragwo hana uguo na ungikorwo uri umwe wa andu a muthemba ucio we no ngwire ndukambe gukigeria tondu hihi ona umuthi hihi gugikorwo uri na ndiro kana kuri mundu ukiumbitwo uguo gutiri undu tugukiuga no riu ri ungikorwo ni uri kamunyaka kanini Ngai ahota guguteithia muthenya wa umuthi. By the way wamukire nuthu milioni iyo ni thaa 1.5 na ni uronire ira thaa 1.5 ka niguo ndirakorirwo ngitanira mbia ici. Riu ya thimu yaku *236*2# njokere ukuoya thimu yaku uthi hari uhuragira hau niho kuhinya *236*2# ucoke uthikiririe rwimbo ruru korwo kirekera andu aria angi. Andu ni maregire kurekanira muno riu rwimbo ruru rwitagwo andu marekanire. Mwana niende kagota mwana kariota mwana nikeke siriota mwana nedara okire nedagimarira negea mutumia na ciana riu ndi muthuri waina ite kwitha mundu wothe atigwe mundu uria ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mundu wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Kanawe urekanire Ngai ndangĩkũrekera maũndũ maku magĩre ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre umĩre werũ wanjaũ nĩkĩo ndaiga mũndekere koina ite kwĩiga mũndũ o wothe njigwe mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Rwimbo ruru ni rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Ndindiko na ni uraigua uria arauga Ndindiko ati utangirekera andu Ngai nake ndangikurekera maundu maku magire
reke twĩtĩkĩre Ngai no kinya kũrekere nĩguo maũndũ maku magĩre, na nĩkĩo tũranjia naru aborekere mũndũ wothe kuma hau Ngai nĩ agũkũrekera namo maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Good morning, rwĩmbo rwĩtagwo andũ marekanĩre. Kwoguo aborekere mũndũ wothe nĩgetha nake Ngai akũrekere, na Ngai akũrekera maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Rĩngĩ hihi ona maũndũ maku makoragwo matakwagĩra tondũ ndũrekeire andũ arĩa yani wĩna machungu mangĩ nĩ ũndũ wekirwo nĩ mũndũ, no haha ngagĩkwĩra aborekanĩre maũndũ maku magĩre. Ngũcokerere mũthenya wa ũmũthĩ 1:30 orotaira nĩguo ngwĩtanĩra ciringi $500,000. Nĩngũcoka njĩtanĩre 100,000 na 100,000. Rĩu tũrauga tũkwanjia na haha, tũkwanjia na $500,000. Good morning. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno, ndĩrũcokere rĩngĩ rwĩtagwo andũ marekanĩre nĩgetha ũrũigue wega. Ũtangĩrekanĩra nake Ngai ndangĩkũrekera maũndũ maku magĩre. Nĩgetha maũndũ maku magĩre ĩtĩkĩra kwamba kũrekanĩra, na warekanĩra Ngai nake nĩ agũkũrekera na maũndũ maku mothe nĩ magũkorwo makĩagĩra. Andũ marekanĩre. Good morning. Nĩndaiguire mũthenya wa ira gũgĩtuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Dandora, reke ti Dandora nĩ gũkũ mwena wa Nairobi, no mbere nene reke twambe tũigue rũrũ. Andũ marekanĩre nĩgetha kuma hau tũthi tũkĩaragia maũndũ marĩa marahutia bũrũri witũ. Oya thimũ yaku nĩyo *236*2#. Coka ũrekere andũ othe *236*2#. Coka ũririkane $500,000 nĩwe kwanjĩrĩria. Mwana niende kagota mwana, kariota mwana, nikeke siriota mwana. Nedara okire, nedagimarire, negea mutumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri. Wainaite kwĩitha, mũndũ wothe njigwe, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩndamũrekero, ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Kanawe ũrekanĩre, Ngai ndangĩkũrekera maũndũ maku magĩre. Ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre, umĩre werũ wa njaũ nĩkĩo ndauga mũndekere. Wainaite kwĩitha, mũndũ wothe njigwe, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩndamũrekero, ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Ciana ine twaimagaraga, maina kĩgwa kĩnene ndũa thuti cia mwĩrĩ. Mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena, kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndauga mũndekere. Wainaite kwĩitha, mũndũ wothe njigwe, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩndamũrekero, ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Munini nĩ mũru, maya nĩ mondĩrarĩa, rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ. Wainaite kwĩitha, mũndũ wothe njigwe, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩndamũrekero,
Thaire tu kamera nego maikia Are anda enagia kamera nego maikia Nandia maikirie Taiga mandekere Koina ite kweitha Mondo wothe jigwa Mondo renda na eteria Rao ya dekere Na mondo wana eteria Renda murekero Toro wakwa wothe Dawiga mokoine makai Asio dago eta Nondo matikaiga neire gwakwothe Nyuma wanake-inĩ na getweka kamatimo Mondo nĩikageria muoyo gwati-inĩ ciana iria Na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie Nĩndoko theri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici Koina itekwĩitha Mondo wothe njigwe Mondo ũrenda na eteria Naoya ndekere na mundu anaeteria Nenda murekero Toro wakwa wothe Ndaiga moko-inĩ ma Ngai Koge Naithania mabae Na mũno anarua Ai undeithagie konaga ici ngangotero Gethie na ngecoka ngathiaga itekũĩmwo Mũndũ ũngĩkorwo iarĩ na ũrunanie Ndĩratheria rĩtwa nĩkĩngeithie na iceithire Koina itekwĩitha Mũndũ o wothe njigwe Mũndũ ũrenda na eteria Ndahoya ndekere na mũndũ anaeteria Nenda mũrekero Toro wakwa wothe Ndaiga moko-inĩ ma Ngai rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Didiko andu marekanire good morning Didiko ni muini ungiuga muini mwega tondu ni aratwira andu mambe makirekanire nigetha nake Ngai akorwo agikurekera ni hari nyumba ĩrĩa ĩragũire gũkũ mwena wa Nairobi na rĩu nĩ hĩndĩ gũkwanjia gũkorwo na iũndũ na nĩ ndaiguire nginya CS ũrĩa ũkonainie na maũndũ ma mĩako akiuga atĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrathire kana nĩ ĩrakĩrĩirwo rĩngĩ yani harĩ kũringana na ũrĩa yarĩ yathiĩ ĩthi ngoroba 12 no ĩgĩthiĩ na mbere rĩ na yakĩtwo na mũthingi wa ngoroba 12 rĩ nĩho ĩrongereirwo irongererwo ngoroba ingĩ 4 o kũu gĩtagatĩ-inĩ kũringana na CS ũrĩa ndaiguire akiuga ira na nĩkĩo kĩratũmire ĩgwe rĩu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩumĩria no reke njuge atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ wĩra wake ta rĩu niĩ ingĩrwo thiĩ ngake bara ndingĩhota nĩ wonaga mũchaina ũrĩa akaga barabara ĩyo ngo nĩ aramenya kũrĩa ĩrĩte maĩ barabara ĩyo nĩ njigananu wega na kũrĩ barabara ingĩ ũiguaga nĩ yakwo ũkaiguaga barabara ĩyo harĩ handũ ũraigua nĩ ĩrora na njĩra nguhĩ mũndũ arĩ wĩra wake kũrĩ ta rĩu mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba angĩrwo atĩ harĩ mũndũ mũrwaru athia mũhe ndawa kana athia mũthĩnje ndangĩhota gĩtũmi nĩ tondũ ndathomeire wĩra ũcio nake mũndũ ũrĩa mũchaina na nĩ mwaki mwega mũno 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 wa bara angĩrwo agathomithie gĩthũngũ handũ kana gĩthweri we ona ndoĩ kĩu nĩkĩ o mũndũ arĩ wĩra wake rĩu rĩ kũrĩ andũ arĩa maroraga ũhoro wa mĩako na reke twĩtĩkĩre nĩ harĩ andũ mĩthemba ĩtatũ nĩ harĩ mũndũ ũkũrora wĩra wa mĩako aya nĩ andũ akanjũ nĩ harĩ mwene na nĩ harĩ itonga iria ikoragwo irĩ kuo thĩinĩ wa kanjũ handũ haha no kinya harorwo atĩrĩrĩ mwene rĩ nĩ arauga nyũmba ĩno ndĩrenda ĩthiĩ ngoroba cigana ũna
hari engineer nake ona angika atia ri ndireciria hari undu angika no eheririe amwire riu ri ha ni ndeheria nake ri hari ona ng'aragu agukorwo akigerera wona eheria hari andu angi nao maroraga nyumba na no tumanyururie muno aya makoragwo makirora nyumba cia kanju ungikorwo wira waku we wandikitwo kurora nyumba eno uhurirwo thimu wirwo nyumba we rathie gorofa 16 riu we nduri handu ngiuga ati nyumba ni ya gorofa 12 munene in fact kurigana uria bururi wa Kenya uranagwo reke twitikire tari ungihurirwo thimu ni mundu uria munene piu ni tuge ni ta governor kana mundu ungi kana deputy governor kana andu acia nene wirwo nyumba yo ni gorofa 16 kana president yo goro hihi ni tuge ni undu ungi turoya example tu wirwo ni gorofa 16 na we no ni ya 12 ni hakinyaga handu kauga riu ri niguo auga uguo niguo magwika uguo arauga ri niguo magwika koguo kiundu kiria kia andu aria nene riu tari ngikuri andu aria nini no andu aria nene ni mekwenda kurorwo muno na in fact hage akinya handu hatuike ati hari mundu wa gweta ni thimu ahuriirwo ndeto eno ni kwenda gukakorwo ikimurorwo na njira nene muno anyway ni maundu maria marahanika na ndauga uguo tondu ni kuri andu marakwiriire ho na ni uru muno na baigirire were o tari we mwene ri ungikerwo ni engineer ati no harehe thina ri kaba gwitikira ona gutuika riu ucio ni undu muhaniku macio ni mai marikitie gukorwo ni maikurukite ndauga uguo tondu kaba gwitikira tondu ungikorwo ni urakire nyumba ya mamilioni macio mothe na ni ya momoka riu ninge ni wekora cira-ini ni ogwati munene muno undu uria uriho ni ati hari mundu wanjirite ati Kenya ni bururi ungi muritu muno ukorwo ukimenya uhoro waguo na gitumi ni tondu hari nyumba yagwite handu nyumba yo yagwa ni hatwikire riu we anjirire akoragwo ari wakiri na ari wakiri ni hatwikire handu mwene ni aguthitangwo riu ni athiete mucamanio wa mwene kana wandu aria mari hau nigetha akirugamirire kana akiheo wira wa wakiri aciririre na andu aria mari hau mamumakirie muno tondu gworirio tuguthia tena riu mwene ni akuhurio ni akuhurio ni borithi muthuri umwe ari hau niguo oririe mwene ari oro hau na ni mumaku muno muthuri umwe akiuga akiuria mwene uriku na ithe ndaragikuireire oro hau cira githira nake mwene akimenya na ni ndirakuire muoyo no ni arakuire na ari oro hau na gutire mundu unginyitwo orio riu no manyitire andu aria manakuire na thi kihora bururi uyu witu uri undu nyingi anyway thaa 11 na ndagika 25 thaa 11 na ndagika 25 good morning rwimbo rwitagwo agiginyani Ngai ahota kwirehe muthenya wa muthi haria hothe ukiri ni ndakwira nuthu milioni niyo ngwanjia nayo hatire nganja ndikwanjia mwena uria ungingwanjia na ciringi nuthu milioni 500,000 thaa imwe na nuthu riu we wiha ndwire mundu uria uwi ni ari munyaka haha na haria ni 500,000 nicio ngwanjia nacio nuthu milioni oya thimu yaku star 236 star 2 hash ndukamake wiko ungikorwo mundu uria urahotanire ni bundi wa mai na arari Western Kenya arari na uku Western Vihiga na Ngai aramukora no kwao ni kuria mwena wa kiharo ndugakende kumenya kwanyu niku Ngai yoka nioka reke Ngai wa agiginyani akorwo agiuka ureka atia ndukagererio hari mutumia wanjirite ni kugererio urakigererio niki oya thimu yaku uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona warikia gwika uguo rumirira mitaratara Ngai ahota guka ni hari uhuragira star 236 star 2 hash Dagitari Kamau ari kuria mwena wa Lanet ni aranjira ndimuheanire pole ona no ndiraheanite muthenya wa ira kuri Mr. Mutongo uri ukoragwo uri wa haria Texas Butchery na Ikuru na Kamau wa haria Kiondo Chemist haria Lanet
nĩ kwehererwo nĩ mamu wao nĩwe wĩtagwo Mĩrĩ Wahu kana andũ mamwĩtaga Matha nĩ wa harĩa Saragita Nyandarua na mathiko nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe mangĩkorwo nao nĩ mehereirwo pole sana kuma gũkũ kwa Inooro FM. Good morning Agiginyani *236 *2#.
Riu ni hindi thinacara ina ndagika 33. Good morning ni mitambo ya Inoro FM. Na riu iri gukinya hau ni wega ngagikwira na kiama kia ODM no kirathie na mbere na gwikora hatikaini. Na kiuria kiria andu aingi mareuria ni atiriri, mundu gwitwo Oburu Odinga ni akuhotana na kiama giki. Kindu kiria kiratuma gikorwo kiama giki ki hamwe ni mundu gwitwo Raila Odinga, tondu gutiri mundu orona umwe ungiramuhuthirie, gutiri mundu ungiramukuire na njira ingi tiga ati niwe munene wa kiama, na ni ungirekorire wi handu hatari hega, ungiramwagiire gitio. Riu ri kiama giki ni gikwirugamia rungu rwa Oburu. Kiu nikio kiuria andu aingi marakorwo makiuria, na hihi kiama giki giguikara atia. Andu aingi aria mararia uhoro wa kiama kia ODM marauga thina uria wiho kana njatukano ro iria iho ni andu aria mari mwena wa Ruto na andu aria matari mwena wake. Hihi ri haguthia atia handu hau? Ni wega muno thaa 11 ndagika ni 34. Mundu angikorwo hihi ni akuma ithaa riri muhotani wa nuthu milioni, ni wega njuge na njokere ati ni nuthu milioni muthenya wa umuthi bururi wothe ukiguaga, na ni ngwanjia nayo thaa 1:30. Riu na njira nguhi mathaa meri matiguthira itetanire ciringi nuthu milioni. Mathaa meri matiguthira hau ni wega ngwire, tondu riu ina ndagika 34. Kone nie we ungikorwo mundu no ahotane maita meri, Ngai no erehe. Haha tikoragwo ndungi, ni munyaka ugakorwo uri waku. Nie no kone niwe no thimu ingioya thie haria hari *236 *2 *236 *2. Kiugo kia muthenya wa umuthi kiria gitumitwo ni muriithi wa Kang'ara, na mundu kuona muriithi wa Kang'ara ni amugeithie muno. Kirauma hari thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene 29:12 kiratwira atiriri, utonga na gitio ciumaga kuri we, na niwe wathaga maundu mothe, ningi niwe wina uhoti na hinya, na niwe na niwe unenehagia maundu na akamatugiria. Ni ngucokera maundu ma matuko ma tene 29:12 utonga na gitio ciumaga kuri we, na niwe wathaga maundu mothe, ningi niwe wina uhoti na hinya, na niwe unenehagia maundu na akamatugiria. By the way, maundu mothe maumaga kuri Ngai. Ni wonaga mundu ni erutanagiria muno, no agakorwo ringi ukarigagwo muthako wake waga kuingirana niki. Ona ni njirigite kuigua mundu umwe woritio kiuria, mundu waku ri niki moranagia na mbia. Iyo ugakorwo ni uraheo tu contract kundu kuingi na kuingi, ugathio karuta, no andu no mararigwo niki muranagia na mbia. Yani niki muthako waku utaingiranaga. Ni wega nyambe njuge no kinyo rute wira na kio muno, ucoke wihoke Ngai, tondu kiugo kiratwira thiini wa maundu ma matuko ma tene 29:12 utonga na gitio ciumaga kuri we, na niwe wathaga maundu mothe, ningi niwe wina uhoti na hinya, na niwe unenehagia maundu na niwe unenehagia maundu na ukamutugiria. Ni ngucokera tathikiriria, utonga na gitio ciumaga kuri we, na niwe wathaga maundu mothe, ningi niwe wina uhoti na hinya, na niwe unenehagia mundu na ukamutugiria. Riu nie nguga ati ungi Ngai angiuga ni ukuneneha umuthi ni ukuneneha, na angiuga ni ukuhotana by the way nginya nuthu milioni ni ukuhotana, no ni urikihotana utageretie *236 *2. Tondu ndati ndakwira muthenya wa umuthi no ta muthenya wa ira, hatire bata wanjeterere thaa 4
niguo ngwitanira nuthu milioni na hari mundu ukirite ithaa riri nake arikorwo ati areterera thaa 4 we ukirite ithaa riri thaa 1:30 eterera munyaka waku ukiri oro haria thiini wa nduru ya 100 na 100 no reke twanjie na mbere ni undu waku we ukirite tene na rikorwo muhotani auma ithaa riri star 236 star 2 hash mathaa ma kiroko maya nimo mathaa maria mega ni mathaa ma kiroko rwimbo ruru ngenagia muno onongo urathie wira mathaa ma kiroko taru ndoraga andu metagwo matereba ni tuge guku mwena wa Nairobi by the way ungikorwo ni ndereba na conductor ni marutaga wira munene muno taru ona muthuri ugwitwo Java akoragwo ari kuria kiria-ini taru ngari yake ni kurite kuma kuria kiria-ini irorete Nairobi andu aingi mokagira mathaa ma tene mathaa ma kiroko aria mateithikaga no riu ungikorwo mama na nikio ndirauga uriukira thutha wa thaa 1:30 by the way hari mundu uriukira thutha wa thaa 1:30 rekio kire mundu ahotanite mbia ucio ni aritigarirwo ni 100 kana 100 no we wi haha ri ndugerie nduhota gwikora star 236 star 2 hash muno temathaa mawaine Jesu akirie gusonda menyerera ndukahana temathaa makiroko menyerera ndukahana temathaa makiroko nimo maenagia mundu meraga mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigota mwaki muthenya wothe ugathuka menyerere mainda kadareu ne tumete mathaine ma kiroko yarikirie guthoa nigetha tuinuke mucii we urio kainukia mbere ya muno menyerera ndukahana mathaa ma kiroko menyerera ndukahana mathaa ma kiroko nimo maenagia mundu eraga mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigota mwaki muthenya wothe ugathuka kirimo giotaga mwaki gikoiga gukiakie gicoka guthie wira mathaa mathiete muno gikajia kwiro maciara oiya kwikaga atia ugagikinya hwaini atarutite wira mwenda menyerera ndukahana mathaa makiroko menyerera ndukahana mathaa makiroko nimo maenagia mundu meraga mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigotha mwaki muthenya wothe ugathuka maithona mbere hane ta muthomi mugi kuda mwathani arandeithia ri mathaa mawaine kamwiria gutumanite atheru ni twarahuke nigetha twike kaundu tugikenia Ngai menyerera ndukahana mathaa menyerera ndukahana mathaa makiroko nimo maenagia mundu meraga mundu no tene ni muraihu kirimo gigota mwaki muthenya wothe ugathuka nikuri hindi ndatuire mathaa makiroko nathukangagia mahinda na maundu maguthira
ndiamenyaga ta muoyo wakwa nĩ thirĩ Ngai wakwa nĩ akanjũria ndamwĩkagĩra atĩa ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ erage mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte kana tũraga ũikaire ta mathaa ma kĩroko kĩoe Ngai agũteithie nĩgetha ũgĩe na maciaro akũinũkia harĩ Jesũ wĩnyitĩre igai ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko ndamenyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ erage mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka na nĩ mathaa ma kĩroko nĩ rwĩmbo rwega mũno tondũ gũkĩrĩ andũ monaga mathaa maya ma kĩroko ma mũthenya magakĩona na reke njuge mathaa ma kĩroko niĩ nĩ ndĩmendete kwa ihinda iraya niĩ nĩ njũkagĩra rĩmwe gatene ona gũtuĩka rĩmwe mũndũ nĩ agĩkĩhĩtagwo no rĩu mathaa maya ma kĩroko nĩ mathaa ma mwanya mũno rĩu ciatigara ndagĩka 15 nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa thinacara ya rũcinĩ nĩ harĩ ndeto ĩna kĩeha mũno na ndeto ĩno ĩramenywo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mwana thukuru na ndiyo nĩkĩ kĩratũmire thirikari ĩthigithanie ndeto ĩno na njĩra ĩno atĩ mũndũ ũrĩa wĩna marks nyingĩ nĩwe ũretwo thukuru ĩrĩa njega no ũrĩa wĩna nini nĩwe ũretwo ĩrĩa njega no ũrĩa wĩna nyingĩ agetwo thukuru ya mahuti-inĩ ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matakakorwo they will never forgive the government matikamĩiguĩra tha rĩngĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩraiguire ndeto ya njĩrĩria na ĩranjĩrĩirie na Rigathi wa Gachagua na kũrĩ andũ makoragwo rĩngĩ makiuga ena ũkabira no rĩu nĩ hinda twĩcirie nĩ tuge thukuru nĩ yoywo Mang'u kana Alliance ĩno yaneanirwo mĩgũnda ĩrĩa andũ mangĩaneirwo in fact ĩngĩrĩ andũ a kũu mwena ũcio no makĩrutĩra thukuru ĩgĩakwo aciari a mwena ũcio magĩaka na rĩu nĩ hakinyĩte handũ rĩu andũ makanjia gũkorwo arĩa aingĩ nĩ arĩa marauma kũndũ kũngĩ no wathi kũndũ kũngĩ ũgũkora a kũu no marĩho nĩ tũkũhatekwo tũkinye mũico na ndikwenda kwaria ndeto ĩyo ndĩmĩkĩrie hau tondũ ĩyo nĩ ndeto tũgũtigĩra ateti no tũkĩaragia rĩu he bata kwaria ma tũgakĩaria merĩ ĩrĩho he bata kwaria ma na njokere meyo tũtangĩmĩaria hatigũka wega rĩu nĩ ndagĩka 12 nĩgetha cihande thinacara na nĩ ndakũmenyithia niĩ ngwĩtanĩra ciringi nuthu mirioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 niĩ ngwĩciria nĩ ndarotire na nĩ ũndũ wa gũkĩra ithaa rĩrĩa kana kũmenyera ũndũ ũmwe thaa 1:30
riu na nĩ ta ithaa na kĩndũ kuma riu nĩguo ngwĩtanĩra nuthu mirioni na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo rĩ nĩ andũ arĩa marokĩra tene nĩ kũrĩ andũ mokagĩra tene na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkĩra tene agathiĩ maũndũ make reke akorwo agĩteithĩka we ihinda rĩrĩa kĩroko oya thimũ yaku *236*2# na wĩre Ngai akuonere kũraya. Mũtambũrũko-inĩ wa andũ makiri maingĩ ihiritho rĩaku Ngai nĩrĩranyona mũthũkũmi wĩikaire gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ihingoro ya Ngai njĩciragia atĩa wĩtungumania gwakwa no gũkĩhote ũgatũma rũciũ rwakwa rũkagerera Ngai nĩ ũĩ harĩa niĩ ngoimĩrĩra ihiritho rĩaku no rĩnyonere rũciũ gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ nderi ĩrĩa yonaga kũraihu mbere yahota kwĩyonera rũciũ rwayo ũrĩa rũtariĩ kana yone harĩa rwĩga rwayo rũkĩhithĩtwo irio ciayo kana kĩrĩa ĩkarĩa rũciũ mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũrĩ wamenya njĩra ya guoya kwĩyonera mũnyake kĩrĩa ũguo naguo ũhithĩte ndingĩona rũciũ rwakwa mwĩyoneri ũkĩnyonere rũciũ rwakwa gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Wĩtĩkio wakwa nĩ mũnini tondũ kinyĩte oro harĩa maitho magĩkinyĩtie hinya njũĩ wa ira ndiũĩ wa rũciũ tondũ ti rwakwa ĩtĩkĩra rũciũ rwakwa rũkagerera werire Iburahĩmu oime kũrĩa aciarĩirwo ũkamuonie bũrũri ũrĩa gatheremera onanie kũrĩa ngoimĩrĩra we nĩwe ũĩ Jehova we mwoni guothe nyonera rũciũ rwakwa gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ mũndũ gũthĩna nĩakĩragwo no toyũ mũtahe na mũtongu akerwo no toyũ mũracerie kũringanaga na harĩa rũciũ rwaku rũigĩtwo tuonie gacĩra tũgakiumĩrĩra kũndũ kwega Yusufu nĩendirio Misiri agatuĩke ngombo matiamenyaga atĩ rũciũ rwake nĩkuo rũigĩtwo kũrĩma na mbĩrĩria wega makarĩkia ũru tumĩrĩrie harĩa rũciũ rũthakarĩire gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Yes, rũciũ rwakwa rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ rwĩmbo rwega mũno mũno mũno
na nima in fact ngoro ya guthakariria ta muthenya wa muthi o ta mahua ma weru-ini ngwihoka ni umonaga hihi maundu maku ni magukorwo mari mega. By the way, wahota gukorwo ringi hihi ni ukoretwo utaikaire wega na hihi ukorwo ukigeria na uikare uru makiria tondu igana riaku ni rigukorwo ringi rikiura na wahota gukorwo ringi hihi wahota gukorwo ugiteithika muthenya wa umuthi kuringana na maundu ma Ngai. Na ndirakwira muthenya wa umuthi thutha wa ithaa rimwe na ndagika 37 niguo ukuigua ngiheana riboti ati milioni imwe nuthu milioni ni thaa imwe na nuthu na ni njui ni ukorwo ukiigua *236*2# *236*2# iyo niyo namba iria ugukorwo ukiingira *236*2#. Ni hari ndeto ndirona ngatheti-ini na ni ndeto ina kiha muno tondu mathukuru maingi ni mararihia kiria gitagwo commitment fee, na muthenya wa ira thirikari ni roigire ati commitment fee ino yeherio, ndukarihio mbia nigetha oneo marua ni mundu niguo thirikari iroigire. Thukuru nyingi wathie ni urerwo wambe utige ciringi 10,000 na uthie urihe bengi nigetha wikirwo system-ini kana nigetha oneo marua. Riu thirikari ino iraugire mbeca ici ni irigo na itiagiriire. Rimwe no urigwo thirikari yendaga atia tondu ni nyue murathigithanirie maundu maya murameka no rimu na ni ministry iria ina ugi ucoke wire principal ndagetie commitment fees, na hindi iyo mwana wake ni ekite wega biye na 68 kana na 65 kana na 59 ucoke umwite thukuru ya ndi kana ya mahuti-ini, nake mundu uyu riu aguthie thukuru ino arorerie ngi principal ucoke kiatia na githe to kinyetie to pesa nigetha akune marua atige atiri ni uguturwo ni mbia icio ingi urai na kwoguo thukuru tondu ni akune marua nduguthi thukuru ingi tondu already ni wariha fees ya gwikomiti ati ni ugutwara mwana kou. Riu niki kingi in fact ona no urigwo thirikari yendaga atia tondu ni nyue murathigithanirie wa mbere mukimenyaga uria mureka. Taruri ona hari thukuru itagwo Limuru Girls ni marakwira ogoro ni ndukaingire kou no ogoro ni ugutiga karatathi ka mwana waku uria tu ukinyetie .65. Kwoguo ni ta kuonania atiriri ni hari criteria iria mungiroyanie national nayo. Ta Limuru Girls ni marakwira ogoro ndakinyetie 65 tiga utinda ugitiga ni kwihingisa na wona ogoro akinyetie ogoro ugwitwo wambe uri commitment fees. Ino ni commitment ni yani ni fees ni part ya fees nigetha ndugagithie thukuru ingi tondu tari ungirora thukuru tari Limuru Girls ri irigainie hau na roreto Limuru. Kwoguo mundu no ahote kuma hau athire roreto Limuru acoke aingire ogwe gate athie Alliance aume roho athie Kenya High na mundu uria ririkiriria kuria Mirihiru ni akohota kugutha kou guothe na muthenya umwe agereire Pangani. Riu uria wa Limuru atangika oguo ri na ni areciria mwana ni agoka na ni athire thukuru ingi ri kiu ni githigithanio na ni ndirona hena thina in fact ona kawaida hatire thina mundu gwitia commitment fee, yani ni commit ati mwana ni akurehe kou ndagagitindi akiurura thukuru umwe guthii uri ungi acoke one uri ungi nawe ni umuheire marua ugacoka ukora ningi thukuru yaku ndi na ciana. Anyway thinacara yatigaria ndagika 3 *236*2# thaa imwe na nuthu milioni.
nĩ magumo ya maũndũ maku nĩ yũĩkaine we wi mũheani nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara yatigaria ndagĩka 2 mhwe kana mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ kuma thaa 5 nĩguo timu ya Arsenal ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Liverpool. Arsenal ĩgĩtuĩka hihi nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩhũre Liverpool nĩ ĩgũkorwo ĩ handũ hega mũno tondũ rĩu ĩgũkorwo ĩtigĩte timu ya Manchester City na point 8. Hwaĩ Manchester City nĩ irakorirwo ĩgĩthiĩ draw ĩngĩ na timu ya Brighton. Na ũrĩa menye Manchester City nĩ ĩrathire draw na Brighton na Manchester City ĩrarĩ kwao. United nawe ĩrathiĩ draw 2-2 na timu ya Burnley. Timu ĩrĩa ĩrahotania nĩ Newcastle ĩrahota Leeds 4-3 aya marafunganire bao 7. Chelsea nĩ umbuthĩ ĩragothwo 2-1 nĩ timu ĩgwĩtwo Fulham. Wolves na Everton 1-1. Crystal Palace na Aston Villa na Aston Villa nĩ yanjia gũthua kĩbũgũ. Brentford irahũra Sunderland 3-0. AFC Bournemouth irahũra Tottenham 3-2. Good morning. Thinacara ya rũcinĩ nĩ yakinya. Uyu nĩ mũhĩa wa Maina ũratuthomera mohoro ma thinacara. Rĩu na njĩra nguhĩ nĩ kuga mahinda nĩ makinya. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ wĩethere ciringi nuthu milioni tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ thaa 1.5 nĩguo gwĩtanĩra ciringi nuthu milioni. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩ *236*2# nuthu milioni nĩ gũkorwo ĩkĩoneka. Ngai yakorwo arĩ mwena waku. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega nĩ thinacara na warahũkĩra mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mĩako ya mathukuru ma mũingĩ ma mũthingi ma Embaringo na Ngareng'iro kũrĩa mwena wa Kĩeni-Nyĩrĩ nĩ raiga aciari na hahũ atĩ ciana ciao no igũmĩrwo nĩ mũtino ihinda o rĩothe. Makaya mao maumanĩte na mĩako mĩũru ya cioro cia irima iria cierekeire kũmomokera ciana ciao na kũiga mĩtũrĩre yacio gwati-inĩ mũnene. Rĩu marenda mũmbunge wao Njoroge wa Wainaina arahũke na acenjie ũthiũ wa mathukuru macio kuona irathi imwe iria ciakĩtwo na mbaũ onacio cierekeire kũgwa. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo nĩ acerete kũu mathukuru-inĩ ma Embaringo na Ngareng'iro na agatũrehera ũhoro ũyũ. Rĩrĩ mathukuru maingĩ marathi na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ arutwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2026. Aciari thukuru-inĩ imwe mwena wa Kĩeni mararĩ na nganja mathukuru maya kwaga kũhingũra kumana na kũhoboka gwa cioro mathukuru-inĩ maya. Tarĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgwa na tũtirauga cukuru ĩno nĩ kũhingũrwo tondũ cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgwa. Mwena natharĩ naguo ona tũrugĩte tũtikũgĩa ciana ingĩ tondũ natharĩ itũ nĩ kũgwa ũragwa ona ciana citũ ihana o rũkũngũ. Ciana icio ndakwĩra population ĩra approach 500 twana tũu nĩ tũingĩ mũno. Ciaro iria nyingĩ citũ nĩ ciacinkire nĩ ũndũ wa mbura ici changes ya rĩera ũguo ũrona kũraikara gũkĩgĩa mbura irakĩra. Cioro nĩ ciacinkire na igĩthũka. Icera ritũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Embaringo rĩkĩonania ciana igĩteithĩria cioro-inĩ cia mbaũ iria itarĩ na ũthiũ mwega kũrĩa aciari marauga cioro cia mahiga no igĩrĩ tu na thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo makĩria ya 500. Mbunge witũ ti rĩmwe kana merĩ twana mwĩra ũhoro wa cioro ti matatũ through chairman witũ wa BOM anerwo. Hamwe na uguo makiuga thĩna wa irathi nĩ ũkĩrĩtie njano kuona mũmbunge wa Kĩeni Njoroge Wainaina amakĩire o kĩrathi kĩmwe tu na marabatara irathi 4 cia grade 1 nginyagia grade ya 4 amu ciana nini irathomera irathi irĩ na heho na rũkũngũ rũingĩ. Agio ciana igatwarwo private tondũ wa cukuru ĩno itũ tũngĩhoya Ngai na njĩra nene mũtuĩke ũtũnyitĩra ta thirikari tũrũndĩrwo cukuru ici ituĩke kũhanana na cia iria ingĩ. Tuona cukuru iria ingĩ kũndũ cukuru ciĩ thaka ciĩ nginya na tairo tũngĩhoya ihoya tũtuĩke a gũthondekerwo cukuru ũyũ witũ ũtuĩke wa kwagĩra tũhanane na ciana irathi rĩ tũtirĩ umani ati ona ciana kinya igĩũka rĩ igĩthi gũthoma rĩ roka kũrĩa ciana irathomera rĩ gũtigũthiminde roka tũgũraga hakuhĩ mwana kiwa nĩ kũrĩkia no tũgũra after 2 years tukagũra roka. No thirikari tondũ tũngĩkorwo twaheo kĩrathi kĩmwe nĩ thirikari kĩa NCDF na twĩna population ya ciana kuma ira approach ya 500 tũkuona twĩna thĩna
tondu irathi ingituika ni double stream ciothe ni kuona kuri twana tumwe turi batara ukorwo tukithomera irathi icio cia miaka ya tene iria aingi aitu turi ciana no cio twathomeire. Aciari aya makiuria andu a wendi mwega thirikari kaunti ya Nyeri undu umwe na mubunge kumanyitirira niguo mahote gwaka irathi ici na cioro kuona nginyagia ciana thari itire na kioro kuona ona kio nikirikitie kuhoboka. Twina koro kanini muno makiria karia karari kana thari gwenda kuga niho arutani marakorwo magithie na ni koro kanini koro ga kanyumba kamwe ga kamurango kamwe. No nyende benchmarking nene muno ikoni atongoria kaunti ya Nyeri mathie kuria kwa ndi tutie kwiriro Singapore kundu turakahota gukinya ni mathie haha ndi Nyoro mathie mone cukuru cihana to ni ndona TV no wathie kwitu ciana kinya mucuha gutire ona MCA ona governor ona MP matitwera ona konika mucuha ciana ciona ga gucuha handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Tuthie migunda-ini na onjoria aria maguraga na kwendia makadamia ni maratetia thirikari ni guthie na mbere kuhinga thogora ya magetha macio magitwarwo mabururi-ini ma ugeni ni kuhetukira kuri ngwataniro yao yoikaine ta NUTAC moigite thengia mukana ucio kuri na ahuri biacara makoretwo magitua na kwendia makadamia na njira cia hitho no thirikari handu-ini hayo eroiga mukana ucio uria wambiriirie guthingatithio mweri-ini muthiru wa Dithemba ya mwaka muhetuku wari wa kuhotomia akuria gutua makadamia methi. Kwina bara nene muno Miru thigari iratengerania na andu kunyita aggregators aria matari akia magitu tondu andu acio maraheo mbeca ni ma factories bathi bakure gadamia utuku gadamia radio tafadhali na twina ruhonge rwa agriculture twina minister twina DG na twina agriculture food authority ambao ndio regulator uguo njira ruhonge rwa aba ru ni ruo rukomereire wira-ini waruo tondu handu wa kwamba guka kuri trade acio maragura mangiramba guthi factory-ini mamenye ni factory ko iragura umuthi uyu ngithi kwi sabucibu kana kwi machiefs matiwe kana kwi watho wa kuhinga gadamia ungithi kwi security committee tondu ni njaritie nao matiwe ungithi kwi DCC matiwe ungithi kwi village elders matiwe tondu watho ucio ri wahithukirio no kiandikwo na security ikiandikwo itiane kuruki kuma top to the bottom na nginya aba ni ndimandikirite marua akoro ni magadamia ni mekugurwo ni magurwo ni andu othe na ithuĩ turi arimi twi tayari kwaria na andu othe aria maragura makadamia ona Saitani oka atuhe mbei njega ni tukwaria nake. Ni riboti tuguitheranirio wega ni mwandiki witu Joseph Wachira mohoro-ini maitu maria mekurumirira ithaa riri ringi ria thaa imwe na kuo kuria mwena wa Uasin Gishu mutongoria wa bururi mugathe William Ruto umuthi ni erigirirwo gutongoria igongona ria kuheana kigina kuri mbeu njithi kuria rugongo rwa gitaru kia Rift Valley mubango-ini uria uikaine ta Nyota mihang'o ino ikuhanikira kiwanja-ini kia mathako gia Sports Club mucii-ini wa Eldoret ikire hamwe mbeu njithi 70 kuma hari o wodi mwena ucio na governor wa Uasin Gishu Jonathan B kana koti moja ni uritie mbeu njithi gukorwo makihaririria kwambiriria biacara kuhetukira mubango ucio na ni riboti ya Salome Murugi iria hamwe na mohoro mangi maingi tukwamukira wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini uyu ni mucii wotugi notana Inooro FM ithani ria kuhagaria njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. City Downy, welcome. Shakona washo mugonda sherire, welcome. City Downy, welcome. Wenda kwete mani atanja uyambo, welcome. City Downy, welcome. Atumia kai mutare gemi, welcome. City Downy, welcome. Ageni welcome, City
kuigua rugambiru ukamenya nima ni welcome na ni ndakunyita ugeni muno ni mitambo-ini ya Inooro FM. Good morning. Ni haria hothe uri riu ngai kunyita ugeni gutiramakania uri thiini wa county iriku no ni ndakunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inooro FM. Muthenya wa umuthi ni tukwenda gukorwo tukimenya wega githomo giki gia CBE kirathi atia na muno makiria riu ciana iraingira grade 10 tondu ni tukoretwo tukirwo ati ona gitiagirwo ni gukorwo gigikwo ranking. Maundu maya ni tukorwo tukinyitania na mundu mwokoretwo ari principal kwa ihinda iraya muno mathukuru-ini maingi matiganite etagwo Mr. Irogo Duati na mahinda-ini maya niwe principal wa the Highway High School kuma guku mwena wa Nairobi. Anakorwo ari principal kuria wa Hundura agithie Kange Mahai na riu niwe ukoretwo ari kuria mwena wa the Highway High School. Riu ngatheti-ini iragitwira maundu maingi. Betrayed in death. Uyu ni mundu ugwitwo Raila Odinga uria nake agikoretwo maundu make ona ari akihurukite. Gatheti ya The Standard, TSC Jobs Grade 10 Scandal. Haha riu ni maundu moru muno na manene makoretwo makihanika thiini wa ministry ya githomo na kuratwika ati a criminal probe is underway. Ni gukoretwo kana riu uhoro ni kurathuthurio uhoro wigie ngukumio nene muno ya andu kuheo wira matagiriire kana na njira itagiriire. Angi makorwo ni mararuta mahaki manene muno nigetha makorwo makiandikwo. Riu ndeto ino igakorwo ati mawira maya kuonekana ni hinya muno na ni mahaki marutagwo na iguru ria oguo ri ngatheti ino ikauga ningi ona mieke no iragurwo ya guthie secondary ikari atiai. Ngatheti ino ya Nation ikandika cash for places scam hit grade 10. Ati nigetha wone mweke mwega ni kuratwika ati ni ukuruta kuma gatagati ka 50,000 nginya 100,000 nigetha wone mweke mwega wa gukorwo ati ni ukuingira thiini wa grade 10. Kana niguo thirikari irendagai kana ni ati ungikiuga ni ati yo na no kuena na merit. Gatheti rugano ru ni kuheo wega muno no thererio ni muhia wa Maina uweterere muhia wa Maina ikuhe rugano ru ni rugano rwa mwanya muno. Gatheti ino ya Taifa Leo nayo 2027 miereka ya anza. Riu no ndano ni hindi cianjitie nigetha gukimurika maundu uria makihana mwaka-ini wa 2027. Uri kuigua 2027 menya ni mwaka uyu uroka na ni githurano. Ni twiciragia muno horo wa ithurano twita bururi. Good morning. Riu ngai kunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inooro FM na ni njui hari ukiri hothe maundu ni mega na ni urathie na mbere tukinyitanagira o tungikuririkanagia ati gukwa Inooro FM nie nginya ndagukwira ndeto hari iri na ndeto hari isaceire niki giatuma ngwire oguo ni thinacara na ndagika 12 ithaa riri ngiri thaa imwe na nuthu niguo ndiretanira ciringi nuthu milioni ciringi 500,000. Ndugakimake wi ku mundu uria uramukirie muthenya wa ira arari kuria Western Kenya no gutiramakania kana arari Western Kenya fata ni gukorwo ni arakigeretie na wereke cokia kiuria kimwe cokia igiri haria ha Inooro tukwanjia na thutha riu nuthu milioni yanjiririe 100,000 na 100,000 nigetha we ukirire tene maundu magakorwo magiuka wega. Ithaa ri ni rio riega niguo nderitwo ni mundu ungi witagwo Jose kwao ni kuria ndungiri na kuo ni kuria mwena wa Naikuru ati ageragia ithaa ri macini itana iyo ona gutwika ndikihiwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kukungi ni ukuria kiuria kungi kinya handu ati ndinetanira nuthu milioni thaa imwe na nuthu tondu ndigucererwo orona hanini thaa imwe na nuthu milioni ikorwo niwe ukumiamukira star 236 star 2 hash. Riu maundu ni ngiui ni mega hari uri na muno makiria ungikorwo nduri na mwana muthigithe
no ngoro wina mwana muthigithe kuingira form 1 we ni we uramenya maundu ti mega no ngikorwo nima mwana waku ti muthigithe riu ni ugukiona gutire na thina munene riu ri ni kuri maundu mangikorwo makiumiria hari yo ri na maya meumiria ndirenda unyandikire nigetha ringi hihi ukorwo kinyandikira nigetha nani nigukorwo ngimona na ngorwo ngikinyiria andu aria magiriire 22989 niyo namba yakwa ya SMS 22989 niyo namba ino ito ya Inoro ya SMS no haria naho raingira nigetha wiyethere nuthu milioni ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rwimbo ruru nigukorwo ngiruthaka kwa kahinda tondu wirathire maundu mega mwaka-ini uyu ni Lois Kim rainire na aroiga ati mwaka uyu ni wakwa reke mwaka uyu wa 2026 ukorwo uri mwaka wakwa mwaka uyu ni wakwa ni mitambo ya Inoro FM. Good morning. Thutha ndarathira mwako mwero ndauga mwako uyu ni wakwa gwika maria itarendeka thiini wa Ngai muhe hinya mwaka uyu ni wakwa wa kirathimo na wira mwero wira mwero thutha ni mwaka wa kutua mundu ni mwaka wa kugirio maithori ni mwaka wa kuheo kiria tutari tutwagore voenge ni Ngai mwaka uyu ni wakwa wa kugetha kuria handite mwaka wa gucokerio ni tono ndira mwaka uyu ni wakwa mwaka wa kirathimo ndahoya Ngai mwaka wa wira mwero na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha mwaka wa gutua mundu mwaka wa guthambio wega ni Ngai mwaka wa guteithio na kunengerwo kiria ndanahoya ngure Ngai iria nene njake nyumba gaka na njige kiwira ndahoya mwaka uyu ni wakwa ndahoya mwaka wa kirathimo mwaka wa wira mwero na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha na mani werathira mwaka mwega mwaka mweru mwaka uyu wa 2026 reke mwaka uyu ukorwo uri mwega no toguo Lois Kim arauga ni arerathira maundu mega nawe wirathire maundu mega maundu maya ndi ugukimona ugikorwo ndunerathira na ni ndagikwira ni haha hatire nganja ni gukorwo ngigwitira ciringi 1,500 sorry bururi wothe ukiguaga thutha wa ithaa rimwe na ndagika 12 kana thaa imwe na nuthu nie ni ngukorwo we wirathire maundu mega ni ciringi nuthu milioni tukwaje na nuthu milioni tuke tuikurukite oguo tuke ciringi 100,000 na 100,000. Good morning. Riu nigetha ukirathire haha nduri undu kungiuka ukirathire utakiingirite kana utamenyanite na Inoro star 236 star 2 hash nuthu milioni ni thaa imwe na nuthu na ni wega ngikwire maundu maria makoragwo mari mega reke tuhutie uhoro wa mutui tondu ringi ni ukoragwo wina kamukawa handu kana mukawa handu
riu haha ringi ni wendaga customer aku makorwo magikena ni na magukena wega na macokage mukawa by the way ni kindu gitagwo consistency ati mundu angiukaria irio umuthi aigue ni njega ni agacoka rucio na rungi riu angiukaria cabaci aigue ni njororo wega ona ni agwitia ya keri uguo noguo hari indathi keki kana thambutha irugitwo na mutu uria wagiriire na mutu uyu uria wa ngathi ya iguru muno witagwo Layer Premium. Mutu wa Layer Premium umete hari kiganda kia New Palea Millers na New Palea Millers makoragwo mwena wa Thika na ni undu wa wira wao mwega magakorwo mwaka ucio rathirie wa 2026 nio maratwikire nio marai na mutu uria mwega muno uyu niguo witagwo the best premium brand na nio marai na the best quality riu ni undu wa gitumi gikiri onawe ukienda gutwika ni uraria muturi tigirira wagura mutu wa Layer Premium na mutu uyu umete kuri kiganda kia New Palea Millers kuria handete waka wagocokerio ni maundu akirimo maya mega njoke ngumenyithie ningi uhoro wigie mai mobi ni ihinda ria ciana gucoka thukuru ni irenda uniform na maundu mangi na haha ri ugacoka ugakorwo ringi hihi wi muruti wa wira wa thirikari no wathoma budget ukaigua ndiraingirana reke ngwire mai mobi meho ni undu waku wi civil servant uruta wira gwa thirikari na njira nguhi uri thiini wa payroll ya thirikari o ya thimo yaku hinya star 531 hash rumirira mitaratara mwana agithoma mathina make nyiha ni ugucoka mbeca ici urihe no ukuriha mweri ukarengwo musara wa mweri wa January no ngikiona hau kabere we mwitikirie ukorwo kiriha mwaka uyu ni kuri mundu ubangite guthie kundu gutiganite yari mundu ranjiririe ati kuria mwena wa South Africa ni gugukorwo na kigomano kana ni gukoragwo na show ya urimi ni urimi wa mburi cia ndomba na maundu mangi riu aranjira atiriri ni aguthi South Africa mweri-ine wa kana ucio ni mubango mwega kuri mundu ungi ubangite guthie China ni mubango mwega kuri mundu ungi urauga ni agukorwo agikuruka kuria mwena wa gicua-ini ati andu aria marari kuo Dithemba gicua-ini ni ainuku riu arenda guthie kuhorera maya akirimo maundu mega ndagikwira uguo tondu riri ndukebangire rugendo andu magwitwo mai mobi andu magwitwo View Travel meho ni undu waku namba ya View Travel ni 0703254254 0703254254 riu wi ha mahinda-ini maya toka ni urenda kuoya gakari uguthuke handu na wahota gwitia ngari ukorwo hihi ndigugutwara wega no ngari ya Wigo ungiingira rurenda-ini rwa Wigo ni ukorwo ukiteithika muno tondu ni ugukorwo ngari iria iho amatereba ni andu mena ugiririki mena uigiririku wa ngathi ya iguru muno onawe urenda gutwara mwana thukuru ri no ukorwo ukimutwara mahinda-ini maya na ni maundu mega ni wega muno wona watu agukiingira gugitia ngari ya Wigo no kuingira thini wa Play Store kana App Store na maundu maya ni magugiuka wega ni ndirona andu aingi muno makinjira maundu ni mega mundu gwitwo mwarimu Jago ni akoragwo kuria Kagira Kandara uyu arere mwarimu ni muhuruku wira ni aranjira ngeithie muthomi wa mohoro Njorua gwitwo muhia wa Maina ni ndake mugeithia mundu gwitwo wa Kang'ara nake ni aranjira ni aranjigua ri kuria mwena wa Kirinyaga Matharau nake ari kuria mwena wa Gatura kanjira nima wenda kauma Inoro na ni wega mundu gwitwo Matharau hingo ciothe wakingeithiria muthuri murata muthuri wi haria mwena wa hetagwo Ndonyo ya Cege etagwo Gitau no akoragwo ari kuria mwena wa Mwingi na kuri hindi Gitau angikira uguo ringi aume na kauke kuria mwena wa Mwingi na ni undu ukoragwo ri mwega muno Ciro wa Ciana nake ari kuria Kianyaga akanjira kuu maundu mothe ni mega o tiga thigithigi iri iragomanire na aciari irehetwo ni thirikari ya kuoyana na njira itari njega ngwicia njira ino ni maundu maya ni mathigithitie andu aingi muno
no reke njarie nawe we tondu ni ihinda riega riu ria breakfast na ni wenda kuguthukira mutu hau nduka-ini nduka iria i hakuhi nawe. Mutu uyu ndirakwira wa Lea Premium uri thiini wa nduka ciothe ona to supermarket andu othe ni makiumenyete na nikio by the way New Palea Millers ni maracokeria ngatho muno andu aria metagwo suppliers a mutu uyu na distributors tondu ni marutite wira mwega, customers ni marutite wira mwega wa gutigirira ati wona waneo mutu uyu ni mwega nawe ugathii umenyithitio ucio ngi na mutu uyu gatuika niguo ratwikire the best premium brand thiini wa Kenya na the best quality thiini wa Kenya na njira nguhi ni mutu uria wa ngathi ya iguru muno thiini wa Kenya na mutu uyu witagwo Lea Premium. Lea Premium umite haria kiganda-ini kia New Palea Millers na ni undu wa gitumi kiu ni urenda kuruga tumandathi twega, indathi ri kuonekana rihana sama ni undu wa rangi wario uria witagwo golden brown. Ni urenda kuruga thambuthe itagwatuka mada, ni urenda kuruga sabaci ati ti sabaci ungigutha haria gatagati ya tuke, ni urenda kuruga keki igukorwo ni ireibia keki njega, thie thiini wa nduka gura mutu wa Lea Premium na maundu ni magukorwo magikiingirana. Good morning thinasara ndagika ni 25 mahinda ngwirire no marathie na tondu no marathie mathiete ri mwaka uyu reke otuike wi mwega hari we. Ndakwira uguo tondu ciatigara ithaa rimwe na ndagika 5 thutha wa ithaa rimwe na ndagika 5 niguo ngwitanira ciringi nuthu milioni ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga hatire haria mundu auga ni araria rurimi ihi ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Reke ngikwire ndukikinyirirwo ni ihinda riu na ndukigeretie no ni wega riri kuri mundu ugeragia na niyo ndari munyaka. By the way kuri mundu utari munyaka ona hanini no tiga utinda ukigeria ungikorwo nduri munyaka. Kuri mundu ona mungithima sakaya-ini ndarikinyirwo ni cai ongorwo ni handu ndaririra nginya rafu iria ithiagwo cia kanitha ona ndakuhagiriria wetiga utinda ukigeria no ni kukiri mundu ungi nake ari haria kaberabere uyu ni mundu uri munyaka. Tariu ni ndiramakire muno iranjeteire mundu wa muthia 100,000 agakorwo ni ndamwiteire milioni 3 ni kiama na kuri andu mari munyaka wa muthemba ucio. Riu ngikorwo ni uigua hata kuri kamunyaka kana your brother ringi ni ari kamunyaka ka muthemba no mwire nigetha ingire haria thiini wa thimu yake *236*2# *236*2# kuma hau arumirira mitaratara muthenya wahota gukorwo uri wake muthenya wa Thursday ino niyo ya keri ya mwaka uyu wa 2026 tondu mwaka uyu muthenya wa mbere wari wa Thursday. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Good morning thinasara na ndagika 27 mathaa nimo maya no marathie na mbere mainikirire ngumenyithie uhoro wa mutu na ndenda gukumenyithia mutu uyu witagwo Lea Premium. Lea Premium ni mutu wa ngano. Mutu uyu uri thiini wa nduka yothe hatire handu gutonya nduka-ini wirwo gutire na gitumi ni tondu mutu uyu niguo urendia hari andu aria marugaga cabaci iria njega muno wathie thiini wa mikawa ni ukwirwo mutu uyu arugite na mutu wa Lea. Na maundu maya by the way tikwirehe merehaga ni ndanathie kuria andu aria makorogia ngano muno no gakora ngano yarikia gukurio ta muthuri ugwitwo session ari haria mwena wa Laikipia andu aria muthungu kuragia ngano nyingi muno nigetha ikirwo kuria matangi-ini mangi wonaga mahana tari marangi wa silver marangi wa siringi
nigetha wikirwo hau ni wambaga ku grade gwikwo grading ni kuri grade 1 na grade 2 na no gukire kibagia hau uguo riu mutu wa layer premium uguragwo kuma grade 1 ino ni werutaga mutu uria wa ngathi ya iguru muno kuma mucamire oro nginya muthondekere na munyitanire niguo hathiaga na ni mbegu iria ndungu mbegu honu mbegu itari gathina niguo mutu wa layer premium umaga riu mutu wa layer premium wakinya hau ugagituika niguo mutu uria urari the best premium brand na mutu wa ngathi ya iguru muno riu ri mutu watu akugura mutu wa ngano ihinda-ini riri gura mutu wa layer premium na mutu uyu umite kuri kambuni ya New Palea Millers riu ndirona ni cihanda wega thinasara na ndagika 29 ni ihinda riega twambe tunyitanire na muhia wa Maina niguo ambe tumenyithie maria aratuhariria kuma hau riu tuingire thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũgathe Ruto mũthĩ nĩguo arathiĩ kũrugũria mũbango wa kũheana kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ wa Nyota kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Aciari mwena wa Kieni Nyĩrĩ gũtetia mũmbunge wao Njoroge wa Wainaina nĩ kĩrĩa maraiga nĩ gũtiganĩria mathukuru ma Mbaringo na Ngareng'iro na arĩmi a makadamia marahinyĩrĩria thirikari ĩhingũre thoko ya kwendia magetha mao mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkie kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinasara na ndagĩka 31 na nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ no tũranaingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩ wega tondũ nĩ harĩ handũ ũrĩthiĩ twambe tũgayane kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo tũgũtũmĩirwo nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe ũkoragwo ũrĩ patron wa macambĩki na kiugo kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29 mũhari wa 12. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, utonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we na niwe wathaga maũndũ mothe, ningĩ niwe wĩna ũhoti na hinya na niwe ũnenehagia mũndũ na akamũtũgĩria. Maũndũ mothe maumaga kũrĩ we, mwĩhoke. Kenjokere nĩ ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29 mũhari wa 12. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, utonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we na niwe wathaga maũndũ mothe, na ningĩ niwe wĩna ũhoti na hinya na niwe ũnenehagia mũndũ na akamũtũgĩria. Rĩu werĩ nĩ ũyaine nake, ũngĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire na ũmenyane nake, ndikũmũgweta tondũ nĩ ũramenya hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo arĩ we, nĩ Ngai. Nĩma utonga na gĩtĩo nĩ ũgũciona. Rĩu rĩ nĩ thinacara na ndagĩka 32 nyandie ũhoro nyingĩre magathĩti-inĩ. Itanakĩingĩra magathĩti-inĩ nĩ ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ndagĩka rĩu 58 tondũ ithaa rĩtithira nĩ ciringi $500,000 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu ngĩanjia magathĩti oya thimũ yaku *236*2#. Gatheti ya The Standard yandĩkĩte na ndemwa nene, betrayed in death. Gũkũ nĩ gũthitangwo kana nĩ gũkũ nĩ gũthiganwo arĩ irima. Ũyũ nĩ Raila Odinga arathiganwo agathiganwo nginya arĩ irima. Gatheti ya The Standard ya Nation, Daily Nation, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩmĩmũrĩka nĩ mũhĩa wa Maina. Gatheti ĩkandĩka TSC Jobs Grade 10 Slots Scandal.
ati ongoro ni urenda kwandikwo wira ni gwa TSC tondu mawira ni makionekaga ni kuri katero nene muno iria gutigirira kana iria koragwo igitigirira ni waruta kindu nigetha wandikwo iguru rioguo nigetha woywo grade 10 ni kuri na kindu urendwo rute eterera mundu gwitwo muhia wa maina nigetha akuhe ndeto ino na njira njega. Ngathĩti ikandĩka TSC jobs grade 10 slots scandal. Ũyũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ona ũngĩtuĩrio kaumĩra, tondũ nigetha umĩre andũ arĩa mangĩkorwo mekaga ũguo no arĩa marĩ thirikari-inĩ. Kwoguo nĩ gũthitanga thirikari na thirikari nĩ werethitanga, kwoguo no Mũhĩa wa Maina nĩ agũkũhe ũhoro makĩria. Ngoya ngathĩti ya Taifa Leo 2027 miereka ya anza. Riu mwaka wa 2027 niguo gũkorwo na gĩthurano na riu andũ nĩ manjĩrĩria gũkorwo makĩbanga. Hani ndĩrona mothiũ makinya matandatũ: William Ruto, David Maraga, Martha Karua, Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Jimmy Wanjigi. Reke maũndũ merehe nĩ ũrĩa gũkĩhana kũrĩa mwena wa bũrũri wa Uganda, na ngwĩhoka ndeto ĩno Mũhĩa wa Maina nĩ agũthiĩ na mbere ya mĩrorete rĩu kũringana na ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria. Harĩ mũndũ ũretwo Bobi Wine, nĩwe wĩtagwo Robert Kiyuranyi, no arathiĩ na mbere na gũtindĩkana mũno na mũndũ ũgwĩtwo Yoweri Museveni. Ngathĩti ĩno ngamĩrora karatathi ka mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ mathako. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Itano ya ngathĩti ĩno ya The Standard ngũririkanie hwaĩ kũrarĩ na mĩthako ĩtiganĩte. We wendete mĩthako na mĩthako ĩno nĩ ya kũrĩa mwena wa Ngeretha. Harĩ mĩthako ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ wa ira, timu ĩrĩa ĩrakorirwo ĩtagũteithĩka nĩ timu ya Manchester City tondũ ĩrathire ndiro. Timu ici ingĩ nĩ irakorirwo igĩka wega. Ngũingĩrie harĩa thĩinĩ wa mĩthako ĩyo, Manchester City ĩrathire ndiro ya 1-1 na Brighton, Manchester United 2-2 na Burnley, Newcastle ĩrakorwo ĩkĩhũra Leeds United 4-3, Everton nĩ 1-1 na Wolves, na timu ya AFC Bournemouth ĩranũra timu ya Tottenham kwa ngoru 4-2. Ngathĩti ya The Standard ikandĩka betrayed in death. Gũkũ nĩ gũthitangwo kana nĩ gũthiganwo athiganĩtwo ona thutha wa gũkorwo Raila Odinga arĩ irima kũrĩa Kang'o ka Jaramogi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ mũthenya wa ira ũngĩrarĩ mũthenya wa mwanya mũno korwo Raila Odinga we mwenyewe arĩ muoyo. Nĩ ĩrauga atĩ mũthenya wa ira nĩguo arahingagia mĩaka 81 na nĩ kũrarorirwo maũndũ matiganĩte na no kũrakĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa marakorirwo magĩkũngũĩrwo. Rĩu mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo kĩama gĩkĩ gĩake kĩrĩa anjĩrĩirie nĩ kĩrathiĩ na mbere kuonania ta kĩngĩatũka. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ maita maingĩ nĩ gũkoragwo kĩama gĩkĩringanaga na mũtongoria wakĩo kana na mwene, na hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ yahurũka, angĩthiĩ handũ atuĩke nĩ yahurũka, kĩama nakĩo no gũkua gĩkoragwo gĩgĩkua maita maingĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatũririkania mũndũ wetagwo Ronald Ngara. Ronald Ngara nĩwe warĩ mũtongoria kana nĩwe warũgamĩrĩire kĩama gĩa KADU, na hĩndĩ ĩrĩa akuire 1972 kĩama gĩa KADU gĩgĩkua. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩreũrio nĩ atĩrĩrĩ, Oburu Odinga rĩ, we nĩ akinyanĩirie ikĩro ũndũ angĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa ODM. Mũthenya wa ira we Oburu Odinga nĩ maracemanirie na Secretary General. Secretary General na njĩra nguhĩ nĩ mwaria wa kĩama niwe wĩtagwo Edwin Sifuna, na marakorwo makĩaria na marahũrwo mbica me hamwe. Maracoka ningĩ kuma hau nĩ marathire Karen kũrĩa mũciĩ kwa Raila Odinga gũkũngũĩra birthday yake ona gũtuĩka nĩ ahurũkĩte. Nĩ kũragĩtuĩka kũrĩ maũndũ mareyumĩririe na mamwe mamo mareyonania nĩ atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM thutha wa Raila gũkorwo nĩ eherete nĩ ta kĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo autopilot. Autopilot nĩ harĩa ndege yakinya kũrĩa igũrũ, tondũ kaingĩ ndege ĩthiaga raini-inĩ ĩmwe, pilot kana ndereba wayo no amĩkĩre atĩ gũthiĩ mathaa matatũ na akorwo agĩkoma na gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka tondũ nĩ kũramenyeka wega ũrĩa gũgĩthiaga. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ takĩo kĩretwarithia, nĩ ta ndege ĩrĩ igũrũ ĩtagũtwarwo nĩ mũndũ tondũ ndereba wa ndege ĩno nĩ ahurũkire.
riu nĩ gũkoretwo na nyitanyitano hana harĩa na nĩ tũĩ mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka Edwin Sifuna. Ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ secretary general kana mwaria mũnene wa kĩama gĩkĩ, magakorwo magĩũkanĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Junet Mohamed nake nĩwe mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge, na ndeto ĩno ĩgakinya handũ andũ amwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ magakorwo makĩruta mĩario koretwo ĩrĩ ngũrani. Ũmwe wao nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Migori etagwo Eddie Okech. Eddie Okech kũrĩ January 5 nĩ akorirwo akiuga Sifuna nĩ kĩama arathũkia, na akiuga Sifuna akorwo akĩingatwo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mĩario ĩkĩanjia gũka, na mũndũ ũmwe wa arĩa marĩtie nĩ senator kana nĩ mũtongoria wa senate wa arĩa anini wĩtagwo Stewart Mazayo. Ũyũ akoragwo arĩ senator wa kũrĩa mwena wa Kilifi. Nĩ aroigire reke tũtige kũingata andũ, reke tũtige gũthreaten, reke tũtige kũhahithia andũ no tũmaingate, reke kĩama kĩa ODM gĩkorwo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩaria. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ ũgwĩtwo Eddie Okech nĩ ekorete handũ haceke kĩama-inĩ gĩkĩ. Nake mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Suba South etagwo Karori Omondi nĩ augĩte maũndũ maya ma kuuga atĩ no ũingate mũndũ thĩinĩ wa kĩama nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Rĩu ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũrehe kĩenjimũtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, na gĩkĩũria gĩkeũrio, are Raila's shoes too big for Oburu? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩreũria karatathi ga gatano. Ihira iratũ cia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ, kairĩ nene mũno mũno harĩ Oburu ũrĩa woire kĩama gĩkĩ, na ũrĩa ũrakorirwo akiuga atĩ nĩ akũrũgama na tigiti wa kĩama gĩkĩ, kana nĩwe ũngĩrũgama naguo ta president. Rĩu mũthenya wa ira kũririkana gĩkuũ kĩa Raila Odinga, Aida Odinga onake nĩ areikirie ho na aroiga atĩ rekei tũrũmĩrĩre maũndũ marĩa mega Raila Odinga angĩrendire nigetha kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Nĩ araugire atĩ Raila Odinga nĩ endete kĩama kĩa ODM mũno, na akenda bũrũri wake mũno nĩ bũrũri wa Kenya, koguo maũndũ maya nĩguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ. Rĩu twetereire o ũrĩa kũrĩthiĩ, andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwaria maũndũ matiganĩte megiĩ kĩama gĩkĩ. Ũmwe wao nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kabuchai etagwo Majibo Karasinga. Nĩ araugire ũguo kĩama kĩrauga atĩ no kĩingate mũndũ ũgwĩtwo Sifuna kũu nĩ gũthaka na mwena wa Western Region, na Sifuna angĩkorwo nĩ aingatwo naguo mwena wa Western Region kana Western Kenya nĩ ũgũkorwo tarĩ guo ũraingatwo. Ndeto ĩyo ĩgiĩ kĩama gĩkĩ ngamĩona hau thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Rũgano rũngĩ ndĩrona nĩ rũgano rwĩ karatathi ga gatandatũ, na ngathĩti yandĩkĩte na ndemwa nene koiga principals warned against charging illegal fees, asking parents for bribes. Nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ mathukuru mamwe ma principals maratuĩka nĩ maretia ihaki nĩgetha moe ciana grade 10. Na ngakĩra thirikari haha, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehire maũndũ maya, ko kũrekirwo merit gũtingĩrĩ na thĩna ũyũ. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mathukuru maretia kĩrĩa kĩretwo commitment fees nĩgetha kana rĩngĩ thukuru nyingĩ, ta rĩu thukuru ĩtagwo Oloreiza ĩkũrĩa mwena wa Kajiado ĩretia 10,000, na thukuru nyingĩ nĩguo iragĩkorwo igĩtia, na nĩ kũratuĩkire mbeca ici itiagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ndĩrona akiuga nĩwe mũnene wa aciari, na akoiga atĩ nĩ ũru mũno tondũ mũndũ ũtarĩ na mbia, mũndũ ũrenda gũkorwo agĩcangĩrwo ndangĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mathukuru maya. Ũrĩa harathiĩ na ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie, nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩretwo andũ gũkorwo makĩũria slots thĩinĩ wa multiple schools. Ũgakorwo nĩ woria thukuru ĩno neno ĩngĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu principals nao makamenya nĩ ũru mũno rĩngĩ ũkorwo nĩ wahe mwana mweke agacoka gwĩkora thĩinĩ wa thukuru ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mbeca iria iretio ti haki, nĩ commitment fee, na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩayo nĩ commitment fee. Kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndamba kũrĩhaga bithi mbere na ndekomĩtie atĩ mwana wakwa tondũ nĩ wamũhe thukuru ĩno rĩ nĩ agũka, na ngakĩrigwo thĩna wa commitment fee ũkĩrĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ tũrona nginya ngathĩti ĩno nĩ ĩramenya wega atĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo hoping. Ũkauma thukuru ĩno ũgathiĩ ĩno ũkoya marũa mwena ũrĩa, rĩu thukuru ĩrĩa ũkuona nĩ tayo ĩragũkenia mũno mũico ũgakorwo nĩyo wathiĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu commitment fee nĩ ĩrakorwo ĩkĩrutwo. Ngathĩti
ino ya The Standard gwamba kumitirihera hau nigetha nake muhia wa Maina oe mweke uyu atutware thiini wa ndagika 10 ngatheti-ini ya Daily Nation ngikuririkanagia muhia wa Maina agithie na mbere na guthurima maria mari thiini wa ngatheti ino ya Nation na nie ndi na mbia ciaku ici hatiri undu tanganja niwe mwene ndiraria uhoro wa ciringi cigana ciringi nuthu milioni ngugwitira thutha wa ndagika 47 riu ona nina na ithathatu na njira nguhi thaa imwe na nuthu no ngoro ngigwitira nuthu milioni oya thimu yaku uthie hari *236*2# rumirira mitaratara riu hau hangi utigire ngai waku muhia wa Maina. Thank you muno mwarimu na gatheti ya The Daily Nation niyo ndoya na herugano dona today in history mothe ta muthenya ta wa mothe January 8 1992 ogithie page 16 ya gatheti ino ya Nation ni gukora kavisha ka Mwai wa Kibaki president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mutigaire ahuritwo bica haha kurerwo muthenya ta wa mothe niguo akorirwo akiruguria kiama kia DP kiama kiria rurirwo kio rwakoragwo ari tawa riu muthi ugitongoragio ni muthuri ogwitwo Esau Kioni wa kuria mwena wa Uthaya. No gatheti ino ndacoka karatathi-ini ka mbere uhoro uria hetwo rito ni uhoro wigie mawira kuria gwa TSC na ciana iria iraingira ngiredi 10 in fact cikambiriria guthie mathukuru maya muthenya wa mwambiririo kiumia giukite kuri tariki 12 Januari ino kurerikana kuri na ungumania munene muno aciari ni maretio makiri ma mbeca niguo ciana ciao cikorwo igicenjia mathukuru maria iretitwo kuri ciana iria irekire wega igacoka igetwo mathukuru ma kuinuka o muthenya mwana agetwo kaunti ya kuraya na kwao riu aciari mathie kwenda gucenjia ciana maretio mbeca matari mona na maitho oro tulio hau kurakirikana kuri na arutani amwe makorirwo thutha gugithoma na makaheo marua ni TSC kamite ya kwandika arutani bururi-ini ni marendaga gukorwo makioywo gukorwo makiheo wira riu kuri na andu angi aria mohegereire turia nime makoretwo makiheana marua na njira cia ngungo arimu aya marerigagira ni mekwandikwo wira ni TSC na makiheo marua fake hiring letters moya marua magithie kweterera kuria megwitwo mathukuru marakorire irari ciiko cia ngungo na murugamiriri wa ihinda wa kamite ya kwandika arutani bururi-ini witagwo Evelyn Mitei aroiga kuri na uhoro marikitie kumenya kuma kuri maafitha a kamite ino ya kwandika arutani kuria Konoin sub county thiini wa county ya Bomet na kamite ino ya TSC ni yambiriirie utwiria niguo gutigirira aria manyitikana na mahitia ni meguthuthurio na mundu akorwo agikua mutharaba wake. Rugano ruru ikaratathi-ini ka mbere na rugatamburukio karatathi-ini ga gatano na niho ngukiambiriria tondu ici ingi ni ndeto cia kieha ni tuguicokerera karatathi-ini ga keri. Karatathi kau gakana wathie ni uhoro wigie uria kurerikana kwina cartels makoretwo kuria thiini wa kaunti ya Bomet makoretwo makihenia arutani na marakoretwo magitumwo nginyagia kuria Upper Hill wa afisini cia TSC guku mucii munene wa Nairobi kurerikana kuri na andu makoretwo magiteithiriria maretwo facilitators aria makoretwo magiteithiriria na mararutaga wira handu-ini handu angi mari kuria matura-ini kaunti iria ihutitio ni Bomet Nairobi na kuria mwena wa Machakos kuri na arutani marathiite kuikia mahoya mao makorwo makiheo wira na ni makorirwo makiheana mbeca cia mahaki makorwo makiandikwo wira ta wa arutani no indi mbeca ciao iranyua mai na kurerikana marakorirwo makiheo marua na njira cia marua ma ngungo marua macio mathie kuria gwa TSC wa afici marerikana ni mamaigirira ici ciha karatathi-ini gakana kuma karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ino ya The Daily Nation. Karatathi ga gatano nako ni uria aciari marainio gicande mathiite gucenjia ciana ciao ciana irirekire kigeranio gia KJC ya mwaka ucio rathirire ke grade ya 9 kuri mathukuru mamwe muciari taigwa arathi agetio ciringi 50,000 na kuri na mathukuru mangi tamenya ma muciari aretio ciringi 100,000 mwana wake oyo thukuru wa secondary. Kurerikana kuringana na ngatheti ino irerikana yandikite koiga riu mathukuru kana mieke ya kuoya ciana grade ya 10 ni ya kugura
Thirikari kuhetũkĩra kũrĩ PS wa gĩthomo wĩtagwo Professor Julius Bitok thutha wa makaya maingĩ mũno ma aciari na marĩa tũkoretwo tũkĩmũrĩka gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩrahingũrire kamweke kangĩ ga kuma Januari 6 nginyagia rĩu mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ihinda rĩu rĩa mũthia biũ aciari arĩa mataiganĩire na mathukuru marĩa ciana ciao cioirwo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩikia ihoya rĩao. Na maya magĩthiaga na mbere aciari maratinda mathukuru-inĩ kuma thukuru ũmwe gũthiĩ thukuru ũrĩa ũngĩ makĩenda kũgeria mũnyaka wa kũrĩa ciana ciao ingĩoywo. Ta rĩu harĩ andũ maretwo fixer, andũ arĩa makoragwo magĩtũmagwo handũ-inĩ ha mũndũ harĩ mũciari ũmwe ũraria haha aroiga arathire thukuru aratũmĩrwo mũndũ arerwo tondũ mwana waku aretĩtwo thukuru wa county na ũrenda athiĩ thukuru wa C1 kana cluster 1 igĩrĩra ciringi 50,000. To kũu kũrĩ na kũndũ kũngĩ ngathĩti ĩno yandĩkĩte aciari nĩ maretio ciringi 10,000 icio mwarimũ Mũcwa gwetata kũrĩa mwena wa Gĩthumo na gũkũ Nairobi kũrerĩkana kũrĩ na nginyagia kaunti-inĩ ya Bungoma. Mwana imagine ũgĩte point 65 agetwo thukuru wa county na wa county mwana araumire mũciari rauga araumire o Gĩthumo aroka Nairobi gwethera mwana wake thukuru tondũ etĩtwo kũrĩa mwana wa Bungoma arambarerwo aigĩrĩre ciringi 10,000 cia kuonania atĩ mwana wake nĩ egũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thukuru ũcio. Arĩ ona mũciari ũngĩ warĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation aroiga ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ aciari amwe ciana ciao itiekire wega no marathiĩ mathukuru-inĩ macio mariri mathukuru marĩa magĩrĩirwo kuoya ciana iria ciathomire na ikĩhetũka makaruta nginyagia ciringi 400 na metio no mararuta nĩ ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũraima ciana iria ciahetũkĩte kĩgeranio kĩu mweke wa gũthoma. Nĩ ndamba gũtigana na icio cia gĩthomo njĩtĩkĩrie njoke o karatathi-inĩ ka mbere na nĩ rũgano rwa kĩeha tũrarĩ naruo mũthenya wa ira rũcinĩ na nginyagia mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ rwa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Gatũndũ ĩrĩa mũthuri mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara harĩa itũũra-inĩ rĩa Karai mwena wa Naivasha. Mũthuri ũyũ gwĩtwo James Njoroge ararĩ mũrutani wa kĩrĩra na thĩinĩ wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa mwena wa Kiambu. Mũtumia wake Teresia wa Njirũ na ciana ciao ithatũ nĩko kamwege gwĩtwo Mark Kabue ka mwaka ũmwe, Michael Kabari mĩaka 6 na Claire Wairimũ ka mĩaka 10 maingĩrire ngari ya matatũ kuma kũrĩa Gatũndũ mathiaga mũciĩ-inĩ wa kwao wa kerĩ kũrĩa mwena wa Girigiri mũthenya wa Jumapili ũtukũ, no ngari ĩrĩa yamakuĩte ya matatũ yakinya harĩa Karai ĩkĩgũthana na mbathi ya Green Line na hau nĩho kũrerĩkana mũthuri ũgwĩtwo Njoroge mũtumia wake Teresia na tũmwana twao Mark na mũndũ ũgwĩtwo Michael arĩa maikarĩte gĩtĩ kĩa mbere makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Claire Wairimũ kairĩtu kao ka mĩaka 10 gaikarĩte haha thutha wao na nĩ gakorirwo gakĩgurara karambĩte gũkoma thibitarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha no nĩ karagĩthamĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kwamũkĩra ũrigitani. Tũrerwo nĩ ngathĩti ĩno gũkũ mũciĩ kana barabara-inĩ citũ kũrĩ na icigĩrĩra 860 black spot kũringana na rũhonge rwa Kenha kũrĩa andũ makoragwo makĩonera mĩtino na njĩra nene. Hena mbica ya catechist kana mũrutani ũyũ wa kĩrĩra James Njoroge karatathi-inĩ ka mbere na mũtumia wake oro hamwe na twana twao arĩa marakĩũrirwo nĩ mĩoyo yao mũtino-inĩ ũcio mũru, na Ngai amahe bamĩrĩ ĩyo kũmĩrĩria tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Karatathi-inĩ ka mũgwanja nako nĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kũrerĩkana thingira wa Iregi nĩ ũrakorirwo kiuna watho harĩ bajeti ĩrĩa State House kana kũrĩa mũgathe ikaraga mahetwo nĩ maramĩkĩririe na makĩria ma ciringi bilioni 4. Marakĩririe ciringi bilioni 4 harĩ mwaka ũyũ mwerũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 tu. Tini Ndoiga nĩ mũthũrimi wa bajeti wĩtagwo Margaret Nyakango na nĩoete bendera ndune akoiga mbeca ta ici itingĩhũthĩka gũtarĩ na rũtha rwa mbunge. Angĩkorwo thingira wa Iregi nĩ ũrarĩ na ũhoti wa kũruta mbeca ici no gũkorirwo kũrĩ na mogwati ma hi na hi ta gũkorwo kũrĩ na kĩng'ũki kĩa ng'aragu, ũhoro wĩgiĩ kĩguũ orona kana kĩng'ũki ta kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa COVID-19. Rĩu thingira
Waithira wa Iregi nĩ ũramũrĩkwo nĩ kĩrĩa gĩtagwo Parliamentary Budget Office igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra mbeca magakĩria iria mahetwo nĩ waziri wa kĩgĩna gwĩtwo John Badi ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja, na rũgano rũngĩ ndona rwera-inĩ karatathi kau ka mũgwanja nĩ gaciari marĩrĩte, tondũ nakuo kũrĩa mathukuru-inĩ aciari mathiĩ marĩa maratwara ciana ciao ngirĩndi ya 10 maratwarwo kana maratũmwo thĩinĩ wa dukana makagũre uniform. Rĩu kũrĩ na aciari maikĩtie rĩta na makoiga thirikari kũhetũkĩra kũrĩ kĩama kĩa aciari Parents Association marenda gũkorwo kũrĩ na mwerekero ũmwe kuma kũrĩ thirikari uniform irĩ gũragwo kũ na iriumaga mbeca cigana, tondũ kũrĩ na arutani amwe nao mareka mĩtugo mĩũru ya gũtũma aciari makagũre mathukuru makagũre uniform thĩinĩ wa dukana, na duka-inĩ icio marerĩkana nĩ makuruhanĩte nacio na hakĩrĩ o kanyamũ maraheo cia karatathi ga 10 na iria tũmenyithirio nĩ mwarimũ Mucwe cia gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mũthenya wa ira nĩguo angĩrahingirie mĩaka 81 na mũtumia yake mama Aida nĩ ararĩ na gĩikaro kũrĩa mwena wa Karen mũciĩ, na kũrarĩ na atongoria kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No atongoria Mombatha magĩtongorio nĩ Hassan Joho, minister wa wenji wa mahiga ma goro, mararĩ kũrĩa mwena wa Kilifi mũthenya wa ira. Karatathi ga 15 ngĩtiriha ka ngathĩti ĩno akora nyũngũ haha nĩ hagĩrirwo na kwĩna ngũira kana mũno haha. Nyũngũ ĩrĩa ĩrarugwo nĩ ya broad based government, nĩ thirikari ĩno ya kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM igĩtherũkaga. Harĩ na jogoo yoka, jogoo ĩno ndamirora wega ndona nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gideon Moi ũrĩa warĩ seneta wa kũrĩa mwena wa Baringo, na harĩ na mahoya araikia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, arauga onao no nginyagia marĩe kĩrĩa kĩratherũka thĩinĩ wa nyũngũ ĩno. No nake Ruto nĩoya tuba nĩ kũnora aranora haha rũhiũ rũnene mũno na kũronania nĩ jogoo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthĩnjwo. Ngathĩti ĩno ya Nation karatathi ka mũthia, mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations iraingĩra ikinya rĩa semi-final mũthenya wa rũciũ, gũtirĩ gũkoma. Timu ya Mali ĩgathaka na Senegal thaa 1 hwaĩ-inĩ, naguo mũbira ũrĩa mũnene biũ thaa 4 nĩ gatagatĩ ga timu ya Morocco Atlas Lions ĩgĩthaka na Indomitable Lions ya Cameroon, naguo Jumamothi ũtukũ Nigeria na Algeria, naguo nayo timu ya Egypt na timu ya Ivory Coast cionane maitho kwa maitho kũmenya nĩ timu ĩrĩkũ ĩgũthiĩ thĩinĩ wa semi-final. Gatheti ya Nation nĩ ndaiga thĩ mwarimu, asante sana. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Kamande wake rwĩtagwo enda wĩra waku. By the way, nĩgetha tũgakinya handũ maũndũ makorwo marĩ mega, mũndũ no kinya ende wĩra wake, na kwenda wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ kĩheo kuma na igũrũ. Good morning, na nĩ wega mũno Mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara magathĩti-inĩ ya Nation na njĩra njega mũno. Na nĩ wega njuge nĩ harĩ rũgano rwĩhoka rũratuĩka kĩgeranio gĩa KCSE gĩkĩ nĩ kĩa form 4 nĩ gĩkuma kiumia gĩkĩ kĩroka gũkinya mũthenya wa Thursday. Kĩgeranio kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩkiuma, maya no maũndũ marĩa marathi meyumĩrĩtie na ngamba kũrigwo kuma tondũ nĩ kĩarĩkire kuma o mbere ya Christmas. By the way, andũ arĩa mamaka kĩgeranio marĩkirie mbere ya Christmas, na hĩndĩ ya kwarĩ mũndũ wĩtagwo Matiang'i, na Matiang'i nĩ tũgũtũra tũmũmicaga, na Matiang'i nĩ tũgwĩciria rĩngĩ hihi we augire kĩgeranio. Nĩ ngũririkana augire atĩ mũndũ wa mũico akĩrĩkia kũmaka kĩgeranio gĩkĩrĩkia kũbindwo kompiuta-inĩ, we nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩruta na nĩguo areka. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ rĩrĩ gĩtakĩrĩ kĩndũ kĩrathi kũrugwo, gĩtakĩrĩ handũ kĩramba kuongererwo maĩ kĩrugwo, tondũ onongorwo nĩ go standardize kĩgeranio rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mahĩgĩrĩire mũno maũndũ macio, no graph ĩgũcorwo. Kwoguo mũndũ wa mũico akĩmaka gĩkĩbindwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta results, na nĩguo no gĩkĩ
gĩkĩ rĩu gĩgakiuma kiumia gĩkĩ kĩroka. Good morning, ngũririkanie niĩ wĩra wakwa nĩ ndĩwendete, na ngũririkanie ũndũ ũmwe nĩ atĩ ndikũriganĩrwo, nĩgetha ndũgakiuge ndinakũririkania. Hena ciringi $500,000, half a million, not rĩu nĩ thutha wa kana nĩ thaa 1.5. Thaa 1.5 nĩ ndĩretanĩra $500,000. *236*2#. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marigithagia, tondũ rĩu rĩ mĩeri 3 ya mbere rĩ kũringana na mũthũrimi wa mathabu rĩ nĩ kũratuĩka thingira wa iregi nĩ ũhũthĩrĩte mbia na ũkahũthĩra makĩria na ciringi bilioni 4. Rĩngĩ hihi gwahota gũkorwo kũrĩ maũndũ rĩngĩ tũtakĩũĩ, no nĩ kwenda kũrorwo mũhũthĩrĩre wa mbia. By the way, nĩ kĩndũ kĩngĩteithia handũ hanene mũno. Reke nyambe ndigane na macio nigetha tuigue no ngoro nĩ hanini atĩa rwĩmbo rũrũ rwa Kamande wa Kĩoi, nigetha o mũndũ ende wĩra ũrĩa arutaga. Wĩra ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ ũkĩrutaga nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩwenda, na Kamande wa Kĩoi nĩendete wĩra wake. Enda wĩra waku. Wĩra waku nĩ rwa Kamande wa Kĩoi. Enda wĩra waku. Madam. Nĩ rwĩmbo nĩ rwamba gũkorwo ngĩrũhutia hanini, no thutha wa mohoro nĩruo ngũkorwo ngĩrehe rwĩmbo rwa mbere, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũigua wega rwĩ rwa Kamande wa Kĩoi. Nĩ thutha wa mohoro nĩguo ngũkorwo ngĩrehe, nĩgetha ndigakũhĩngĩce orona hanini, na nĩ thaa 1 rĩu yatigaria ndagĩka 1. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mũhĩa wa Maina rĩu nĩ hĩndĩ aratũrehera mohoro, na Mũhĩa wa Maina arĩkia mohoro no ndagĩka nini njĩtanĩre ciringi $500,000. Ndĩraria ũhoro wa 500,000. Rĩu kĩoe thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra nĩ *236*2#. Hinya ga kũhũra, rũmĩrĩra mĩtaratara maya mangĩ ĩra Ngai nĩ ihinda rĩa kinya, Ngai nĩ guoka, Ngai ndeithia. *236*2#. Ũririkane thaa 1.5 nĩ ciringi 500,000. Inoro Mogene Mutare. Inoro Oroshine. Mũgathe William Ruto kũrugũria mũbango wa kũheana kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret wa Uasin Gishu. Aciari mwena wa Kieni gũtetia mũmbunge wao Njoroge wa Wainaina nĩ kĩrĩa maraiga nĩ gũtiganĩria mathukuru ma Embaringo ma mũthingi hamwe na Ngareng'iro, na arĩmi a makandamia maroria thirikari ĩhingũre thoko ya kwendia magetha mao mabũrũri-inĩ ma nanja. Barabara ya makutano gũka nginya Embu nĩratuĩka duot, nĩ gũtuĩka barabara igĩrĩ. Andũ acio mothe maramwĩra mume thirikari-inĩ na mume kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ arĩa matena agenda ĩngĩ tiga ũrĩa mũndũ areciria akathurwa nebenya 2027. Kwĩna bara nene mũno Meru, thigari irateng'erania na andũ tondũ andũ acio maraheo mbeca nĩ mafactories bathi makũgũre ngandamia ũtukũ, ngandamia redio tafati. Na ithuĩ tũrĩ arĩmi tũ tayari kwaria na andũ othe arĩa maragũra makandamia, ona Saitani oka atũhe mbei njega nĩ tũkwaria nake. Rĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgĩa, na tũtirauga cukuru ĩno nĩ kũhingũrwo, tondũ cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgũa. Mwena wa natharĩ naguo ona tũrauga tũtikũgĩa ciana ingĩ, tondũ natharĩ itũ nĩ kũgũa ũragũa, ona ciana citũ ihana o rũkũngũ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ĩjĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo ararugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango wa kũheana kĩgĩna kũrĩ mbeũ njĩthĩ wa Nyota. Ruto erĩgĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu kũrugũria mĩhang'o ĩyo
ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ 70 kuma harĩ o wodi arĩa megũkorwo makĩheo kĩgĩna kĩu. Nĩ mũbango ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria thure mwena ũcio hamwe na warĩ gavana Jonathan B kana Koti Moja. Mbeũ njĩthĩ nao mwena ũcio makiuga nĩ megũkorwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mekũheo gũkorwo makĩambĩrĩria biacara. Salome Murugi nĩ aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka kĩwanja-inĩ gĩa Sports Club gũkũ Eldoret ĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ 70 kuma kũrĩ oro wodi arĩa magĩrĩirwo kwamũkĩra mbeca icio. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩbanga na mbeca icio harĩ kwanjĩrĩria tabarĩra kana biacara iria ingĩhota kuerera mĩtũrĩre yao. Tunataka tuambia vijana wetu tuko na mambo ya Nyota, na Nyota ni program imewekwa zaidi kufocus kwa vijana, na tungependa vijana pia mchukue position ili mjipange tuchukue hizi nyumba, hata wewe unaweza ku-own his house. Kwa hivyo tunapoongea juu ya Nyota pia focus on your life after this because we are growing every day. Hau kabere mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ oro ĩno nĩ makoretwo makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga atĩ nĩ ũkũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biacara iria ikũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra. Nyota pesa kwanza ni 50,000 na 50,000 ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Tukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Some of us tuko creative, tunazaunda vitu fulani, wakitupatia pesa kama hizo at least tutaunda kenye tunataka, tutakuwa farmers. Unaona? Kuna majenzi wako na hizo ideas. Hata mimi niko na some of my ideas, ni capital tu ndio sina. Nikipata capital at least nitaacha kutegemea watu wazazi, si ndio? Miaka nayo inaenda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Tuthiĩ gĩthomo-inĩ na mĩako ya mathukuru ma Baringo na Ngarenyiro kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ ĩraiga aciari na hahũ nene atĩ ciana ciao cia gũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ mĩtino ihinda o rĩothe. Makaya mao maumanĩte na mĩako mĩũru ya cioro cia irima na iria cierekeire kũmomokera ciana ciao na kũiga mĩtũrĩre yacio gwati-inĩ mũnene. Marenda mũmbunge wao Njoroge wa Wainaina arahũke na acenjie ũthiũ wa mathukuru macio kuona irathi imwe cia mbaũ nacio cierekeire kũgũa. Maranĩirie na njĩra ya mwanya na Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ mathukuru maingĩ marathi na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ arutwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2026. Aciari thukuru-inĩ imwe mwena wa Kieni mararĩ na nganja mathukuru maya kwaga kũhingũra kumana na kũhoboka gwa cioro mathukuru-inĩ maya. Tarĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgĩa, na tũtirauga cukuru ĩno nĩ kũhingũrwo, tondũ cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgũa. Mwena wa natharĩ naguo ona tũugĩte tũtikũgĩa ciana ingĩ, tondũ natharĩ itũ nĩ kũgũa ũragũa, ona ciana citũ ihana o rũkũngũ. Ciana icio ndakwĩra population ĩra approach 500, twana tũu nĩ tũingĩ mũno. Ciaro iria nyingĩ citũ nĩ ciacinkire nĩ ũndũ wa mbura ici changes ya rĩera ũguo ũrona kũraikara gũkĩgĩa mbura irakĩra, cioro nĩ ciacinkire na igĩthũka. Icera ritũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baringo rĩkĩonania ciana igĩteithĩria cioro-inĩ cia mbaũ iria itarĩ na ũthiũ mwega, kũrĩa aciari marauga cioro cia mahiga no igĩrĩ tu, na thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo makĩria ya 500. Mbunge witũ ti rĩmwe kana merĩ twanamwĩra ũhoro wa cioro, ti matatũ through chairman witũ wa BOM anerwo. Hamwe na uguo makiuga thĩna wa irathi nĩ ũkĩrĩtie njano, kuona mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina amakĩire o kĩrathi kĩmwe tu na marabatara irathi 4 cia grade 1 nginyagia grade ya 4. Amu ciana nini irathomera irathi irĩ na heho na rũkũngũ rũingĩ. Agio ciana igatwarwo private tondũ wa cukuru ĩno itũ. Tũngĩhoya Ngai na njĩra nene mũtuĩke ũtũnyitĩrĩra ta thirikari, tũrũndĩrwo cukuru ici ituĩke kũhanana na cia iria ingĩ. Tuona cukuru iria ingĩ kũndũ cukuru ciĩ thaka ciĩnginya na tairo, tũngĩhoya ihoya tũtuĩke gũthondekerwo cukuru ũyũ witũ ũtuĩke wa kwagĩra tũhanane na ciana irathi rĩ tũtirĩ umani ati ona ciana kinya igĩũka rĩ ithi gũthoma rĩ roka kũrĩa ciana irathomera rĩ gũtigũthiminde roka tũgũraga hakuhĩ mwana kiwa nĩ kũrĩkia no tũgũra after 2 years tukagũra roka. No thirikari tondũ tũngĩkorwo twaheo kĩrathi kĩmwe nĩ thirikari kĩa NCDF na twĩna population ya ciana kuma ira approach ya 500 tũkuona twĩna thĩna, tondũ irathi ingĩtuĩka nĩ double stream ciothe nĩ kuona kũrĩ twana tũmwe tũrĩbatara gũkorwo tũgĩthomera irathi icio cia mĩaka ya tene iria aingĩ aitũ tũrĩ ciana no cio twathomeire.
aciari aya makiuria andu a wendi mwega thirikari kaunti ya Nyeri undu umwe na mubunge kumanyitirira niguo mahote gwaka irathi ici na cioro kuona nginyagia cia nathari itire na kioro kuona ona kio nikirikitie kuhoboka. Twina koro kanini muno makiria karia karari ka nathari gwenda kuga niho arutani marakorwo magithie na ni koro kanini koro ga kanyumba kamwe ga kamurango kamwe no nyende benchmark nyinene muno ikoni atongoria kaunti ya Nyeri mathie kuria kwandi tutie kwiriro Singapore kundu turakahota gukinya ni mathie hadi Nyoro mathie mone cukuru cihana to ni ndonaga TV no wathie kwitu ciana kinya mucuha gutire ona MCA ona governor ona aya MP matutwera ona koneka mucuha ciana ciona ga gucuha handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo Inooro muciĩ wa Tuginotana. Twambe tuingire migunda-ini na onjoria aria maguraga na kwendia makadamia ni maratetie thirikari ni undu wa guthie na mbere gukinyaneria mukana wa kuhinga thogora ya magetha macio maria mendagio ja bururi kwetukira kuri ngwataniro yao iria yoikaine ta NUTAC moigite thengia mukana ucio kuri na huri biashara amwe makoretwo magithie migunda-ini na magatua hamwe na kwendia makadamia na njira cia hitho indi thirikari roiga mukana ucio no ria wambiriirie gukinyanerio mweri-ini muthiru wa Dithemba urongoreirie kuhotomia akuria gukorwo magitua na kwendia makadamia methi. Mwarikitu muhuru wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni arahinyia uhoro uyu. Kuringana na ngwataniro ino ya NUTAC riri uguri wa makadamia werekeire kuhingurwo thoko ya makadamia matari makonyore na makiria bururi-ini wa China ithiite na mbere kwanduka na uguo hatiri bata wa kuhingiriria thoko nene uguo kugerera watho wa section 43 wa makadamia uria uthiite na mbere na kuhingiriria wendio wa makadamia matari makonyore nja wa bururi. Johnson Kihara niwe muikariri gite wa NUTAC. Na 2023 uguo guothe niguo gwathire na riria andu ameitaga processors monire ni tueana na twanyitana na twaiguithania na minister ona omari apere guthie kuheo marwa makwendia initial bururi wa China tondu kano ndiendekanaga America. Na kiambiriria-ini kia Dithemba ya mwaka muthiru ni kwaiguithaniirio uguri wa makadamia wa biohingo niguo kugiririria uguri wa makadamia matari makuru undu uria arimi na amemba ngwataniro-ini ino marauga ukoretwo ukiagararwo ni amwe ya aguri indi makaunirwo ritho. Kwina bara nene muno Miru thigari iratengerania na andu kunyita aggregators aria matari ya kiama gitu tondu andu acio maraheo mbeca ni mafactories bathi makure gandamia utuku gandamia radio tafadhali na twina ruhonge rwa agriculture twina minister twina DG na twina agriculture food authority ambao ndio regulator. Uguo njira ruhonge rwa afa riu ni ruo rukomereire wira-ini waruo tondu handu wa kwamba guka kuri trade acio maragura mangiramba guthi factory-ini mamenye ni factory iko iragura umuthi uyu ngithii kwi sabucibu kana kwi machiefs matiwe kana kwi watho wa kuhinga gandamia ungithi gwe security committee tondu njaritie nao matiwe ungithi kwi DCC matiwe ungithi kwi village elders matiwe tondu watho ucio ri wahithukirio no kiandikwa na security ikiandikwo itiane kuruki kuma top to the bottom na nginya aba ni ndimandikirite marua akorwo ni magandamia mekugurwo ni magurwo ni andu othe na ithuĩ turi arimi twi tayari kwaria na andu othe aria maragura makandamia ona caitani oka atuhe mbei njega ni tukwaria nake. Riu ngwataniro ino ikihoya giikaro na mutongoria wa bururi His Excellency William Ruto ithuĩ no twende utuhe giikaro turi arimi na huria biashara makandamia na ndukana tutukanire na processors tuke tukwire uria tui. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thirikari ni yanereire mubango wa kwaramia barabara ya kuma makutano ma Mwea kuria Kirinyaga guthie nginyagia Embu niguo kuhuthia mihango ya ukui uhoro uyu uhithuritio ni muikariri gite wa kamiti thuranire igie miako ya barabara George Kariuki kana GK uria ni mubunge wa gicigo kia Ndia aheanite uhoro yari kuria mwena wa Kutus mari hamwe na arunake wakiri gicimo githinji wa gicugu na mubunge wa kuria Mwea Miri Maingi nao makiendia ngumo ya kiama kiria kirathana kia UDA
rĩrĩ ithurano cia kĩama kĩu matũũra-inĩ irarĩirio Jumamothi ĩno. Mũrĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mũthingi, tũtigũcoka kwendia UDA ta kĩama kĩa bangi. Nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya William Ruto kaunti ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki, mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kirigĩci Mũgĩthĩnji, o hamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ, gũkũ makiuga kaimana matigũkorwo makiuma thirikari-inĩ. Gũkũ mũmbunge wa Ndia ũrĩa akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara na ũkui thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kiuga barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ gũkorwo ĩgĩakwo barabara igĩrĩ. Barabara ya Makutano gũka nginya Embu nĩ ĩratuĩka duot, nĩ gũtuĩka barabara igĩrĩ. Ĩyo githĩ tiguo gũthiĩ Singapore? Na nĩ mũĩ kũrĩa nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra maũndũ ma barabara. Mũmbunge wa Ndia nĩ ugĩte barabara ciothe iria irakuamĩte kaunti ya Kirinyaga kwĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikuamũrĩtwo. Barabara citũ ciothe iria ciĩ Mwea, mũcibi wa Gĩcũgũ, iria ciĩ kũrĩa Central na iria ciĩ Ndia ciothe ithiĩ na mbere na gwako. Na kũndũ kũingĩ ũngĩrora nĩ irathiĩ na mbere na gwako. Na tũgũtindĩka budget na nĩkĩo tũreka infrastructure fund nigetha barabara ciothe citũ irĩkio. Ambunge ana arĩa marakorwo makĩarĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA mwena wa Kutus nĩ marakorwo magĩtarĩria ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrĩrwo matunda kwa ihinda rĩrĩ. We kĩndũ gĩtagwo mwaki wa mabembe. Mwaki wa mabembe ũkaga ũrĩrĩmbũkĩte ũgacoka ũkabora. Tũrenda kũmumbĩkĩra mwaki wa mũthiringo nĩgetha ona umbũria rũciũ tũkonaga maendeleo ma andũ itũ ma Kirinyaga. Andũ acu mothe maramwĩra mume thirikari-inĩ nĩ arĩa matena agenda ĩngĩ tiga ũrĩa mũndũ areciria akathurwa nebenya 2027. No ndĩrenda gũkwĩra 2027 ĩyo ĩgĩkinya mwaki wa mabembe ũgakorwo wĩ mũboru. Tugĩte tũtikũreka Kirinyaga kĩvĩtithio nĩ anybody over my dead body. Gũtĩvĩndĩ niĩ nguona mũtwarĩtwo irima atĩ na njikare vau nĩketha ngathurwo. Nĩ mũkwenda njeterere mũtwarwo irima? Twĩkaga siasa nĩketha tũform thirikari kana nĩketha tũkorwo tũ thirikari-inĩ. Andũ arĩa maratũtwara opposition mũmere mathiĩ memeiki. Marakorwo makiuria arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro gũkorwo magĩcoka thirikari gũkũ makiuga kwa mabinda matikoretwo makioneka na makoragwo makiarĩria kũndũ kũnene waingie ndani ya serikali. Na juzi walikuwa wanatuambia watu wa serikali hawakuji ground. Walikuwa wanasema hivyo last year. Nyinyi mshawahi ona hao watu wakija hapa kumuongelesha? Wao wako huko walipotea, hata wengine tulisahau mliwachagua. Ũmũthĩ tũwava nĩ ũndũ wa kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ nĩ muungano wa Kenya Kwanza ũtongoretio nĩ kĩama kĩa UDA. Na tugaga kanyoni karĩa ge guoko nĩ kega gũkĩra tũtano kana tũingĩ tũrĩa twĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kutus kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ na atongoria arĩa athure kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũgĩa na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 moigĩte ũrũmwe wao nĩguo kamahotithia gũkorwo marĩ na mũgambo ũmwe ũrĩa ũkaiguĩka na magĩe na uge harĩ ithurano icio kana ngwatanĩro ĩrĩa magakorwo makĩgiritia. Nĩ riboti tũkũhinyĩrio nĩ mwandĩki Francis Madi mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na abitha ũmwe wa rũhonge rwa ũthami kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ arahũngwo mahũri agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũra rithathi na kũraga mũtumia ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Minneapolis. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Christine Noem oigĩte abitha ũcio nĩ muoyo wake aregitagĩra hĩndĩ ĩrĩa arageragia kũragwo nĩ mũtumia ũcio ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ. Ĩndĩ ũhoro ũyũ nĩ ũteanĩirio nĩ meya wa Minneapolis Jacob Frey akiuga abitha ũcio nĩ nginyagia athuthurio igũrũ rĩgiĩ mahĩtia macio ma njũragano. This morning, Minneapolis police officers received a report of federal law enforcement being involved in a deadly force incident. No! No! Oh my God! The preliminary information that we have indicates that this woman was in her vehicle and was blocking the roadway on Portland Avenue, midway between 33rd Street and 34th Street in the city. At some point, a federal law enforcement officer approached her on foot and the vehicle began to drive off.
at least 2 shots were fired. The vehicle then crashed on the side of the roadway. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini riu Moses Gigi akorwo agitutwara iharo-ini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Kirabu kia AFC Leopards nikirakorirwo gigicoka gacumbiri-ini ka ligi nene ya guku bururi-ini KPL thutha wa gutandika Nairobi United na igutha ria mbao 2-0 thiini wa ngucanio iria irathakirwo kiharo-ini kia Nyayo muthenya wa ira. Mbao cia Leopards irabungirwo gibindi-ini kia mbere ndagika-ini ya 19. Mbao ino ya mbere aria Nairobi United magibunga kuhetukira muthaki Tyson Otieno, ya keri igifungwo ni Kelly Madada ndagika-ini ya 70. Kocha wa AFC Leopards Fred Ambani augite imwana ciake ni cirerutanirie na gutigirira ati ni ciakinyaniria kiroto kiao gia gukorwo magitongoria ligi ino. So moja ilikuwa lazima tuzibe, pili ilikuwa sawa tutashiba, pia tuna attack vipi. Hiyo sasa ilikuwa the most important thing tunayotikitia hii wiki yote, na nashukuru Mungu umewaka. Kila siku ni siku ya kujifunza. Kila makosa tunapata uwanja tunaenda kufanya mazoezi. So at least tufanyie mazoezi, at least hiyo attacking third one tunaweza kuwa comfortable, tunaweza kuwa clinical, na alafu at least tutapata mabao. Leo AFC Leopards mena pointi 27, pointi imwe tu iguru wa Gor Mahia aria nio akeri. Guku Nairobi United kana Nai Boys makenyitirira na bakenda na pointi 19. Kocha wao Salim Ali akiuga ni amaketio ni igutha riu ria AFC Leopards. Tumepoteza alama 3. Tumepatiana, but tutasema ilikuwa pia siku nzuri ya AFC Leopards. Ukiangalia bao ya kwanza ilikuwa ni on goal, bao ya pili pia ni kama sisi ndio tumewatengeneza hizo bao zote mbili. Ukiangalia safari in terms of concentration na katika mpira, kama akili yako iko timamu, then vitu kama hizi zitapanic, because ukiangalia mistake ndogo ndogo na si kawaida ya Nairobi United. Hizo ndio mistake tumeconcede nazo bao. Nafikiria pia kitu muhimu ni wale wageni wanakuja watatupatia pia nguvu ya kuweza kuinuka, na tutajiprepare siku mbili. Tuko na siku 3 in fact. Kesho, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuko na Ulinzi, tutajaribu kuiapproach tofauti. Kuma hau tumurike maumirira ma ligi nene ya kuria Ngeretha EPL kuria kirabu gia Tottenham kiratungirio igutha ria mbao 3-2 ni kirabu kia AFC Bournemouth. Sunderland maramakio na igutha ria mbao 3-0 ni Brentford. Crystal Palace maranyitwo draw ni Aston Villa mari kwao mucie. Everton ona maruma draw ya gufunga na mbao 1-1 na kirabu kia Wolves. Fulham mararinga Chelsea na mbao 2-1. Burnley mararega kuguthwo ni Manchester United ona mena kocha mweru na maruma draw ya gufunga na mbao 2-2. Newcastle United nao marahihinya Leeds na mbao 4-3. Goko Manchester City o ringi makinyitwo draw ya gufunga na mbao 1-1 na kirabu kia Brighton. He can go at Hinshelwood here, and Gomez's challenge, and the referee says no penalty, but I think he'll change his mind. Now VAR have said what they've said, and Haaland takes full advantage. 150 goals for the club. Mitoma hits the shot. It's 1-1. Never felt like it was going to end 1-0. Hoboken Sport. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Kanini wa makiorania mondole na muka uragwo ne ithukia githieko ya uragwo ne ithukia githieko
na niĩ ndĩramera mũndũ ũrĩ na mũka wega wake nĩ kwaria kĩhoto na ndarĩ mũkene tarika rĩa mumone waigua Jeni no Jeni wakwa Wanjiro nengothi oliromba Jeni no Jeni wakwa Wanjiro nengothi oliromba mone ni ndureke njugio na ni Seni no Seni uyu etagwo Joseph Kamaro rwimbo ru ni nguguthakira rwiri ruothe tondu ni hindi cihandite wega thaa imwe na riu ihandite na ndagika 23. Good morning. Ina ndagika 22 riu ciatigaria ndagika 8 tu niguo njitanire ciringi cia mbere nuthu milioni igukorwo ire ciringi 500,000 koguo wina mweke uyu wa ndagika 8 gukorwo kibarabaria hi wahota ukorwo niwe ukiamukira ciringi ici nuthu milioni kioe thimu yaku riu uthie hari star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash thutha wa ndagika 7 ukorwo gieterera nĩ kũrĩ riboti irarutirwo nĩ rũhonge rwĩtagwo PricewaterhouseCoopers. Aya nĩ athuthuria makoragwo marĩa ngathĩ ya igũrũ mũno, no ti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria. Na tondũ tũrĩ Afrika ngona Nigeria piũ ĩhutanagia na Kenya, na no njũrie rũhonge rũrũ hihi angĩkorwo no hoke wega kana no hoke wega mũno ĩngĩruta riboti ya Kenya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ milioni 141 a Nigeria mwaka ũyũ nĩ makũgomerwo nĩ ng'aragu. 62% of Nigeria makoragwo marĩ kĩndũ tũngitua torĩa tugatũrĩ milioni 50 o nĩ milioni 230 nĩguo bũrũri ũrĩa andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa thĩ nĩ namba 6. Rĩu kũratuĩka andũ makĩria ma nuthu 62% nĩ makũgomerwo nĩ ng'aragu. Kiuria kĩrĩa kĩreurio nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ aya magomerwo nĩ ng'aragu? Kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria nĩ kĩrĩa gĩtagwo weak income growth, atĩ gũtirĩ mĩtaratara mĩega ya andũ kũgĩa mbia, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ makũgomerwo nĩ ng'aragu mũno mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ kũracoka gwatuĩka atĩ andũ arĩa Nigeria o mũingĩ wa Nigeria aingĩ ao matikoragwo marĩ na mĩonere mĩega ya mbia, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ ona mbia iria thũkũma okorwo nĩ kĩbarũ wathiĩ handũ athũkũma ciringi 100 ciringi 70 no agũrire irio. Kwoguo na njĩra nguhĩ andũ aya matirĩ mĩonere mĩega ya mbia. Na rĩu rũhonge rũrũ rwĩtagwo PricewaterhouseCoopers rũkauga nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere kana nĩgetha mathĩna maya moneke nĩ atĩ mĩkũrĩrie ya mawĩra job creation thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Nigeria ndĩrĩ kuo. Na nĩgetha gũthiĩ na mbere rĩ, no kinya kũngĩkorwo na mĩtaratara yarĩirwo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũrĩa mawĩra mangĩkũrio. Namba 2 nĩ kwagĩa na kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ productivity gain. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ongorwo wendagia mbũri rĩ, mbũri ĩyo ĩkorwo harĩ kĩndũ ĩragũtigĩria. Ongorwo wendagia matumbĩ, productivity gain ĩkorwo harĩ kĩndũ ĩragũtigĩria. Ongorwo nĩ wendagia iria rĩu nĩ rĩragũtigĩria kĩndũ. Ndĩkũigua andũ thĩinĩ wa Kenya makiuga atĩ no gwakwo bara na nĩ njega mũno. Ta rĩu nĩ ndaigua gũgĩtuĩka area ya kuma Makutano gũthiĩ Embu nĩ gũtuĩka dual carriage. Ĩyo ihinda rĩyo rĩakinyire tene. No rĩrĩ, tũkĩaragia ũhoro ũcio rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkwo na ihenya. Maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo job creation na productivity gain. Rĩu kwĩndũ ta thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ twerĩirwo na nĩ ithuĩ tũrutaga iria rĩrĩa rĩingĩ mũno Mount Kenya. Tũtongoretio nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Meru na gũkũ mwena wa Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Gũgĩtuĩka irio nĩ ikũgwa cia ng'ombe, cia ngũrwe na cia ngũkũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩgetha productivity gain ya bambatĩre ĩno yagwetwo haha. Rĩu andũ nĩ makinyĩte handũ magathĩna makĩria, na riboti ĩno ĩngiuma ya Kenya ndĩrecirie kuma ĩhana oteno. Thĩinĩ wa Kenya tũrenda maũndũ merĩ, job creation, andũ makorwo na tũmawĩra, na productivity gain ũrĩa wothe ũreka
hagakorwo no ũteithĩke. Na arĩkorwo riboti ĩno yauma ĩrĩ ya Kenya, na arĩkorwo ro rĩngĩ yauma ĩ ya Kenya. Ujone jida kanini. Makiorania mondole na moka uraguo ne ithukia githieko ya uraguo ne ithukia githieko na niendera mera mondole na moka wega wake ni kwaria kioto na ndare mochene tarika ya mumone waigwa jeni wakwa wanjiro nengothi oliromba Jeni wakwa wanjiro nengothi oliromba mone Nima seni na muira njikite draw ni ndakwira ni ciringi 500 igira thiini wa thimo yaku *236*2# ni wega nyambe ngutware thiini wa bengi ya family. Bengi ĩno ya family nĩ kwĩraga yo ĩrutaga wĩra tarĩ mũmemba wa family, tarĩ ũmwe wa family ĩrarutĩra wĩra, na nĩ kuga atĩrĩrĩ family nĩ gũkorwo twĩ hamwe na family nĩ gũthayanĩrĩra. Na bengi ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkũmũrĩkĩte mũno we wĩta Mũkenya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Family Bank nĩ ĩkoragwo na kandi ya bengi nĩyo ĩtagwo Visa card kana Mastercard. Rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩna kandi ĩno rĩ wĩna mũnyaka wa mwanya, tondũ ongorwo nĩ ũrenda kũrĩha thukuru, ongorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket kana nduka-inĩ, no gũthiĩ nayo ta gũkua mbia baribari. Na nĩ wega mũno ngũmenyithia atĩ ona wĩna kandi ĩno na nĩ ũrenda kuongerera mbia, njĩra ya kuongerera mbia nayo nĩ raithi, tondũ gũthiĩ harĩ paybill number 222169 ũkorwo ũkĩmĩongerera mbia. Bengi ĩno nĩ menyaga ũhoro wĩgiĩ nginya arĩa nini nĩ warutwo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrutwo waku ũrĩa ũracoka thukuru mwethere kandi ya bengi ya family nĩyo ĩtagwo Visa Student Prepaid Card. Ĩno nĩ kandi ĩna mbia, nĩ tuge nĩ wamwĩkĩrĩra 1,000 kana 2,000 kana 500 kũringana na ũhoti waku. Rĩu arĩthiaga kantini-inĩ agakorwo nĩho arekĩra pini na agakorwo akĩgũra. Mwana waku ndagathiĩ thukuru ena mbia baribari. Maũndũ maya rĩ timo maũndũ marĩa makĩrĩ mega mũno nĩ thĩinĩ wa bengi ya family, na angĩkũmenyithia bengi ya family ĩkoragwo ĩkĩkuona we ta ũrĩ ũmwe wao, ta ũrĩ ũmwe wa family. Good morning. Rĩu nĩ hakinya ihinda rĩu ngorwo ngĩethana na mũhotani, na nĩ ngũmenyithirie nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma gĩthomo, Bwana Irũngũ Ndwati ndagĩka oro yothe, no nyambe rĩu ngorwo ngĩetha mũhotani wa ciringi $500,000. Good morning. Jida kanini. Makiorania mondole na moka uraguo ne ithukia githieko ya uraguo ne ithukia githieko na niendera mera mondole na moka wega wake ni kwaria kioto na ndare mochene tarika ya mumone waigwa Jeni wakwa wanjiro nengothi oliromba Jeni wakwa wanjiro nengothi oliromba mone Tiaroiga Kamaru ni ukunywa chuga inya mutie wa maragu ole chira engita yakwe etwetwo rugucio engita yakwe etwetwo rugucio
Jeni wakwa Wanjiro nengothi oliromba nanda. Jeni wakwa Wanjiro nengothi oliromba nanda. Kagorokia rogire mbete no mukuona na moko. Ndekereirwo ndonyo thiete kwendia ndomana. Na mianga. Ye thiete kwendia ndomana. Na mianga. Good morning. Reke tuigue riu muhotani no ndirona tare mugikuyu uyu. Hallo? We mwega? Ndi mwega. Ni njitagwo Muswe kuma kwa Inoro. Ndenda kuonana na mundu witagwo Noah Ngige Melufu. Ucio raria nake. Melufu kweli no ria guku? Ni mundu wa ibande wandekire uru akiiguria. Gwakire thina munene muno tukio ibande kiamba guthira uguo ndenda gucenjia. Ni urenda gucenjia? Tondu riagiriwo ni gukorwo riri ririku? Noah Ngige Melubo. Merubo? Melubo. Ona Merubo itaki ndarigwe no ria gikuyu-ini kweli? Ya Maathai-ini. Ni ria Maathai-ini? Kwoguo Noah wi mwena uriku? Ndi Ngong'u. Wi Ngong'u? Ndi Ngong'u. Ngong'u ndanokanga andu mahotanite wi Ngong'u itura rigwitwo atia? Witu witagwo Kahara no ndigikara Ngong'u ha tauni-ini. Uikaraga Ngong'u tauni-ini? Wikaga atia riu kuu Ngong'u? Taga wira wa mai. Wi plumber? Ndi plumber by profession. No riu wikaga atia? No guo njikaga no mai thondekaga nginya riu. Ni uri gatuka riu hau Ngong'u? Ngori freelance. Kindu kiu no kimakie muno tondu riri. Mundu urahotanire ira nuthu milioni ya mbere arari plumber. Nawe riu wahotana nuthu milioni uri o plumber. Na murumu wa plumber. Riu ri ndiraigua ta uri mukuru muno wina miaka igana? Ndi early 40s. We early 40s? No thondekaga mai andu aria uthondekagira magwitaga atia? Ngwiciria maplumber ni mari maritwa. Majitagwo Noah. Magwitaga Noah? Na riu ingikuona atia ingienda gukuona ndi kuu Ngong'u? Kaingĩ hena kambuni utaga nayo ya Lives and Short Lives. Mukorwo mahete contract kaingĩ rĩngĩ ndĩrutagĩra Ngong'u no ndĩkĩrĩ customer igana ũna ndutagira Ngong'u. Na riu tondu ni ndirenda gwikira mai ri na ndirenda gwikira sora iguru ri no unjikirire tene muno. Na ingikona macini ya 2 horsepower ngwenda sora ya bia cigana nigetha irutage mai? 2 horsepower ri ungikorwo wina kiria ugiera ko solarize ni goro kaba kugura bombo ya solar direct. Ni kuri bombo ya solar direct? Kuri bombo ya solar direct. Ni wega muno ngwenda o guthima njigwe. No ni ndakena muno muno tageithia andu eri mundu gwitwo Kerubo. Kerubo. Wajira ritwa kana wajira atia? Melubo. Melubo. Saya Merubo tageithia andu eri. Muthuri murata wakwa witagwo Paulo Ngamate wendagia nyama andu wetagwo Jamba Square. Muthuri mwaki witagwo Mugeri Elfast turutaga nake wira. Yes. Na family yakwa ikire guku Ngong'u. Ni wega muno. Na Ngai akurathime riu ngirora thimu-ini hatiri nganja mbia iriho. Hena ciringi 500 ndekira less 5%. Ni hega muno. Wega ngeretie miaka mingi kuma ria ino ria mbiri ri. Hallo? Ni wega muno ni akorwo ikirengeka na njuge ni wega muno ni ndakorwo ni akorwo ikirengeka na ni mundu wa bata muno muno muno
na ndamaka muno tondu wahota ukora mundu ucio niwe Mũmaathai kabisa na njugi atiriri thiini wa Gikuyu kuri andu metagwo hinga taru ni igua Waiyaki wa hinga ritwa riu hinga ri ni andu aria mari Maathai mundu uyu wari Maathai agakorwo nioi Gikuyu riu ngone mathie gutahari agathia agakorwo ni araria Gikuyu mwena uyu na ni araria Kimaathai na ni andu aingi muno by the way moi Kimaathai na ni moi Gikuyu ndanagomana na waingi muno no cio riu niwe wakorwo ari wa keri Ndithemba hari Mũmaathai ndireteire kuria mwena wa Westlands na araragia Gikuyu no uyu nake tutinakorwo twarikania wega no ni ngatho cia mwanya riu nguririkania hena ngiri 100 na ndugakue ngoro na ingĩ 100 star 236 star 2 hash Kuma wandigande na mwaka njetereire marũa kinyangona mũratare uonginyetio kingi wanjeire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu anatanduturenga mbainĩ mwendwa yetereirio ũrĩa mũtegia koiga Mboni ningeti uria wahitũkĩte wega mpainĩti ciaku ciarĩ cia kabanga mwendwa ona nĩ andũ aitũ mangere indo ingĩra monyorwo nĩ mboni mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa tigakondoria kanja ũya ndwĩki ciariti wa mwana ningĩ ũmenye Nairobi tigechuo mberera nyingĩ cia wendo nĩ kwaire na nina kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩngũmenya ndari nĩ wonire ũngĩ mwendwa njuge gũtirĩ ũndũ